muthenya wa mwisho wa mucemanio Sunday gwiciria kwina memorial kuria kwa muthuriti Bishop Wanderi ngiye gukiandikirwo maundu macio either githae kana elder Kigomo mukinyandikira na njira ya mwanya mukimenyithie maundu mano kwa ituika mathiko turukite muthenya wa ira ni muthenya wa Wednesday no mathiko ni muthenya wa Thursday kuria mukumo-ini no ni njui ni tukorwo ni cukuru uriko Pastor Lawrence ukinyandikira niguo tukimenyithia andu itu kuria gukihana muthenya wa muthi twenda kurora kana devolution irakiruta wira. Anita Thumbe, karibu sana. Ndirito Urioho ndindi na uru kuria gwitu Nyeri ni kwega na ni manjira ngugeithie muno andu acio aitura riu na nyambirire na gwituma rabirabi ciakwa kuri family ya Betibayo na arata ake especially aini na kuria gwitu na kunyiri kuri andu aingi muno matutigite ndimahe pole ciakwa nyingi nditani ta Thumbe ndimere Ngai atuika wa kumomiriria mahinda maya matiyetwo ni endwa ao kugo ndi na uru Ndirito ndi mwega na kaunti ni njega no kuraura wacoka gukara no andu no maragicokereria iria itana kimera wega matiraiga kondo thi na murothi no kuhanda makirimagira kuguo kundu kuu ni kuhoreru gutiri na maundu maingi kwa ihinda riri tigo mahanda mau no gutirakiaga mathina 1 2 na turakira Ngai ni thengio ni undu wa kabura. Asante. Ninge Liz, karibu sana bo. Thank you very much. Thank you muno Ndirito. Kuma kuria Kinyona. Ni gwenda gutuma ngeithi ciakwa kuriwe tondu ndaheo ngeithi kuma kuria Kinyona na muno andu a Murang'a County hindiria ngukaga ni mauga ngugeithie na heane rabirabi ciakwa kana ndumiriri ya macakaya kuri family ya Betibayo na muno kuri ciana ciake ni twana ndirakorirwo ndamenya tondu tuthomaga cukuru imwe na kairetu gakwa na ni ngwenda kuga pole sana kuri family iyo na njoke he aini aitu a bururi wa Kenya ona ithu athikiriria nendi a nyimbo ciake no tuhutitio ni ndeto ya kieha no tuga Ngai ndarutagwo mahitia kwa pole sana kuri family ya Beti na sister yake we kulia Seattle na family ya kanitha wa CFF kulia Seattle nitukwenda ona inywe kumuhe pole cianyu. Njoke Ndirito kulia gwitu Murang'a muthenya wa hwai nituranyitirwo ni mutino no tugucokeria Ngai ngatho tondu one of my colleague kana muruti umwe muheshimwa turutaga wira nake kulia Murang'a County witagwo Mheshimiwa Gicobe wa kulia Kariara ni arageire na mutino haria Ndarugo no Ngai ni mwega ni aramuhonokirie na koguo umuthi ni nguthiete kumurora kulia thibitari ari na ndacokeria Ngai ngatho tondu ni athire thieta na auma na riu ni muthuri turetikia Ngai ni ekuhona thiku iguka ni muthuri gukorwo agitwara wega hamwe na mau andu a Murang'a makirio wega kuria no mbura nene yurite nginya ikarehe matuika kwina family citwikirwo ni mbura ni tondu wa matuika mbura iraura nene nginya gwakega matuika manene na koguo ona no tuguthi na mbere na kumanyitirira tutigirire maundu mao ni maikara wega koguo andu a Murang'a no wega no turauga ithwe tuthiaga twi hamwe nigetha tukurie bururi wa Murang'a na governor witu Irungu wa Kang'ata na aruti aria turutithanagia wira nao na andu a Murang'a koguo twi hamwe muno. Thank you muno. Ucio nake ni Liz Boguo na ni njiguire toheanaga basari ni heana tugwitite arutwo a university kuria othe tukorire ngatigo ngorire ningi ni ta Murang'a makauga Liz Boguo makauga Beti makauga Kang'ata othe ni ukigwetirwo muno anga ni ndikane president wa arutwo Kenyatta University. Yes, he na kairetu ngoretwo ngiteithiriria na ngimentaga to kuriha cukuru ona komenta getagwo Rusi na ni kairetu ngenagira ni tondu Ngai ni aragateithia muno na kairetu kararuta wira mwega hamwe na kau Ndirito ndina ciana nyingi muno cia university nyitiriire amwe ndirihagira school fees yothe through Liz Muthoni Foundation ni kumateithiriria aciari no magetha kanyamu kanini no kuya mwendehagira school fees yothe hamwe na arata a foundation koguo mwiritu ucio ni ngukena ngiona ngurera ciana
yahota kwirerera rukuini kaigana angiko ni makinyire guka inoro ni gukiuga ciana icio ciakwa ni cirona wega na ni guthi wega ni ngakena muthenya umwe ngimona magicoka matura maitu ma Murang'a na bururi wa Kenya ona ukuheana na gutuga andu aitu. Okay. Thank you muno. Ningĩ na mũhuri wa biacara entrepreneur, by the way kwĩna kĩgomano kĩnene mũno kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Singapore kĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ fintech iretwo Global Fintech exhibition ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na mũthuri ti Ndagĩtarĩ David Kavata, ũmwe wa Kenya University, tũmwĩtaga gũkũ tũkamwĩta kũrĩa mwena wa Kĩmũrĩ. Nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ kũu mena booth marakĩarĩria ũhoro wĩgiĩ innovation thĩinĩ wa thĩ. Mararĩ 18 companies edutech na ndĩna mwĩhoko mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩaranĩria nake ũtukũ na ũhoro wĩgiĩ innovation ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Ndĩna Mwaura Kogi, karibu sana Mwaura. Asante. Thank you, karibu sana. Ũrĩo Muno. Nĩkĩ wa kena ũguo? No gĩtwĩtire no nginya tũgĩkene. No first of all gwambĩrĩria ũguo my two sisters Maria Anita na Liz yabe ndũmĩrĩria kwa ya macakaya kũrĩ nyũmba ya Betty Bayo. Betty Bayo nĩ mũndũ twamenyanire kidogo last year na twamenyanire na Betty Bayo through women lep wa kũrĩa Murang'a tago Betty na anyandĩkĩire ni Betty wanyandĩkĩire Betty Bayo akinyandĩkĩra message yake nyandĩkĩra I was given your number by Betty women lep wa Murang'a na kwa mwenye ũcio tũkĩanjia kũrutithania maũndũ hapa na pale ndiũkĩaria maũndũ maingĩ no njuge family yake andũ a itũra rĩu arĩ na andũ arĩa othe metanĩtio na Betty Bayo poleni sana na makĩamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya. Number 2 no njuge nĩrakena tondũ nĩ ũtwĩtire nĩgetha tũrunge cia devolution na ndĩrakena tondũ ũmũthĩ ndĩraria na two strong women, ũmwe wa kũrĩa gũgwĩtwo Rware Thank you Nyĩrĩ Anita na mũndũ ũgwĩtwo Liz wa kũrĩa Murang'a. Thank you. Na ndinaigua Liz agĩithia the former boss ari na former boss uyu ramona Liz uyu Former boss nĩ kugata mũndũ akũrutire wĩra tagwo atĩa? Once a boss always a boss. you saying yo Acha ai kathomeire kũ na indo kwa university ya Kĩmũrĩ tono kodi ndako na former Liz uyu ramona ha niĩ ngĩkamũmenya uyu Liz uyu ndamenyire through maitũ wa county ya Murang'a wetagwo Wanjiru wa Chege. O Sabina ndamenye uyu trainitwo wega marutaga wĩra by the way na women rep ũrĩa wĩkuo thaa ici wetagwo Betty ũcio wĩkuo women rep Murang'a na Liz uyu na nĩ mũtongoria kũrĩa Murang'a othe magereire moko-inĩ ma Sabina Chege. Ngwĩciragia magereire moko bako sababu mau no kakiga atiriri koguo nĩ kuonania atiriri mwarimu ũcio wa matrainire ri nĩ mwarimu mwega tũikomwe nĩ women rep ũrĩa ũngĩ nĩ gũcagũrĩtwo ri ndũkĩona mwarimu ũcio akĩrĩ mwega koguo ndakĩgeithia Sabina Chege. Okay, ndihoro niguo tutonye thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hena kaũndũ gakoretwo gaithiĩ na mbere nĩ tũkwarĩtie na arutwo acio mauma kuo na maria mũno maria matetia thirikari matetia mũng'ethanĩro no ndacoka ndamũria atĩrĩrĩ rĩrĩa either gavana ekwanyu rĩ kana mũtongoria kana minister rĩ aracera rĩ nĩ mumagĩra makira ndũme harĩa ithuĩ twĩ haha desk-inĩ rĩu njengauma mwena ũyũ arutwo othe me harĩa kuma mũrutwo eri kuma university ya Kenyatta ũcio ũngĩ Meru University ũrĩa ũngĩ TUK Technical University na ũcio ũngĩ oima Mount Kenya University makiuma hau aya rĩu ehetia arutwo nĩ ũrĩa tuikaraga Kĩmũrĩ rĩu tũingĩha desk nao mekũigĩtwo harĩa ga stage-inĩ ngaikara hau na niĩ ngaikara mwena rĩu twakĩaria na magĩteta mũno o makiugaga nĩ magakĩheo ũhoro wĩgiĩ bursary no rĩu ndĩ matheka mũno ndamoria atĩrĩrĩ rĩu rĩ to mũthĩ ndamoria president arĩkũ rĩu twa university okay president yako
matikomenyaga ndamutia tiriri autwo anyu aria mari thiini wa university ni maramenya president eukorwo thikũ ithatu thiini wa county cia Murang'a na tondu ni akorwo agicemania na leaders ri ibatifati guthii micemanio yo angioka hi Kiambu kana kuria kungiri tondu muri student leaders ri mutifati ku access guthii kuga maundu ma muka kunegenera inoro ri inyu mureka atia ngujo no anyita no riu kwa muhiano ri ndakimorio muthenya umuthi ri atinda makueni igutie na student igutie na auto a university meko tondu ni tukiuma na muthenya umuthi rucia korwo Kitui county igutie na auto meko either all university tondu gucia gutinda gugwacoka guthia handu naguo muthenya wa Friday ri makorwo Machakos county naguo muthenya wa Saturday ri gwakona na leaders meeting national organizing secretary kwa murata witu ti Anita Thombe gwakwa kwina mucemanio ucio wandu wa UDA na atongoria othe accounts ciothe nduda kimera atiriri mwiki ugwe auto anyu othe aria mari thiini wa universities ciothe ri na universities ya kan macha gwiciria ndika mwana ikabaini ni kule university ona mo eni Noto Machakos kinya Seuko ziko kuna South colleges kwa university KMTC nyingi kwa university afata yoikaine yoikaine ku now tomuthi gwatinda uhoro wa commission Mikuyu en Kasaikuru bridge de gumoragia tere ni muramenya tondu tuinoro ni muramenya kwino horo igie titles ikuheanagwo 3,000 inyuiri tarutwo ri tiga tondu kwina migomo auto me universities na matiathoma ni muramenya maundu macio nigi kwina horo igie upgrading ya barabara itagwo Emari Kui Road na water affordable housing project gwiciria 755 we ukiri wa affordable wa real estate 755 units resident gridada igiri magana matandatu na ningi uhoro wa construction of water modern market 350 twina mwihoko maudumani me withie na mbere kiuria kimwe mora kega tumathome mauduma tondu ri ni icira ria president na deputy president na thirikari thiini wa ikamba-ini ri he kaundu kamwe gokire arutu cio manjira atiriri maikaraga nja nja ni kuga atiriri ni gukombora makomboragirwo ni arutani no either tondu arengi kuri murutani wa primary ri indukiri muciari itonginya ukombore mwana waku either you are peasant farmer kana uri uri mwana waku ri no nginya akomborerwo tondu mekunjiraga atiriri hostels ira tuikaraga ri ni ciathukire they are deplorable right no ngithita haria KU ri uthie ugikira uguo ni kuona nyumba ira cimukira uria ri irauma ciringi 15,000 okay ni cionaga nyumba icio ndiuga ire ci university-ini ni ndeuria atiriri ya cia kwetu yes kuri Kijani kuri kwetu ciothe you know they are there riu maura kiuria kira nguragia utwo ni acio ni atiriri university taune ngurika Jomo Kenyatta University ni mathiete kuraihu muno hindi ya Uhuru wa Kenyatta tondu ta Jomo Kenyatta mena kindu eka 500 mugaga ati kai treasury tangiheana mbeca either ka ni mbeca igukombwo na nja gwakwo hostels mundu uri gwika ugwaka nyumba icio either ka ni maura ka ni mundu uri ungi ciarika ri arikia kwiriha ri atigike riu kiuria kiria kiuma ho ni giki kuria utwa cio uria ngumoragia tondu ni mwari thiini wa presidential working party ni muigire thirikari yake hostels ingi thiini handu ha gukomboraga na nja ugirwa mugunda migundire na Kenyatta University ora Jomo Kenyatta ora Moi University ciothe ri migunda ni minene muno mena no arutwa ya ri marathie gukombora nja mwaura tarugirwo ni Kenyatta kana Jomo Kenyatta ati tuna mugunda uyu aka hostels kana a city ndukuna ciana citu no ihotage gwikara thiini wa university igakorwo ci safe to ciana nyingi ni ciagwo na maundu maingi muno wagekika na waganu kuria nja kiundu kiu tarikio hihi mbeca imwe ici turarengwo tau turengwo tuna Jeff tukenegenaga ndo ndigagwa atiriri ni ndarengwo cikena wandirenda nyumba icio ndingeikara tani ndu icio no cikari ya godot tugora ndungeikara kana either mundu ambiria mucii ka mundu ena kana kamwe ni mangeikara nyumba icio nyumba ici andu ici ciothe irako bururi-ini wothe ri ciako thiini wa universities ciana citu cikara mwaura itanambiririo horo ingi county riu ri ngera kwira kindu kimwe
no wajuria kana kwina university kuria mwena wa Kabaini kwe mwetagwo Seku yo ndio damigu mwetagwo South Eastern Kenya University ni kanitha no na ni kurigi on a KU by the way ni marina their own university branch yao ikule Kitui Kenya University satellite campus no yeah hapa satellite campus no goda ku unajua Konzare ni mari open university kibara ku ya no wao yake yake very important especially kwa lihoro wa student hostels as far as today we are here to discuss about the devolution no goda ku for universities si karosia student si course is successful no ginya university magomba hata ku embrace or PPPs public private partnerships but today ni kulina gushanyo katakati ni ka universities management ya universities na thirikari nene todo bia iria siraima kuma thirikari ni ite ko university ni besa nini kokira mafataro maya maiku umuthe thini wa universities so for it to work ni thirikari ya kono contribute the best of the best sikiri kuri one of the best things ni university yako ni KU wa with the KU kana JKUAT kana whichever the university to domina migoda minene including University of Nairobi have rats all over had student ya mako struggle the best solution ni ko embrace universities to partner with the private developers in PPPs university ikaruta mugoda cio ogakwo hostels na hostels is yako student ni mari karagari to ni mamenya the number of students they require each and every year ni kota ko project ukamenya nyumba isikare ho by when then university yako ni irapokea pesa isi developer makadikana kidu gitagwo guaranteeship gitagwo makadikana financial instrument ni guarantee at the university no ekoera adu we ko no era dirodi wa nyumba cia kuri na nduri hotana na maundu mayari thini wa fithi ya mwana wa student ciandikanirwo agreement katakati ni ka university na developer ati ninyu muri joagira pesa ici na kwandikanirwo what you call that PPP to work no ginya fegi gikoro iho ati university no ginya a committee ati nikari ha pesa ici guku guarantee wa neo no thie na kinyo ko pesa uthiugeke udungi nacio to ni amya bia ici othe cikorogotwo nikira ko no thio ko pesa based on that guarantee okay so that is one of the best solutions no ikobrage nyumba na ko ni girigiri okay to go girigiri because it's not sustainable even if it's 4,000 yeah maybe 4,000 5,000 mako na kanuka nini that years no werehe investment yako that is either can wako better that years is too much to wait what you karata tumeka igana anything that is more than 12 years is a waste. I want to repeat myself again. Anything more than 12 years is a waste. You cannot say at within wa biashara na biashara no yaku ati nigetha ugacokia bia ciaku ni akiria makiria miaka 12 githiro no yathio kia mbere na gia keri na nduri wacokia bia ciaku ucio hari thini wa biashara cia guthiurukania bia guori iyo ti biashara ungita biashara sustainable nigetha etuike biashara ni atuika sustainable especially in the real estate sector maximum heagenagiro miaka kenda igithie muno 10 no biashara njega thini wa real estate iboti ko kuma miaka 6 7 8 how wone korwo reasonable no muthi ugithi wigere pesa yaku thini wa treasury bills isi ya between 8% 9% 7% ukikehura 8 times 9 kana miaka 10 ni wana no liga about 80% nikwira go ndagake uthite muno ndagake miaka 12 to yake miaka 12 unatikaba ugakuire pesa yaku utware thini wa treasury bills kana thini wa treasury bonds unegero 12%. No iga ugiakagwo affordable housing not wakire ciana citu hostels not thirikari yake because thirikari yo yenyewe ri universities ri irute mugunda universities irute mugunda no thirikari dikae ku engage no private sector the private sector sike PPP na si they know na maadho na maadikito ma PPPs public private partnerships
tondu thaa ici thirikari itu ndiri na mbeca cia kuigana twahitukirie budget ya trilioni 4.2 na ndakwete muthenya ungi but the only money we can raise today out of 4.2 trillion Kenya shillings we can only manage to raise about 3.4 trillion koko tuna deficit ya makaria ma bilioni 900 maundu macio koguo tutingigirwo rwagwa kindu kingi wewe je ngari imwandikane na KU na ari angi twina mwihoko university ciothe gutire university itare na mugunda ithaka ni Kimathi ithaka ni Karatina University twina mwihoko ma university taruta JKUAT ni gurikana Professor Karaja wa Kavara ni mahetwo mbeca ngucia kuma nanja hindi ya uhuru mari mundu oke ake kure Jomo Kenyatta University tondu mena mugunda wa kindu eka kindu 500 na itia kiro ndiwe no korokoro uguo gwithio rogo kiaga no twina mwihoko to kwina mbeca ke tuge kwina mbia iria turarego tani ndirarego to kwina ninga ikara ni matumiri matari mega university can be self sustaining yes can ndako ndandikirwo Pastor Ann Lawrence thengio ni wanyandikira wakinjira mathiko ma muini Betty Bayo magakorwo Q River ni mwe Q River primary school hau niho maikorwo mari acoke ikuhurukio gwake mucii Mugumo Kamiti road atiriri Alon sorry Pastor thegi na todo Pastor Ann Lawrence njui mukiri kuna Elda Kigomo na muthuri ti Ben Githae na ningi othe makiri thiinwa wa mucemanio twina mwihoko ni mukomo ikara mugitumenyithagia na pore sana inyu othe hamwe na family na ningi noega turi thiinwa wa media na thiinwa ng'ere-ini tureke family ya Betty Bayo makorwo magicakaya tutikarie muno ndeto itatwegi no kaunoke Anita kaundu kau noega to ne njui ni muraheana mbeca uhoro igi ciana dia cia iritu cia rume uikaraga nja wa university maundu macio mumonaga atia taruta ciana iria cie thiini wa Kimathi University kana iria cie kuria Karatina University ciana icio itibati gukorwo ikiricide thiini wa university tono ciana handu ha ciana icio gukomboraga toria tukomboraga tugetha manyumba reke njuge ndirito bururi uyu ukagia na ngatho na thirikari aikoni tukahe githomo first priority na tari ungirora mathina maria mari sector education mamwe ona ndiugaga ni mabesha mamwe ni policy toguo kugaga maundu mamwe no ngirimiti tondu migunda iriho no gucaria andu aria mangiuka ku invest kundu kou na nigetha ciana citu cituike cia gwakirwo kundu gwa guikara oguo rauga taru ciana citu cikoretwo na mathina muno taru ngirora cukuru ta JKUAT wakora ta population iria iri kuria kundu gugwitwo Juja ukona ciana icio ni iratuka kinya involved muno no horo wa drugs kwina horo wa suicidal cases muno na kiria kiratuma ciana icio cikona mathina ta mau ni ati mwana aratuire moko-ini ma muciari no riu athi kuria akaga handu hostile njega tariu kundu huria maraikara ko nita kuria Kinyanyiri urona maraikara kundu magatukana na andu aya angi na rikiti ti undu maramenyerete koguo angikontroli uhoro wa safety kinya ciana citu reke tu prioritize mikarire ya ciana icio na ikio ndakwira agiko no tuhote thirikari no ihote ku prioritize muhoro wa githomo na uhoro wa ugima wa mwiri ona thirikari ingikaga gutiga kindu kingi ta legacy ya githomo na legacy ya ugima wa mwiri no tugena kana no tucokie ngatho undu ndaigua ukiuga horo ati mamete maranirie ngarigu aiko kinya capitation ni thina cukuru irahingirwo cukuru itatumirwo mbeca ciao kinya cia irio ati kurahingirwo mieri iri na wiki ithatu ni undu wa kwaga mbeca cia cukuru ngeciria aiko kinya capitation igotiriri maundu macio no makona priority kana no magie na kuiguanira kana gwiciria uria Wanjiku angiaurwo angiaurwo kinya murigo ucio wa kuri hostels tondu hostels ni very expensive riu ngiona nyumba icio mwagweta cuma kinya 20 per month na muciri bado no arariha school fees koguo agiko kuri undu ungi mangiguanira gutwike ati cukuru migunda iyo ni iratuika ya gwakwa hostels gwiciria safety ya ciana citu no ikorwo ri njega na kinya aciari no maigue maiganire no undu ucio no wekike
aikono tuhote kinya ku offer free education tugirora bururi wa Namibia maraugire university ciothe cirikoragwo ciri free na iko university ni free ona hostel getio mbeca cigana no mahote kuhota kuriha kinya mbeca iria magetio ni those private partners tariu gutire kindu kigite goro uguo ngukwiraga tohoro ucio wa githomo mweshimwa no akwire tariu kinya kabasari karia maragaya gatiragaika na cukuru ni tuikite ya kugia goro muno na maisha mari ona goro muno koguo aciari makaremo kinya ni meikarire no ngithi kinya hostel icio turauga cianja icio maikaraga marikara kinya andu ta 10 na andu ta 10 eko maracia handu hamwe ukona kurathie kinya na maundu mangi matagiriire maundu turona kinya mamikarire maundu turona kinya ma health matagiriire gukorwo kuo koguo ngona icio ya hostels kono gukiena wandikaniri kana ko no thirikari no ikorwo mandikanire akoni nyumba ici cirakwa cia housing in fact arutwo ni maracienda muno gukira andu aria turakira nyumba icio cia housing arimu mwarimu wa kuria Chiga boys ka Chiga girls oire karoni agiaka kanyumba gake koguo ndarabatara kuitinio housing levy na nikio ngwiraga thina wa thirikari ino itu ni priorities na ni magirwo gukorwo makiuria andu oguo kugaga uhoro wa student ni matuikite agutiganirio muno hari kindu gwitwitaga public participation wako nirona department kana ministry ya education riria ireka mawatho ni riganagirwo muno ni stakeholders na mundu stakeholder wa mbere hari uhoro wa githomo turiganirwo ni mucia ni mariganagirwo ni aciari muno na makariganirwo ni murutwo na murutwo niwe urathondekerwo mawatho maya riu ukiuga ati murutwo aciuma nao matiramenya kuria president yari auma muthenya wa muthi ni tondu ni tumatiganirie na katiba itu ni yugite wega ungirora 10 yugaga ati ni wega tukona public participation cia all departments nduka make watho kana utwire mundu itua utamo involvete ri turatwira arutwo matua na dutira ma involve kugo ni wega thirikari twikaga wa kumeta mishemanio na nigetha makagia na kumenya maundu maria mara mamegi mari students Liz ne juguro kigwetwo muno ri uraheana basari no ni ndiurie kiuria kiu uhoro wigi ati riu ciana iraikaraja handu hacikare ngurikara ithu tugithoma twandimetagwo through bed capacity every institution yandimetaga ciana na itanda wakone girigiri wakoro university reta ciana icio girigiri riu ono kimaheaga basari riu maheaga nikuo mathie mainkareko ona konta kwa nyumuraga university ngwiciria iri hau technical yari it was a TVET igicoka ituka university technology na by the way niari na maundu mafata muno na dio nikigetumire mutire mukiitiria university hau no maundu maria mafata muno mekagirwo thiine wa institution yo mari magoro muno tondu it wari yari kindu twitaga center of excellence ciana icio nawe wacihe basari ri iyo ciheaga ri icoka ukomako wa mbere nyambe njuge otoguo kiuria kugukuritie it start with leadership yaingira ni hotaga kumenya na kwaraniria na stakeholders na kuhota guthuthuria uhoro wa githomo ithuĩ tukabaireka ithuĩ inyu mwari hau mbere ngona ithuĩ ni twakorereire tene ri university ri mundu ena C+ ri ona ndungeingirire university ni kwari na kiwango kia iguru muno kia we kuingira university that was one koguo policies iria ciari kuo mbere ri ni ciaheanaga aliwe ya gukorwo atiriri wa ihura witu miaka iri igithira ri kungikorwo kwina muhihinyano munene muno ri aya ni mugukorwo mauma na no wonaga nginya uhoro wa mawira tene andu athomu ni hinya muno ngiakoria ati mundu ni athomete ena degree ena masters danona wira tondu gutiari toria kuri niguo okire gukigia na change of policies na gugikinya mwana wena C+ ni guthie university na gutikoragwo marikia by September makorwo makiingira unjire atiriri within Murang'a county ri ni ciana cigana cihitukaga guthie university at once every year so cukuru uri yari budget ri ni ria yari hoi kana ni ongongereirwo
kogo mbeca iria mari nacio na facilitation iria mari nayo ri mena mbeca maiganĩtie atĩ nĩmekwambambatiria gwaka hostel kuringana na ciana iria iraheanwo kana hostel no icio ciho na ciana nĩ ciongererwo. That is the weakness. Ona tutanoka kuheana basari. Number 2, ndaiguire andu marakara na amwe mang'utha niĩ nĩ ndathiĩte ngemi cia watho na ndaigua munene witũ Mheshimiwa Rigathi auga atĩrĩrĩ mũthurĩre andu athomu andu mekumenya guthondeka watho ũgũteithĩrĩria kũrĩa mashinani no hote kunyitirĩra bũrũri. Atĩrĩrĩ ndĩritũ witũ kũngĩkinya andu arĩa me ũtongoria-inĩ nĩo mathiĩ harĩa mena personal interest handu hagũthiĩ gũthondeka budget ĩgũthiĩ gũteithĩrĩria ona university yo kana kuongerera mbeca icio ri nĩ kuhihinya tũkũhihinya. The reason is niĩ ndĩrizire okorwo nĩ ndĩhotete ri kũgũra kamũgũnda hau hakuhĩ na Murang'a University. So gũtirĩ hĩndĩ ngenda kana gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio akenda gũkorwo na funding njega, model funding ya cukuru ĩyo nĩgetha we ahote gũkorwo na interest ya biashara yake o hau na ciambagĩrĩrio ũguo ũgakora all areas ũngĩthiĩ ta nĩ ũrĩthiĩ university ciothe ũiguaga nyũmba ĩrĩa nĩ ya minister fulani, nyũmba ĩrĩa nĩ ya mheshimiwa fulani, nyũmba ĩrĩa nĩ ya governor fulani, nĩ ya family fulani. Yani nĩ biashara andũ makiamba gũkoroka. Koguo ithuĩ ciana citũ cirahũrĩrĩrio thukuru no tene rĩrĩa andũ mathiaga thukuru either wero ũtĩrĩrĩ ndagũtwara nĩ mathiĩ mathome magimare. Okay. Na mũciari wakwa gwĩkaga o tonda no hoti no haha mwana nĩ athiĩ rutanĩria athiĩ ndanathiĩ agimarĩre hau athiĩ ahĩtũke akinya kũrĩa rĩ one gũtirĩ na hostel auma hau nja na tondũ nyũmba ĩno ya mheshimiwa kana ya mũndũ ũyũ yakĩtwo na kĩrathi kĩa igũrũ rĩ mwana ararĩhio nyũmba ciringi 15,000 kana 10 Murang'a arĩhio ciringi 10,000 rĩ rĩngĩ ũrĩa wĩna matua ma gũikara ndegũikara wiki megũikara marĩ erĩ kana marĩ atatũ ũrĩa ũtarĩ no hotire mwana ũcio no arĩkora aingĩrire maũndũ-inĩ mangĩ nĩgetha ahote gwĩka atĩa gũ sustain gũikara. Ningiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmi tũmaheaga basarĩ rĩ ta rĩu niĩ kwĩ hĩndĩ nginyaga ona kũinũka ũkaigua nĩ ũraconoka ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 80,000 every Sunday. Ndiragwo MC heagwo 400 nĩ marĩ tũtarĩria na ngwĩciria nĩ wega tũrĩreherwo nĩgetha tũtarĩrio 400 kũrĩa ciumaga 400 na atakĩrĩ bata wa kwendia mĩgũnda tucoka nĩ tũtinagio house levy. By the way MC heagwo mbeca cigana? Mũcara wa MC nĩ ciringi 80,000 kana kwa nyinyi no tatuika serious no gross nĩkĩ ndĩrakwĩra atĩ ndũĩ kĩake atũma ndĩmũrie ũguo mũkĩrũka manĩ mamenyaga mũcara wa mũkarĩhwo na twatũkomaga tũthiĩ tũgakũre bũrũri na tũgakũre kaunti ndauga atĩrĩ mũcara nĩ ikoragwo irĩ mbeca cigana reke twambe tũthiĩ ona kwanjũ tũtona tũngĩarĩ mũcara witũ ona mũikari wa Kenya ona no wega igue nĩgetha rĩrĩ ngĩkinya harĩa agakĩra tondũ ndĩmũragia mũkakuga tondũ woria MP rĩ nĩ akwĩraga iria rengwo mortgage akwĩra grant akwĩra ciothe tondũ mekũrĩa na nĩo methondekeire watho no arĩa marĩ kuo rĩ tondũ inyuĩ nĩ mũhũraga mũno rĩ arĩa mekwerekererio mararehire mũcara ũcio warĩ kuo no nĩ ndamũria atĩ so MCA rĩ nĩguo andũ aitũ mamenye rĩ tondũ ka MCA hayo mbeca please atĩrĩrĩ na ndiuga na ndiaria ũhoro wa commitment ciaku 154,000 icio nĩcio gross actually 144 haya allowance nĩ mũrĩ sitting allowance gũtikoragwo sitting allowance MC ndaheagwo gũtirĩ sitting allowance koguo 30% ambe arengwo tamba utinie ni utinirio sha tondũ na ithuĩ tũrengagwo ũkamba ũkarengwo MCA nĩ ndungata ti kwandĩkwo wandĩkĩtwo mũndũ twĩkĩte MCA mũndũ gwĩtwo ndĩtwo ndakwendwo amena mathĩna itatoka kũrĩ we rĩ no mũrĩ aruti wĩra a mũingĩ ngauga atĩrĩrĩ you see nĩ wega Ngai angĩtũteithia amwe mambambatĩre angĩ moke MCA tondũ maragia mena kũrĩa okorwo wĩ hau wĩharĩirie gũka gũtuĩka MC ũgatonge please no nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ njĩra so net pay ya MC ĩkoragwo mbia cigana ciringi 144 rĩ ũngĩgĩtinia sha no no emphasize mũno nĩ njũĩ kwĩna pay as you earn that is 30% ũkĩragĩrio ciringi 80,000 ciatinio gũtirĩ
na ti Murang'a tu no nä ndungata tondå wä ndungata mũinga no rä u rä wanjåria atä rä rä nä tå mahea basarä na wona ciana icio cigå tä niä rä ngoraga Mwaura å yå ona ndakorwo ndamwä ra må irä tu wake njä raga gå tå ngana nake hau Blue Post akahe ciringi 30,000 ndä na mä thako ya ciana kå rä a Gacarage ingä thiä heo mä bira-inä okorwo ngohetwo 500 na ndahå thä ra 200 rä ici ingä niä ndä cioya ngacikia foundation ngagayagä ra ciana ciakwa na no menya ndä maheaga nginya basarä ya mbeca cigana tiga rä rå mathomithagio nä foundation gå thomithio full aciari ma appreciate agatå maheaga nginya 2,500 na nä mwana wa university thank you nä gå njoke kå rä Mwaura rä harä kaå ndå må ragana må no uga kå rarä na ngemi ciake ngemi cia watho na no arä kå ndä rarä kå kå rerwo gå thurwo makiri abotige Anita oiga tondå kå rarä kwanyu Murang'a koguo kå rerwo gå thurwo nä guo rä rä Mwaura rä nä guo tå rania atä twarä horo wa quality no må thä by the way kä u nä kä o ndä na bata na må no nakä so kå rerwo gå thurwo kå rerwo atä rä rä njå kire kå nyitanä ra na inyuä ä yo nä o mä aria ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua njå kire kå nyitanä ra na inyuä ta professionals a mawatho andå arä a mahotaga gå cirä ra andå mone kä hoto kä ao na inyuä tondå nä mahotaga gå cirä ra rä amwe anyu kama matangä rutä ra ngorwo na a percentage from aya a wakiri ngorwo na nini nao moke maingä re kå rä a mbunge mateithä rä ria å yå å ngä wä accountant rä å yå å ngä wä kä te development rä å yå å ngä wä kä te topic ingä en kana digiri ĩngĩ rĩ mwoka mwaturanĩra ũgĩ wanyu rĩ we wĩ watho-inĩ rĩ nĩ ũkahotaga gũteithia na ũyũ niĩ rĩ angĩkorwo njĩkĩte maũndũ ma community health promoter kana kĩ ona mũndũ ũrĩa ũhotete gũthomera ũhoro wa education rĩ oka rĩ nĩ akareka watho koguo hatirĩ handũ Mheshimiwa Rigathi araugire atĩrĩrĩ atĩ athurĩrwo tuo mawakiri but it no athurĩrwo the word nĩ gũthurĩrwo atĩrĩrĩ ona niĩ ngĩthiĩ Kĩnyona ũmũthĩ rĩ ngwĩre na DMCA rĩ niĩ ndathiĩ rĩ niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ndahoyaga kura ndaugaga na mũhe gĩtĩo mũthurĩre gavana ngahota kũrutithania wĩra nake nĩ kĩhoto gũthurĩrwo thengio nĩguo njũke kũrĩ Mwaura rĩ Mwaura rĩu we ũrĩ thĩinĩ wa private sector tũkora tuĩke twĩna thĩna koguo Anita ndĩrona akĩamba mbata nĩ kwamba nĩ ndĩrona nĩ ũramba rĩu rĩ koguo gũthurwo ningiuga number 1 aramaanishaga Gordon Totoya okay koguo gũthurwo tondũ Gĩkũyũ rĩ kana Njaruo rĩ kana Ikamba rĩ tũthuranagwo mĩaka 5 number 2 gũtirĩ mwana ũthuranaga nĩ andũ mena mĩaka 18 nĩguo koguo rĩu gũthuranwo atĩa aramaanishaga atĩrĩrĩ ona ndĩraria ona ũhoro wa ona ndikwenda mũgucie mũthuri ũcio tũroigia atĩrĩrĩ Mwaura mũtikagucagie mũthuri ũcio debate-inĩ tondũ nĩ tũkũmwetha ihinda rĩa kinya ihinda rĩa rua rĩ nĩ tũĩ no kamera tũkoya na ũmbi tũthiĩ kũrĩa rĩ tũkamũria ciũria icio citũ tondũ maita maingĩ tũmwĩtaga rĩmwe mũkamũgucia thĩinĩ wa debate itũ ĩkarehe thĩna no ndageria kũria atĩrĩrĩ koguo gũthurwo ũũ tondũ andũ aya othe rĩ mathuragwo nĩ mũingĩ na mathuragwo nĩ ciana mathuragwo na andũ makinyĩtie mĩaka 18 ũguo agweta nĩ mũthiaga mathiko nĩ mũthiaga harambĩ nĩ andũ muĩ makauga tũgũthura Liz tũtigũthura Mwaura tũgũthura Ng'ania no rĩu andũ magacoka kuuga atĩrĩ bathurire tũgege so nĩ tũgege tũthuraga igege thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩguo tuge atĩrĩrĩ 2027 rĩ okay tũgũgĩthurana atĩa okay juge number 1 Wanjiku wa 2022 tiwe Wanjiku wa 2027 Wanjiku wa 2027 nĩ agakona ũthũrimi mũnene mũno acagũrire atongoria magĩthiĩ bunge mathiĩ bunge rĩ Wanjiku ndaramenyete ũgege wa atongoria nĩ hĩndĩ aramenyire wega kũrarĩ na maũndũ merĩ maratũmire Wanjiku amenye ũhoro wa ũgege ũcio number 1 gũĩka finance bill Wanjiku akĩra mũtongoria wake finance bill ĩno ndĩrandetera nĩ ndagũcagũrire ndũgamĩhĩtũkie akĩringa gĩthũri akiuga niĩ ndĩkoigio terwo koguo ndiragũtambũra we Wanjiku nĩ gũkĩte na tũmaũndũ tũingĩ Wanjiku areganĩte tareke kwa example no taborũgamio hau tondũ nĩ tamuete narrative ya kwenda tu okũhũra MPs tarĩ o gĩtĩ kĩa MP ona ti MP tu nĩ tamũrageria kũ fashion ũgege tarĩ MP ngũrũnge kwĩ itĩ ithano tarĩu werĩ
ona ke No. MCA Ona KMCA. Tariu uyu ri MCA. no tariu weri Mhm. weri we president wa Kenyona itugo niguo na so we nimagirwo have guthurima twina kigege MCA nimagirwo guthurima tondu ri ntamura ndageragia muge atiriri mutigage tuga ati bunge tari atondu gwekirwo fashion ati tondu kwari na aga finance bill niguo turania atiriri thiini wa county ri tau kuri umite Nyeri we nawe kuri umite mwana Murang'a ri na ithuĩ rĩu tũrĩa region nĩ wega njĩre rĩu tũrĩa region nĩ region nĩ Kiambu kuo itĩ ithano ithuragwo wĩna MCA ĩtiguo wĩna MP wĩna ũngĩ wĩna senator nyina county na governor kawatiga president ona president bukuke mucagura kwari icio radie na bata nacio tondu president yari iguru no maita maingĩ rĩ nĩ ta mũkenaga tu mũkĩgweta ũhoro wa kagege mũkenda tu ko satisfy rĩrĩ interest ya mbunge no menya but we have 5 no nĩ nĩ kĩratũma njuge ũguo tũmamone tũgege tondu monaga rĩrĩ matũraga na MCA no abotige nĩ ngũcoka ngũhe mweke nĩguo njuge atĩrĩrĩ ita ici ithano rĩ wakonta Nyeri no gaũthuragwo mũnjaruo aca njaruo rĩ no gaithuraga Gĩkũyũ waria kũrĩa marĩ no gamathuraga Gĩkũyũ aca rĩu ngauga atĩrĩrĩ ita ici ithano rĩ nĩ atĩa tũkuga nĩ mathura quality ya ũtongoria o makĩririkanaga atĩrĩ mathura na 2027 magathurana rĩngĩ 2032 kĩu nĩkĩo kĩũria thengio mũno nĩ kĩũria gĩaku kagege gaka rĩ turauga tokinya ko nĩ mũmbunge tarĩu no mũcagũre MCA na nĩ twaugaga ũhoro mũno wa public participation kwaga kũregana na ũrĩa Wanjiku arenda aĩko kũrĩa kwanyu kamĩanda Wanjiku auga arenda gĩtawa mucoke mumurehere maramu ni ukuonania ugege muingi na Wanjiku ni akurakara the same case applied ku bunge kana senate kana kuria kungi aiko kagege ndigwiciria ni githomo tu uguo andu marageria kumeput betiga ni njugi uria ndirauga quality ya leadership rĩ rĩu kũrĩ andũ kinya matari athomu hau mbere-inĩ na nĩ monanagia quality cia ũtongoria mĩaka yarĩ ho Ajenga wa Karume Ntimama the late na andũ aingĩ na atongoria aingĩ marĩ hau mbere biũ na matiarĩ athomu no nĩ monekaga makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no thaa ici tũrona amwe kinya nĩ athomu biũ no matireka ũrĩa Wanjiku arenda na matirahe priority maũndũ ma Wanjiku na nĩguo ndakwĩra ta rĩu ũguo rĩ priority yagĩrĩirwo ko ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ngũkũhe example ya maũndũ merĩ practical ta rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo Linda Mama atimia othe marũrũnganire makiuga ithuĩ tũrenda Linda Mama tutirenda maũndũ maingĩ thaa ici kinya mũtimia agĩthiĩ kũheo maternity kũheo mwana andũ nĩ gũcanga maracanga ndĩritũ maũndũ mau nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ Wanjiku ndarathikĩrĩrio akon ni ta thibitari ta kuria gwitũ Nyeri twetirie thibitari ya cancer hari thirikari nene thibitari iyo ndiriroka magitia research center ya mirimu ya cancer kuria Dedan Kimathi ndiriroka kugu Wanjiku maundu mari aretia ri aga kuneo ni gwarauga na mutongoria nga ni kigege no PGH ri ni utawa wira PGH ni rutaga wira na national government ni ya county na kĩndauga ona angĩko nĩ MCA na ndara aiko ndingĩhũrwo MRI thaa ici macini iho thutha twanegena kuri ndo mwe gwera twanegena rĩ ĩno ona kũnegena no kwega Anita ndũĩ nĩ kũnegena tondũ rĩrĩ andũ acio nĩ no rĩu ngeuria atĩrĩrĩ so nĩ tũkuga atĩrĩ wĩra wa nĩ wa Kahiga wĩra ũyũ rĩ nĩ wa MCA wĩra nĩ wa mbunge atandatũ rĩ na ndakwĩra mũthenya wa maternity ũkoragwo ũrĩ ũmwe tuthuranaga mũthenya ũmwe na tuthura president andũ acio othe atandatũ marĩ na uigĩrĩrĩki wa Wanjiku tareke ngũrie ndĩritũ no mathomo ni ndauga atĩrĩrĩ mathomo no mwega tũngĩkorwo na mũndũ harĩa mũthomu at least basic education ona akonika degree wona ni mawĩra mangĩ ningĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra kũrĩa bunge by the way muti UDA kũrĩa bunge rĩ abotige inyuĩ mũrĩ UDA no tũrĩ Wanjiku-inĩ no twĩ Wanjiku-inĩ Wanjiku arauga manifesto ĩrĩa ya no inyuĩ mũrarĩhwo mũcara na UDA ĩtego njigua kĩũria gĩaku aborũgame hau atarĩ mwaura thĩna wa andũ aya rĩ nĩ atĩ tũkoretwo bũrũri ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno no rĩu kwĩna andũ marageria kwenda kwĩhitha na arĩa angĩ tũgĩthiĩ 2027 rĩ quality ya ũtongoria rĩ ũbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ũrĩkũ tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ taya ũthe nĩ wĩkire harambĩ anga nĩ ũhotheire ciana anga nĩ wĩkire anga atĩa koguo nĩ kuonania ta hena mũndũ ũranyandĩkĩire message ya njĩra atĩ we rĩ aretwo nginya ciĩtagwo baby shower
no njue we nä å rakä gatwo na tå nini koguo nä å oya atia joki koguo andå aya mathuragwo rä nä andå aya mathuranaga makoragwo moe gå kaga atä gwakorwo ta rä u ta maå ndå marä a tå raragia å horo wä giä ta rä u we nä njå wä na cira må nene må no thä inä wa kaunti nä å ndå wa development ya project iria wä nacio counties makä rehe mawatho magwä tia 10% surrender no mawatho macio gakora nä aris marahätå kia nä anito å yå marahätå kia nä county cia Machakos mawatho maraemanä kuma kå rä mbunge cia counties marahinyä rä ria må ingä so rä u å keå ria atä rä okay nä kä ng'ethå kana nä kä ng'uru no å yå å roiga atä å yå nä we kä gege å tiwe no å gakora atä mawatho mamwe marekä ka thä inä wa county government in counties tondå maita maingä nä guo ndauga atä it is fashionable when you see no harä må ndå må gä a kå rora rä nä agå korwo akarigwo atä rä okay to nä atä å roiga tondå mathä na mamwe å ngä rota undoria Anita arega gå cokia aracoka roho ingä cancer center no å kamå ria atä rä rä niä ndä na patients marageria kå hå rä rwo mbica thä inä wa PGH å kerwo kanyamå kamwe å kerwo kanyamå karä a gathå ku rä kanyamå karä a gathå ku nä ka 800 na kä å ria kä u ndä itå ngä cokeirie rä na to nä ngoragwo na patient to nä ngoragwo aca ti njoku tondå I have a patient å updataga a very personal patient ndirari å horo wa må ingä niä ndikaraga Nyeri I don't stay in Nyeri no nä ndä patient å njä raga må thä rä ngamå ria må thä na thä na rä na no igua no tondå nake Anita rä no kwaikaraga Nairobi no korwo nake by the way ndå gatheke rä there are some terminal illnesses that you require that you need to be treated more than 10 years. I agree, but that machine kogo no kugo na no korwo rä ngä uikara Nairobi ndå ya Nyeri na ndauga atä is a patient very personal and you know kogo nä anjä raga atä rä nä twahå rwo mbica kana må thä twerwo atä rä rä tå thiä Mathari that one I agree with you no anyita nä twathiä twerwo rä rä tå thiä KU referral tå kahå rwo PET scan no anyita mwaura maundu maya ri kwina ateti aya magetha kura na kwina tawe investor na hihi ugikorwo kwina andu makwigie marahutio ni maundu magagukora ni tondu wa bad decisions so tuvatie guthura okay kegucokeria kaundu gaka in 4 fronts. Number 1, ugithoma wira wa mubunge ania bunge ya makona mawira matatu wira wa mbere ni guthi kurugamirira andu aria mamacagurire ni witagwo representation. It is there in chapter 8 of the constitution. Number 2 ni guthi guthondeka gitu kitwa mawatho registration. Na wa gatatu ni oversight. Guthi ku oversight ma oversight agaki. Number 1 matho mathondekire ri ni mararumirirwo kuringana na mathondeketwo. Number 1 na nio amathondeki. Number 2 mbeca ici ma approve cia ma budget ri ni irahuthiko kuringana na uria mabangite. Na reke njoke kuma thi ugia twacagura andu atano thiini wa county twari devolution yomuthi na kure iguru. Let me go back hari MCAs. Ndo metagwo MCAs mena opportunities na mena challenges. Opportunity ya mbere MCA no inokie governor, no governor ndage inokie MCA. No andu amena one problem na ndakwirite hindi ingi andu aya ari hinya wao wikanwa-ini no material resources ni aracia kadua aya ari. Number 1, the only solution twinayo Kenya umuthi uyu witigikana urege umenekana ndukamene tutangithondeka ward development fund ati MCA akona hinya ati ni guthi gwithondekera barabara ya gwake matawa ma gwake ateguturiria ndu governor uyu MCA arioka akirutagwo agekirwo akarutwo agekirwo na tikuria MCA atangihota kuruta wira. Umuthi governors aigi matuite MCA gombo ciao gombo. Governors ni tukaitu nini akinyaga ogwo agetagwo your excellence
not kuria ati MCA some of these no MCAs yeheririo no His Excellency to president do ona matharia matura metagwo your excellence kaita igwa kiambu matura metagwo matangi your excellence and heanaga approve na no aitwa excellence akaneana njui agetagwo excellence kaneana nguru agetwa excellence tutikwageje sorry nguga atiriri ari ni andu acaguri aya mari haha na magathita kinya makahitithio na Bible no mundu uyu waimete Murang'a no mundu mama jenga mundu gwitwo Nderitu atari nengerwo tau kwina budget ya kindu bilioni 7 or there about kuria Murang'a about 20% kana 15% ya mbeca icio cingihota kuingira kuria MCA uya kona ciake 30 kana 40 na kwina ward 30 anga 35 kuria Murang'a koguo mundu anginengerwo 30 out of 35 bilioni imwe gatagati ga icio 7 kana icio 8 ri ciathi kuri MCA ni kota guthi kwira andu akwa atiriri ndirekirio na ndireko maundu ma mangitona ma thirikari ya county ri ndathie gwitia governor no muthi governor ekaga urie kwenda aya nio mene hinya wa guthi guthondeka watho ucio no tondu matire kindu ri mamwitaga your excellency twike atia no kiugwa atire mwaura atire mwene metagwo ni governor yetagwo ngano njiri kegwire ngano njiri kegurekerie makiro bunge ri mwe ici na niki ni ciakwa teke tutie kuhuraga MCA barrister ciao barrister kegwire mugathe Uhuru wa Kenyatta ni kuri kindu onete na ni kindu kunda pushete muno etagwo BBI na ni no njugio muthi uyu if there is only best thing kinya mugathe uria wikwo president wa twina ketha ici etagwo His Excellency President Ruto. The only best thing igiwa atunengerio muthi uyu especially kundu kuria kwina population nyingi Mount Kenya, Kakamega, Mombasa, kundu ta kuo guo ni atunengere BBI ile ni negera ndo ya hinya andu amati hinya mena guo no kanua no magakihitukia mawatho matho kinya mangĩ mahĩtũkia matekomenya aya andũ a Mũrang'a ũyũ wikarĩte thĩ haha-rĩ marathire marahĩtũkia watho wa 10% ona ndiũĩ kana nĩo ikona nĩ kũrĩ watho thaa ici abatie kuwe mũndũ wa mbere gũthi kũũchallenge ithuĩ twĩna mũgũnda Mũrang'a county ta makamahĩtũkirie watho September 2023 watho ũcio ũrauga atĩ mũndũ wothe wĩna mũgũnda more than 3 acres kana more than 3 hectares kana 7 acres kana 20 plot uneane 20% ya mũgũnda ũcio based on what unegereo at the public amenities no andikwo county ya Mũrang'a no ti mũgũnda weragwo wandĩkwo I'm affected I'm one of the person nikuga atiriri I am one of the person affected oyo to ni athia guthondeka mawatho ri ambe athia rore watho ucio itondu watho ni wahitukirio ri implication yaguo ri kuri developer kana investors ta ithuĩ ri ihana atia tataboroka meau Liz tondu Anita nĩ aria ona horo igi ũgima wa mwĩrĩ nĩkorwo na bus mũno ya kwarĩrĩria horo igi ũgima wa mwĩrĩ atĩ mawatho mamwe rĩmwe mũhĩtũkagia either mũkorwo mũkĩmenya kana mũtiũĩ kana nĩ mũĩ mũkerigithia katu noguo mũkenie county na ndauga harĩ mawatho marĩa mahĩtũkaga thĩinĩ wa nĩ gũkũrio atĩrĩrĩ okay mũndũ ũrathurwo ta MCA rĩ tondũ nĩ atĩ ũngĩ arĩeka ena capacity ya kumenya maundu ni atia oi mundu urendu oversight tarugu county yanyu ri rahetwo mbeca cigana 7 billion mundu uyu thiini wa maisha make ri aria hutania na oversight ya bilioni 7 to ni athurwo okay governor uyu ri urayo bilioni 7 ri niki aria hutia MP uyu ri niki aria manage niguo oke oversight trillion icio inya uragweta iyo ni conversation tubatie kugia to maito maigura kwa kiwa terere uyu uri uyu ni arathikiriria muingi undathike no kauria terere mundu uyu niguo erwo ni aku oversight president ri kana ministry ri tondu ni kuria ahutania na meciria ma muherega ucio nduka no agere kunyita to gwagweta ni mahitukia watho na ndio we muno watho ucio tondu Mũrang'a no njuwe na maundu macio ona menginya Kiambu to we muno maundu macio ati uratwika atiriri we wathie mu fegi nduka ni oe tondu migunda yo maita maingi andu aria othe maragura matiguraga okay mundu araguraga mugunda aturangiri akoragwo arathora arongoreirie profit yes
no nä arå atä rä rä harä ka 10 rä å submit 10%. 10%. No tiwe wakire andå arä a å radevelopera nä å neane kå rä county etha kani gaka kandi waka å ka å horo ingä mawatho menge mainie na njohi matho menge mainie na na maå ndå maingä å horo ingä mahinga kwanyu matho marä kå rä a marahutia Wanjikũ even finance act magoti MC å yå rä nä abatiä gå korwo ena capacity nä tå må ä kå rä a ararä no tondå nä wa kä ama gä kä no tondå anga nä araiguä rwo andå maruga angararia na by the way gutirä kä ndå ta single mother nä wega må thiä mwä re andå gutirä kä ndå ta single mother zone that you are in a factionality of muciĩ nä guo må ndå å yå rä athukio atekå igå rwo watho nä å ndå wa wä ra å rä a araigä tuga å igä rä rä ki wa watho kana å igä rä rä ki wa wä ra å rä a araheo thä inä wa county ritarä no tå kinya hau to njiguä ra Anita akiuga atä rä muingi uria ugathurana ri 2022 ri anga ni different no ngeuria atiriri ni different na kuga atia aikorwo hi andu matigukinya ikiro icio Anita kwendaga kuga atiriri ndiritu muthenya wa umuthi ri ni amoranga andiki a mohoro kana andu aria mathomeire uhoro wa mohoro ri etagwo either wikite master in communication kana degree in communication o mothe omongiga na mucamanio wanyu haria Safari Park ri na his excellency kana ni Eliz ndeciria nä ngå kana nä mwani invite njoke ndämwarä ri na ndamå ngona gatagatä-inä kanyu rä tondå må kä rä athomu å horo wa gå thathaå å horo wa gå kinyia ndåmä rä ri å rä a yagä rä ire rä nä twagä rä rwo gå korwo na må ndå thä-inä wa mbunge å rahota gå thathaå ra tondå nä må thomu nä athomeirie å horo å cio wa communication nä getha atä rä rä bill ä no yarehwo mbunge rä mundu tondu athomeire communication na ni aranyita ri yoka ya thathaurwo ri ni hekugia mundu kurugama ahote guthie guteithiriria kuga kana gugikwa public participation mundu expert na communication augia atiriri watho uyu ri tondu as you are saying I agree with you 100% rimwe ni gukoragwo mundu thurite ani nguka hau na neho tukuga na Anita ti ati andu othe ni ega igana kwa igana kwe mundu thuritwo tondu andu ni warugamire haria ukionwo gwo wauga reke turere uyu onake ake tumutume athierere ageka that is a big mistake na akinya kuria bunge ri tondu mutumire erere ri bunge okorwo watho urahitukio Tuesday ri ndangiuka tondu ni gukokire kwirera ona ndari na gathomo ga kumenya atiriri watho wakwa kana watho uria guthi kuhitukio kuu ri ona to wa ward yakwa woha Murang'a kana woha Kenya yothe and so the reason kurerwa atiriri tuheane andu athomu nginya MCA by the way ona ni kwagire gukorwo na watho wa MCA uhoro wa education mundu agakorwo by the way ni kuri limitia gutakiri gutire but it is very important ona nginya governor gutire but reke ngwire ni mahitia tondu as Mwaura arauga ri woka werwo ri according to what we understand watho-inĩ ri werwo ati 20 or 10% ni oyo ni county ya Murang'a nigetha cigwo after certain miaka igana ona ri ni gacoka ti ati ni county karikiriria naguo ni gacoka cokio ni twagirwo kwiyuria atiri ndatungana na Mwaura ri ni andariria ta investor ni aigua ruo ni njagĩrĩirwo gucoka na hau thutha angikorwo twahĩtũkĩtie watho ũcio ithuĩ tukiona you see ni twekire public participation no watho ũcio ũrĩa mũrakĩhĩtũkirie mũthenya ũngĩ niguo ndĩrakũria tondu rĩrĩ na ntamuiguanire kaunti cio oho rĩ nĩ tũretha kĩ revenue ya kũrehe thĩinĩ wa Murang'a county nigetha ũguo rauga MCA aheo ward development fund rĩ na tũtirĩ rĩ tũgerie gũkirĩte ũrĩa mbeca cio cigwĩka atĩa cikũingĩra no anyita na tikuga atiriri ati county government rĩ nĩ agũtunya mbeca icio ati 10% rĩ merwo nĩ cio itigacoka well atanjĩra atĩrĩ Mwaura tau ndanakorwo ndĩ involved harĩ development fulani ĩtukuo na maũndũ marĩa mendagwo gwakwo hau rĩ county has no capacity ya gwaka indo icio gwaka kanatharĩ kega gwaka shopping center kega club house kega haindo icio ciothe so metia niguo mekete anake gucokia handu reke Mwaura utanacoka tondu ni gwekitwo public participation ri when wokire yekitwo no
ndamenyire Yekirwo ku thiini wa Mothers Union na Ndeke Mothers Union ni kuga ati tabothome watho uyu ugite ati number 6 tathoma we tathoma hu number 6 mukaitukia watho ucio watho ugite atia ati 10% based on what mundu wa real estate akunengera mugunda pa I would like you to go and no about we ni mwajitite ni mwatwitite ndikiria gutaririe ithio twambiririe project kwambiriria May watho cio wahitukire September kinya guti mundu watwirire kana ni mwahitukie watho tocio in fact urera mundu wa Murang'a atiriri maitu wina mugunda wake wa eka 5 kana 10 mugunda wake utana approve abia nene ekase ako wina mugunda wa eka 10 unene ikema Murang'a ucio no wana muthembo uri kumutukite watho wa muthembo ucio atirere uguo niguo mwenda Murang'a ngĩcia tũkĩoka hĩndĩ ĩngĩ ucio watho ibati guchalenjwo igoti-inĩ no ko challenge nona we tondu ndokire we nguria atiri watho ucio ni watho mwega ni watho mwega no ni watho mwega ni watho mwega nguria kiuria what is the basis according to physical planning act the ucio ndũmaura teke njoke kũrĩ Anita tondu kiuria kĩrarigwo atiriri niĩ ndirĩ ndĩra-agree nawe atĩ kuga atĩ mũingĩ wa 2027 ni different tondu njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ mũingĩ ũdeservĩte atongoria arĩa mathurĩte if they are bad leaders mũingĩ deserve that nĩtuko ndĩkana wanyita atĩ mũndũ ũcio kwa mũhiano tarĩ weri kwanyu Nyĩrĩ inyuĩ mũrĩ akahiga wa matinga Mukami mashinani nĩtuko tugaikũrũka ũguo othe acio wathiĩ Murang'a rĩ o acio no twathiĩ Nairobi rĩ o acio nĩo twauga atĩrĩrĩ andũ acio atano rĩ kana andũ acio atandatũ rĩ makoragwo mahana andũ arĩa mamathura wanyita rĩu ngauga atĩrĩrĩ rĩu twĩna Njenga twĩkire ũguo ĩyo tihũraga atongoria arĩa athure na gũtirĩ hĩndĩ tũgoka haha atĩ tũhũre mũndũ mũthuri tondũ tugaga atĩrĩ okay andũ makĩara raini mwaura makĩara raini magĩtwo mabathide mabebe mashawa nona nyamũ icio ciothe magĩtwo maharambe tarĩu tũragia na mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa tondũ ndathekire mũno nĩ PCMF PCMF ĩrarĩkũ cia kanitha wa PCA kanitha witũ aje rĩu araikaraga akamap county tondũ areta gũcienda gĩtĩ one of gũcienda gũtuĩka governor akĩnjĩra mũrata wakwa akanjĩra rĩu rĩ no nginya njikie ici no rĩrĩ no rĩu rĩ no nĩ ngathiĩ ĩno nĩ njega no ĩno ngathiĩ na igana ĩno ngathiĩ na igana no kũite gũthiĩ rĩ nĩ ngũikĩrĩria haya akanjĩra hĩ gwakinya kwĩ maruta makinyaga ma Catholic akanjĩra rĩu rĩ haha rĩ akacitara kauga rĩu ici mũrata wakwa ũranjĩra akanjĩra ici ngũthiĩ ũũ no nĩ ngathiĩ kanitha ĩno na ĩno agoka ĩtagwo atĩa ya IPCA nĩ kwa ng'ombe akanjĩra ngathiĩ ĩno na ngĩkorwo ngĩkĩmenya His Grace nĩ agagĩũka koguo aiko His Grace tondũ His Grace nĩ agagĩũka rĩ no nginya ndĩkĩbange wanyita haya gacoka kaje hĩ nĩ ngacemania na ikundi mũndũ ũcio aranjĩrire nĩguo arũgame kaunti ĩyo aratangĩte kũhũthĩra ciringi mirioni 500 nĩguo nĩgĩte rĩu rĩ njĩra atĩrĩrĩ akorwo mũingĩ wa kũu nĩ makarĩa ciringi mirioni 500 rĩ na mage kũmũthura rĩ do they deserve a bad mũtongoria mwega to marĩire mbia cia gwĩka atĩ tikuga atĩ to nĩ marĩa mbeca na tikuga atĩ tondũ thaa ici andũ nĩ marareherwo mbeca magacagũra arĩa mararehe mbeca aca ndakwĩra toguo ndauga ũngĩrora 2022 norore thaa ici Wanjikũ nĩ mũndũ digitalized thaa ici ũrakora mũndũ ũtarĩ na gathimũ ena ga smartphone nĩ aramenya maũndũ ũrĩa marahapeni ma matũra ona mwena ũyũ wa ũmemerekia no ũtwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa makinyagĩrwo nĩ mohoro ma Inoro 2022 rĩ tio marakinyĩrwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mwambambarĩte kwĩna Inoro digital na Wanjikũ kinya harĩ arĩa ona agĩtua tũmacani no arona matũra ũrĩa kũrathiĩ ta rĩu rĩrĩa tũracira mbunge Wanjikũ no arona maũndũ mothe marĩa marahapeni koguo information ĩrĩa Wanjikũ arĩ nayo ũmũthĩ tio arĩ nayo rĩ tio arĩ nayo mwaka wa 2022 na nĩkĩo ndauga Wanjikũ nĩ ũkona ũthũrimi mũnene mũno
wa atongoria ndangikenda ringi gukunyanirwo uria akunyaniritwo ihinda riri kuma miaka iyo atatu after guthurana mwaka wa 2022 kwani akarora atiriri tandeithia atiriri muingi ri ukunyanirwo na ki muingi ukunyanirwo na riri na twauga muthenya wari wa andu atandatu ako ni MCA ni akarorwa atiriri ni warutire wira uria twago compare Ndiritu na tugo compare na Liz ri turona Liz kuria akihurithia mibira turona agiaka barabara we Ndiritu nduraruta mawira mau ni twakuhe chance ringi aca maeka example makauga kwina mubunge na B marora iri makona ni araria ndeto iria ciramukenia ni arauga arenda horo wa githomo ndarenda mboco ni arauga arenda kurorerwo horo wa ugima mwiri ndarenda gikimako na Liz ni mundu mwega tutikwenda mundu ucio ngi tukwenda Liz tondu ni acio moka kuya mboco to kiuga ndakiuga tondu igatiriri riu ndonona ira mbere gukiheanwo thukuma dinona mundu ucio uraheana ngathukuma imagine 21st century mundu arugamite uguo akineana thukuma uguo atinega mundu giaga na basi ya riri ya maundu megie technology no coordinator kurumira ndeto icio no ngereria kuria atiriri nake ukire kuya mboco ri akuria na ndaguthura ona ndokaga kuria agaga guthura okaga niriri acha ucio etukunani ona kino muhinga to agirire ciake reke ngwire Ndirizi na ni athurire no ndageria kuga atiriri oiga atiriri no nginya no mugathikiriria murahura mukauga atiriri kugira ri okire kugira ciake thikiriria umuthi uyu ri ingianirira haha njuge muthenya wa rucio ni ngoka hau gacarage one as we are saying andu amwe mokaga nigetha one makwirorere mambe mone kagege kau karerwo number 2 makwirorere mone atiriri we niwe watwirite tugiguthura ore watwirire na woka gutwira atia number 3 makakwirorera makarigwa atiriri na tondu na mwatureheire manifesto na ni mwokire mugitwira uria tugwikari umuthiri ningi moka gutwira na makorwo meritwo atiriri rianirira inene ria korogwo rianirirwo na ngari cigithiururukaga ni mukumenyithio ni gugakora mucemanio wa fulani no gakorwo kiharo kina andu magoka nigetha magire mbeca cia guthie gwitwara ikura ona andu akuru magoka mundu mukuru agithi gwiciria athie kugira mbeca ri akadungwo kamuringiti na mboco na mucere no ni oya agakiugwa atiriri ni ekuoya one akirio mbeca ciao akiro mbeca ciao na tondu barabara na nikio riri barabara iri ari athondekerwo ndi athondekirwo ri mbeca icio ni ciatinio ni ciahota kumugurira mboco ni ciahota kumugurira mucere ni ciahota guka kumwarithia raini anengerwo magana maigana na ni guturuga atiri tasa Ndiritu reke riu twirane nigetha unjire atiriri umuthi ni guguthie twa ikamba-ini na ikamba-ini ni kuo kwiragwo kwina thina wa irio we handu wonire mundu wari turaini anengerwa mboco kana mucere Ndiye ndahota guthie through videos icio ciothe na nigetha mwana witu kana mundu uria waumite kirima akire arore twina gathina ni kumenya utonga witu ni uria my brother kugaga it is one vote one man one shilling akona atiriri kumira gwitu ri na kiria giothe twokire tukireheri niki turacenjanirio na kuni mboco actually Ndiritu unjire kiuria kimwe itekugweta mundu is it normal uthuritwo ni muingi na ni warehira nginya munene ria mbere ria keri ona project igoke akerwo ino ona nikio ndiratheka ngitindo ngigwa githoma hau itutafanya agoka maragita makarehwo thiku igiri makaumira ugacoka ugakora atiriri oho gaturo kauri nie Ndiritu kana mundu ungi agacoka ngoka ngamera atiriri andu aitu tutikwenda kurwa na tutikwenda inegene tuoka nigetha tumuria atiriri ni mwendete munene ni mukumunyitirira mukwenda tuthi tumwire atwikire maundu mari na tukire nigetha riri mutiga inegene nigetha tuthi tumwire uria mugwikirwo seriously utaja Liz miaka 5 Liz kuna gite kingi urenda tiga kira wena kio ni ndirenda gite kingi tondu ni ndirona kwi maundu twagirwo guthi gucenjia kuria rugongo ni ndirenda gite kia women rep wa Murang'a county riu ri nona tondu twigukwenda hota kurora andu ai nona ndamura tumona ngenda tugaka munyero kamurumiro koda ni atia enda kuga ngumuthikagiriria na tondu ramona andu aya ri ani andu a UDA
no ndamathikini andu ngi eko tumetita nene tumie not like duke atiriri as an investor tondu no korwo aya marari uguo tu tondu hihi matire metha-ini ya gitoya no muthenya uria magakorwo mena thiagi itagwo homa na giciko itagwo homa na kahiu na giciko ndio gukira magakirwo na no tari nywiri muri ta investors ri mungera uko mukirutithania na wira na andu mahana ate nie kindu kia mbere nyambe njuge no nyende amaikarite thi hato nio tukina haha mathi matorore kaundu gaka ndira kumera ati umuthi besa ni irathie ikaneanwo kuma thirikari nene igathi thirikari cia matora because we have devolved government tondu muthu tukwari horo ya devolution yes sigathi thini wa devolved government besa ikaneanwo turukana makome na budget ya 17 billion onye muhego sigana mukora sigana mugwanja kanyita around 7 haya no besa isiri na Kiambu magathondeka budget ya 21 kwa gerekano nyira kama magathondeka nyanya kenda kucheva 8.7 kiuye ni atiriri ito ni mwathondeka besa isiri Kiambu to nirega na muno ekauga ithuta Kiambu ri turamanagire kuri 4.5 billion wow na makahorerwo mahi itago on source revenue revenue what is the percentage ya besa ici gukira na besa ici maneanetwo no athi kundu kungi kwina besa equivalent ta Kisumu na kuria kungi guothe maricete billion imwe uguo tau ndirarora ithaburia andu metagwo turukana thutha ha guthukona budget ya 17 billion besa ciao ni milioni 500 ndere umake ithuĩ acio maneo bilioni 17 maneo bilioni 15 no maruta milioni 200 milioni 300 no ithuĩ nĩ gũka kwĩgana atĩ twaruta bilioni 4 bilioni 5 Kiambu na gavana wa Matangi kwa ngerekano akegana mũno aruta mbeca nyingĩ but ti kũrĩ atĩ aruta mbeca nyingĩ kana kĩ ateithia thirikari mũno kana kĩ aroka maka overtax andũ mundu wa Kiambu biashara irahe ciringi 7,000 eyo ciringi 18 good rogama mundu urahe ciringi 7,000 ayo 18 ndogakerio cia Kiambu wari abotige mawatho mangĩ marathi guthondekwo ri to ninyi mugithondekaga mawatho ri watho wathondekwo wa kuhinyiriria mundu wa Mount Kenya na nowe uraruta mbeca nyingĩ muno cigathi thĩinĩ wa consolidated fund no mbeca cia twagukaire ciukaga mbeca nini kare wathori ko turathondeka utangigitira mundu urutaga 60% ya GDP ya Kenya so ni mahoya mako kuri inyu to ninyu musagurito ni muingi ni ndita mu biashara na de mundu wandikite andu nyandikite andu makaria magiri almost 10,000 no ndina kiro kinene mundu to nyandikite andu anini andu ani makinya hindi mundu akona mundu ni hopeless gafoso to mundu na wira kabo kamera gatuikara kigumwika kaundu kanini oro ugu to mundu awamwira thie ndeguthi kundu yet ndire approval na approval eno ya nyumba ri approval eno ya migunda ri ni wiri tuma mundu uyu agie kibarua kambuni ya thimiti ya gwetwo ni real estate ya kura kambuni ya suma ya gwetwo niki wakomba bias fegi kugukona ukuria wa maundu ri kuri ko bias yumaga no besa ciraima kuma kuri Commission of Revenue Allocation igathi thiini wa county no tutiragairwo besa nji no tondu nyu ni nyumwe kuori kamutaki githie muthondeke mawatho kana munegene munoi mumbe mutie kuma gavana thutha riu muikare thi dudu munegene mugia tiriri besa ici turanengerirwo ithuĩ nĩ tũhatire kũrĩ ici 1 billion kana 1.4 billion no twagerekani na Kisumu rĩ mena bilioni 13 rĩ maracie mbeca nini gũtũkĩra mũgerie gũthondeka watho ũtwarwo thĩinĩ wa National Assembly wakuga atĩrĩrĩ minimum tũngiuga mũndũ arĩcimbia gũtikorwo kũndũ ta Garissa marathi makanegerwo bilioni 12 na mahacoka makanena milioni 300 so abotige na baba we tuyuni gwitwikuo tuketombu tugia tiriri mie ingeda muthi muthondeke otho tondu nyino muthi munegene muge muri andu amuranga na inyu muri andu anyiri to contribute ta ici turaneirwo ici our own source revenue tungiuga na county ici ingi
sirute mbeca cigana at least a minimum 10-15% ya bia cianyu. No. You are contributing an agenda to we mundu musagure na uthondeke watho. Na watho ucio utwaro thini wa thirikari. Maura taboruga me hau. Taboruga me ro hau. Ikara hakuhe na microphone yaku. Kuratuika atiriri Anita mwena Liz. Thino we kirema na matura maingire. Muraitwo ni nyameria igitaroro-ini. Ni munegi ni mutiganiirie wira uria mwathureirwo. Ni undu aite ingi murenda. Ndukano anyita. Wakora governor ri. Tamu igire ni ciathira aida gutuka senator. Koguo meciria make matire gite-ini kia governor. Wanyita? Kwina MP aida ide gutuka senator. Kwina MP aida gucoka. Kwina MP toguo mwagweta. Matia gweta. Ni MC cia na mena ite ingi marenda. Wanyita? Raigua. Riu gwakorwo atiriri ona kire muthureirwo ri mutire na bata nakio tondu ta ucio ri cio roria ri ndire ndaigua bunge ya county ya Kiambu inegenete ni undu wayo maundu macio wagweta ma migunda Liz ndire ndaigua ati manegenete kana makarakara maundu macio ndiragweta horo wa ingi ugima wa mwiri ndire ndaigua Anita ndire ndaigua wega kuri undu nginegena tuigwe twi Nairobi. Munegene mugakorwo atiriri nita muri thiini wa nyumba na mwina bata na nyumba ingi ati nduri waigua maundu ta maria tau ndatheka indu igua ni arakararia ati ndikurahura no mbica indu igua no ina right of reply na right no nguga atiriri no ngeuria ati ona guo ndeuria ati na ngikira ngira andu acio ngimera atiri kayugwe mwibangei tondu ri tutikwenda kuoneka tari thina nduga kora atiriri na matigire ko uro bisana na munene wa buru niwe wina mbia no ona ti no ndauga riri ndauga county ona devolution ni ndiari horo wa president no njuga atiriri ndagere kuga atiriri Anita nete guguka atiriri Anita wira uria we uthureirwo ri na Liz ri ati nari muhe value muingi nduka no Anita muhe value muingi atiriri mathina maria mangumeire muingi kuria ri ni muroria governor mawira ciuria ire tondu wira wanyu no oversight registration no soki na giki ni soki ciothe abotige soki na giki ni soki ciothe mwaka urathirire turahitukirie trilioni 4 4.2 mwaka uyu roka Juni no tukahitukia trilioni 4 na mutanathi githurano ya 2027 Juni ni wakona trilioni ingi 4 kwina trilioni 12 tambai mutwire atiriri tondu Ruto niwe wina thirikari ira ici tambai mugire mbia icio munegene ne icio muge turenda mbia ici asa munegene ciume kia mwaura wauga tuthi tutulirie du timo motulirie du no I didn't say that tunegene tunayo mbeca tuleke ngikwire maundu maria ma happen kaunti mwaya kunagera muhinge thika road abotika mwaura botige ngwire ndakwira kinya cia ugima wa mwiri cia SHA na SHA ni mundu ayandikithagia na agatinio mbeca teru mbeca iria mari nacio cia Nyeri county waigua ndeitu akiuga horo wa machine guthuka cia MRI na kwaga ndawa ngwire na tugukita guku ku discuss uhoro wa devolution success cia devolution na weakness kana kundu kuria turona kwina challenges imwe ya devolution ni thirikari nene gukira mihaka na we ni joire ni makirete mihaka ako ni ta thoko kona makire makiambiriria thoko icio ithe tutirahota kurikia ako ni ta mbeca no muchaji ka utuko igotini you can challenge in the court we can wako ni ta mbeca we investor no kana wa supply shuma ta icio Nyeri county kana waka barabara ugaikara mwaka utari warihwo tondu mbeca ikwamite ku o thirikari nene koguo tuli na thina kinya wadire icio cia mbeca no muthitanga treasury ni kwa kurikeria bia cianyu guti undu tutageretie guthitanga na tumanya ni mwathitanga waru acio raigwa ndelitua akiuga thaici kinya thibitari gutire ndawa no ririkane thina uria tukoragwo naguo ta bururi na county ri ni policy based kuri mathina I agree with you kindu ta KEMSA ati ndungihota kinya guthie
thina hau ugure ndawa niĩ ngiuga atĩrĩ tondũ we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ ĩka ũguo nege na uge atĩrĩrĩ thirikari nene rĩ akorwo nĩ remetwo nĩ kũmũnengere mbia cianyu cia health rĩ moe health nĩ madivo ĩyo yengutio health yengutio na Anita health yengutio taboruga mĩrongo mwaura rĩu rĩ Anita rĩ tauta horo wa igi ũgima wa mwĩrĩ rĩ devolution yambĩrĩirie 20 devolution twina mwaka uyu ni mwaka wa 15 years 2013 tondu kiu nikio ona kiuria kinene tondu ndakena mathaa makwa mathi hata ndo maruga atiriri we don't need an MC we don't need a senator we don't need an MP na to MP icio ona manyihio ona tukauga atiriri we even don't need 47 governors we need 15 iko tondu ko twere wastage ya resources audit ya kuga atiriri that the constitution twahitukie 2010 ndingihota gutwarana na economy area too expensive we audit kwajo na gitikia kenyina account kiambe kieherio anyita niguo tuge atiriri tondu tarungirora itanaingira handaro riri America ri nona America ina population ya kindu 300 million nugo ni mena secretaries igana very few I think 13 14 very few haya the India has over a billion ni minister they are only 40 no they are only 40 go at so not we can audit pesa nyingi muno na trawis thirikari ni rate anga pesa nyingi muno both thirikari account ndakulire ugo na thirikari nene ngauga mishare eno ri na ngikwa example ya country ta Poland wonaga wage bill minimum wage bill ya mo Kenya na investor ri haha ri ni ciringi ngiri 18 peke yake ngiri ici ni ngiri 18 nicio cirihagwo andu aingi muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ungithie mabururi mangi ukoragwa hari ngiri ici minimum wage ri nicio imultiply ringi maita matatu kama maita na matano ikaheo president kana ikaheo MPs kana ikaheo county representative to kinya makona mushara ucio munene ni manyihanyihirio mbeca nayo allocation kundu kuria kutarabatara maundu maingi ni kuheo tubeca tunini ndina kiuria murieri umuthi twari tukona kwina county ya Kwale na kuria Kwale kwina a very precious metal ironekanire ku itago niobium niobium ni 5.4 trillion no yagite kwenjwo thaici 5.4 trillion nyundu wa muingi wa kuu ucoceretwo ni andu yega mutirarihwo wega agaki no nyende mugia ati tondu bia ici citigoka ithie kundu kungiroka ithirukio guku na nacio kamuri kinya mishara iri he jeshi iri dawa na thibitari mu participate kuga atiriri andu akware muneagwo bia cigana bilioni 10 murutaga cigana mutamba namba kunegena thirikari ina hinya kuringana katiba chapter 5 of the constitution ya land and environment no thirikari no ithio mugunda through compulsory acquisition nego compensate he sometimes muthi engage andu akuria Kwale county nigetha 5.4 trillion izo tugaciona through that niobium umenya niobium muri ni guteithia thiini wa manufacturing ni guteithia thiini wa real estate tondu yuka asuma teno ri ekobia rugama gwira nigetha riri mararora makona atiriri mahenetio makaiyo which is true maundu mothe mokaga gutire kindu lemiteri wanjiku thaici ona ngirwo haria kinyona gacarage hena kindu gikwenjwo kirehere bururi uyu thire nioi mwenji wa kindu kiu ekuya na thina kila kitu na kwa ndagekora na trust tabotige mwaura tekende macokie teke gucokie teke ona matigetikie no reke ngurie ri tondu ni moi ni mekuyo akenyu mwekuo taboruga muruga ni mukuyo gold muruga ni meko muruga abothikiriria muruga ni mekuyo yes mai manyu madaka-inĩ rĩ times ye mutaithĩtie atĩa mateithia andũ akwanyu ona tutiri undu tuteithĩtio nĩ kũiywo tũiyĩtwo good koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ MCA rĩ maumĩte gwakwa kĩnyona thirikari nene rĩ nĩ aregire namo rũgamo hau koguo nĩ kuonania kũrĩa mwena wa Maathai-inĩ nĩoke kũmũkĩra tondũ marahotire kũ negotiate Amboseli National Park yatuĩka
tondu riri kwanyu ri kuona matunda no ni tondu muratira mukiuga uga ni ikuyu ona Masai Mara riu ri andu acio ri na wira ucio no MCAs tu MPs riu ri ngauga atiri okay kwanyu ri mwena Aberdare ndakuri horo wa mai wa tondoira ndina tondoira no ndakaina we kwanyu ri kegerekerie ruga moro reke ndimurenge kirime mwe hamwe uyu nake umite Nyeri kwina Aberdare na Mount Kenya ndindaigua ndeto icio mukiaria tuciarĩtie nginya turoire mai nginya tukahinga no ndauga atiriri guku Mathai-inĩ ri ni mara succeedire na turona manengerwo githaka akorwo thabari wao ri MCs ao ri ni marikario thi magataririo makerwo 1 2 gwitu ri handu habarari kama tangikatiri muthimo ya twanyu mwita public participation muthigotini tabotige mwaura igotini tondu gutina thuranwo 2022 ri etikuonania no process yambiriirie okuma hindi ya devolution 2013 2017 2022 marahota kwa achieve uguo riu kirima nikio Mount Kenya turaga yorora kirima by the way wala mathiuruka kirima ni maturaga ni maturaga andu mathiuruka kirima maita mugwanja no matoire ni maturaga kirima ri kina miaka migana na we Liz watheka ni ukutumanyoketa ndirauga uru twena kirima acha ndauga tiriri kuria ndu mathiuruka kirima maruga maita mugwanja makihoyaga it was a tourist attraction nene muno by the way no mekaga uguo no rugeuria tiriri inyu ta bunge ya Nyeri na mwiriganirie national rogo atiriri Aberdare resources iri ngionekana na Aberdare the big five Aberdare na Mount Kenya ni atia mwikite ta bunge ya ndukamaketerera ni ndamaka ndugatiriri Mathai-inĩ nĩ marahotire tondu murenda tweterere ki ni ngukwira ma ira ni kaundu kambagiririo tuhe state ndona inyu no korwo na ubatie mukimenyaga mugika kumuoka university ona inyu no ubatie kumumenyaga ndagaria kuria atiriri koguo Anita tondu we MCA tha iciri wa guthukio na ni ngwira wa kuorotwo ri no uge by 2027 resources cia Mount Kenya na Aberdare bunge ya Nyeri ni mukoro muhotete agikorwo ni gukorwo na political goodwill ya muthamaki tondu kindu giothe kiraririo gia kirima gikahurwo no igari Mathai-inĩ riu no kinya magicokio na ukithio no atwagitiga nderi tutanamba guthi kuri aya marathi gwiciria uria megwika ri ndirenda nyambe ngwire atiriri wanjuri uhoro wa mai ma ndaka-inĩ marireirio ona ni ndirone mheshimiwa wa Kirimu ri ginya mai ma ndaka-inĩ no muthamaki na nikuo mari no na andu agatanga o ene ni maratunywo ona mationete mai ma kuigana ngurie ndaka-inĩ yakirwo ri na musamanio aboruga ndaka-inĩ ri ndaka-inĩ damu ri yakirwo ri ndaka-inĩ damu yaki ni ona dio kana ni ndakire ona ndwari muciare no ndari muciare na niguturanagwo ndari muciare no ndiakio niki kurekika but let me tell you no so the question is utongoria wothe wa Murang'a ri how come matire mahota kuga atiriri mai maya marathie Nairobi ri utongoria wa Murang'a reke andu mambe maheo bebe na maheo boco na maheo mirigiti no inyu musaguritwo ni mahoya makwa ni maya no amenya ungiari uguo ukuhana riri ukuhana uguo murehita to ndakuria a very deliberate question uraria mirengeti na mboco ri irambirie kuheanwo muthenya ungi no ndoria atiriri Murang'a ri ndaka-inĩ ri yakirwo ri miaka guturaga nginya hindi ya micuki ngoria atiriri kai mugithuraga hau aya mutamuhota riri goodwill nene muno githurano gia 2022 nikio kumaranire na riri tugikiuga atiriri ni twaheana kura citu ciothe na ni twaheana mathina maitu mothe mundu uria tukuhiriirie muno thikiriria na tuonete politics ni emotions nyingi muno yes politics ni emotions tabotige mwaura amatiyetekera gucokia tondu kwina kuria marenda kundurana ndirathi ndamoria atiriri ndamoria kiuria very thina wa ni ithako to no igure mararia
Doria atiriri twina tau susumwa Susumwa damu ino Nyandarua koguo ni kurania atiriri ona atongoria a Nyandarua no mabati kuga atiriri maimba yadi tubati gutumira matanathie ku a certain percentage dakaini ri ni ndemio tugikanginya campaign nginya 2013 by the way ni ithu twaria mbere miogithi no kodi wari cukuru 2005 tugithiuruka ku ni ryo rita rya kwaria mbere ndoni ndakaini kiuga wow kwa twakorete ya hakwe kuna tuthite nako twari horo wa 2005 tukite ni undu wa muthuri witagwo Michoke na kuhindi yo miaka iyo twari horo igi resources tariri abadea ni mutamburuko umite guku Murang'a igathi ugu igathi kinya gwitu kundu gwitagwo Atuka na Mount Kenya ndugageria kuria tere ningu ngwenda kurikia tere akoro kabine marekire ri na andu angi no ndiraigua ta maretia ri tugwika atia nao aya ri matikeyewe kuga atiriri resources ici ni batie gucoka kuri andu yes ekekwira mabati gwika ungirona Kenya mugakari kandikite on sources ura ndo marari CPS yao number 3 yado amali ya mbere ni Nairobi 12.5 billion number 2 ni Mombasa 5.5 no number 3 ni Narok because most no do amara yes automatically make your way muthenya wa watu kile matikonegerwo indo icio mathai manyitania mari othe magio makona right ciao ri mathire igoti-ini kona yu ngiuga atiriri inyu to muri acagure ri igoti ni muiganania wa mundu wait a minute kana maranegerwo ni thirikari no wait a minute igoti ni rithia rige atiriri wait you don't require political goodwill for to get your justice niguo tukoro no aboro kama tukoro fight for it thank you tondu muthi tukoragia horo ona dinaigania ona ngurikia nawe nani ta ukuria atiriri tondu no marakoigua haha muthenya wa muthi Anita ri andu a Nyeri meterere kwachivirwo kini bunge yanyu ya 2022 2027 thegio muno no wajuria kiria kiu very deliberate hari bunge thegio na kiru tandike muto ko tiria turati nona hena mwana kio hau thutha already kwina budget na ningwiraga nie ndire wa gucagurwo nie no hitukirie mawatho bunge kugo ndire budget no ngwire ni kuri na ward specification kana kwina ward specific kana o ward kuri mbeca iria abunge aria acagure mahetwo na ni mekire public participation akoni kuri agakawa makiuga ithu turenda thibitari no ya bambatirio kuri andu maretirie matawa kuri andu maretirie kindu gigwitwo maramu kuri andu maretirie empowerment ingi kuguo county no irathie na mbere kurutira kuri indo nyingi muno mangionania ndakwira kinyo horo wa thibitari teyo ya Narumoro kuri wa magana level 4 kuguo ndungiuga ati county ya Nyeri gutire kindu kingionanio kwina mawira maingi muno MCA kana andu a Nyeri maretirie MCA aria mamacagurire makara aria macagurire na maundu mau ni turona magithie na mbere asante at Elise tugithi gutiria ni maundu mariku tugwetera kuri bunge yanyu ya Murang'a wa mbere ni tugweterera ti uhoro wa urigitani ni tugukorwo twa uthondeka na njira nene na ni tugutigirira ati thibitari citu ni cia bambatira na twina na rianirira riraniriirwo ria kuongerera arigitani tondu tene turari na thina ugakora arigitani ni manyihite koguo ka budget ni kau maura arauga ri karia our own resource ri ni turahota kuongererwo rigitani uhoro cio ni umwe uhoro wa rigitani uhoro wa githomo ciana citu ni iranyua curu uhoro wa nathari citu guciga wega uhoro wa barabara by the way miaka eno ru itigarite ni njue ona MCAs aingi ona ni kuria itakinyite tondu we kuria ngorogete barabara kuria njikirite maramu ringi kwaura ugakora maramu yo ne yathira kwa gwe kundu tugukorwo tugikoroga barabara and I can assure you by the end of 2027 tutanathie ni tugoka nawe haha nigetha tukwire Murang'a county ni tuhota kuachieve kwena maundu ndaigwa na ni wega gutweka challenged kwena maundu maria tuguthondeka tuthie we visit na nigetha tuthie tuge haha hena kaundu investor ni maraigwa haha ne mahinyiriirio tondu tutikire koigio terwo ni wega guthikiriria ni wega guthie ku report ku MCAs na guthie ku report even to the governor hena tundu investors magukigwa ni mekwenda kurorera asante sana ati hari andu aria ona marenda indi o makita guria marenda ni wega guthikiriria meciria ma investors na andu aria angi niguo hihi ona mundu uyu agithie gwitia gitikiria aretia akorwo akimenya ora kurathie na mbere tugithie gutiria iwa yakwa ni ati first of all twegutie marakara andu a Mount Kenya ni twegutie hasira
na tombe tucokanire meciria maitu tumenye kwina mbia cirathiururuka bururi-ini na mbia ici ciothe ni turutite nyingi muno turi atemi akuruta mbia ici koguo kindu kia mbere haria twaigua thirikari nene niraneana indo tutigaconoke kugira mbeca ici ona korwo mundu we thiini wa opposition kana nduri wa thiini wa opposition either kana we one term kana two term mbia itire term ciothe ni term one term or two term ciothe no term twambe tugire mbia ici cikwo thirikari-ini cicoke na gwitu mwambe mwegutie differences cianyu na mundu wothe rathikiria hau na we mundu wa gucagurwo egutie differences ciaku mwena na mwena uyu twambe tucokane tugire mbia ici ciku number 2 wa mwisho inyu mucaguritwo no ndimurie undu umwe tu itikirai na inyu mote guthikiriria investors ta ithwe mathina maitu twitei micemanio tondu kurani na investment forums ndiraigua nemwe ya Kiambu at least Murang'a ni muratwitite emwe no after that we need some follow up koguo ni ndagutuma nawe thiwite follow up ya kuga ati tweka investment forum yo yekire ri follow up gwathiria ati after that tuke tumurengere mathina maitu akoni thini wa sector ya real estate which is contributing almost 25% ya ukuria wa bururi wa Kenya number 3 horo mawira ma turenda kwetherera anake itwa nini ri matirionekana uikordu mena matokoya na hasira na personal interest thini wa bia cia muingi na muririkane ite ici mwina cio ni ithiraga na kaundu ko ingimuhoya ona magavana maitu mara maguthuthikirira na nyumuthi mwira magavana manyu tu maundu tutu tunini twa barabara tutu twa maramu horo wa gutuma tawa na kiri horo wa curu ri horo wa tucui na tukurweri na tinjuru ciothe ri ni wira cio tigerwo MCAs nto no ndiraga na andu kwa muingi nditha governor aikare at the policy level kura maundu maria mangituma Wajiko athi na mbere no governor tie kufuatira kiwa ndiraneanire tucui tukurwe ucuru tumota tu nini ngwenda kuigwa policy ila citeithie mundu na muikari wa Mount Kenya. Dinarikania na andu aya na tondo akimaya shohio karibu sana. Asante sana. Kwa hata shohio. Kuikareta hau. No anyotoka. Asa unagwenda hari. Ngorora ka gondo ni mwana uria. Ingigituthuka ndigagikira hau. Twaciraga karibu sana ni njui mathaa maku ni twaia ndaika ciganona na umuthi tu njitikirie tu ndahia ndi nyiki njihagia twina twihagia twina Jeff Mugawa karibu sana twacokia ngatho muno umuthi tukunyihagia hwayo tukeria huruge devolution na njui kwina muthenya gwiciria Gordon ni akumwitwa muthenya uronge tutinarikia andu mauga atiri tuthie na mbere hari maundu maingi ba twethe muthenya ungi tuvana Anita Thubi ni nominated MCA kuria mwena wa Nyeri county assembly, na ningi tumana Lisbon ni MCA kuria mwena wa Murang'a kuria Kinyona, na ningi tumana muthuri ti Mwaura Koge. Karibu sana twacokia ngatho ne njui nwa maikireria ati kugie na conferences, kugia na investments ona discussion gatagati-ini ga kuria thini wa matura-ini niguo uhoro igi uguthii wa na mbere. Riu githikiririe thimo 8 kamuhari 15 thimo 8 na mwagithio ni majipia kenete muno anjira ati ni mwahuhia muno na no wega ati ni mahota we majipia uma tu discussion majipia thina wa ngari na cio thina wa cio no wega to ni sisters citu thimo 8 kamwe 15 iroiga ate ni ndeithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto. Ni ndeithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto. Karugano kerega kuganwo ni riri muthuri tu oro uguo akigana tu maundu twiri tari ngerekano akiuga muthenya umwe kiura Mwaura nikiumite gucerera athoni akio ndiona kiria athoni ngai akamia mundu akigana rugano ria batie guthikiriria rugano ti riu kiura kiumite gucera gwa athoni gigicoka gigikora rũĩ-inĩ rũihũru mũno ta he rũĩ rũmwe ta rĩu tagura kana Chania Murang'a nĩ kũrĩ rũĩ rwĩtagwo na Irati na Thara one rĩu kĩũra ikĩrwo tondũ nĩ mũthambĩri njorua rĩ nĩ ngũtherera handũ haha
ikara rungu rwa muti nako Kang'auru ri gekuma uguo mururo gwiciria gathiite kuhana aikora kiura niguo tho matikire haha marerorera rũĩ kiura nĩ gĩthambĩri njorua no kiura rĩ gĩetereire rũĩ rũrũ rĩ narĩ runyihanyi tugaga rwambe runyihie ndiho hanini tugaga narĩ rwĩke atĩa rũhwe hanini rwahwa rĩ kiura kĩendaga rĩu gũkĩringa mũthenya mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩguo gĩcoke mũciĩ ĩndĩ gĩathiĩte gũcerera kĩ athoni akĩo Kang'auru ĩkĩra rĩu kiura rĩ nguaĩ tondũ rũĩ nĩ watarwa nĩ rwahorera hanini ũthamwe no rĩko kiura gĩkĩra Kang'auru atĩrĩrĩ we rĩ ndingĩgũkua tondũ mũndũ wa hathara tondũ we nĩ ũĩ wĩra waku no wa gũtheca andũ Kang'auru gakĩra kiura ihi nĩngũgĩa na mũtugo hihi nĩ wendi kana nĩ gũkĩga gwa kiura gĩgĩtĩkĩra Kang'auru gakĩng'oa ng'ong'o magĩtonya rũĩ rĩu kiura rĩ ndũkĩũĩ gũthambĩra gĩtanakinya mũkĩra ũrĩa harĩa rĩ Kang'auru akĩruta mũkwa makano ku gĩtheca kiura rĩu kiura gĩkĩũria Kang'auru kaĩ tũkugĩte atĩ rĩu weka atĩ rĩu nĩona nĩ gĩpararaicire Kang'auru gakĩra kiura atĩrĩrĩ huo nawe ũkĩũĩ ndingĩhota kwĩrigĩrĩria gũtheca kiura ikiuga no wega reke tũgĩtherere hamwe kiura na Kang'auru igĩtherera na igĩkua rĩu nĩ rũgano rũmwe rwa kerĩ nĩ thimo rĩrĩa mĩrũthi yaragia rĩ nĩetanaga maruga yetana maruga rĩ yetaga nginya nũgũ no nũgũ ciathiĩ maruga ma mĩrũthi rĩ ciikaraga hakuhĩ na mũtĩ nũgũ ĩkĩũrio atĩrĩrĩ tondũ gũkũ kwĩna nginya nyama cia hĩhio rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũikaraga o hakuhĩ na mũtĩ kĩra tondũ rĩrĩ waya gũkorwo mũrũthi nĩ niĩ arenda gũtua gĩtoero koguo niĩ hingo ciothe ndĩtagwo iruga nĩ mũrũthi ndaikaraga hakuhĩ na mũtĩ nĩguo ndona agĩũka kũnguhĩrĩria ngambata kĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro hingo ciothe tũgĩthiĩ na mbere kana gĩthuurano gĩa 2027 mũririkane kĩndũ oro kĩmwe Kang'auru na kiura mũrũthi na nũgũ ũgĩa na ũtukũ mwega and good night tũcokie kara harĩa twaromeirwo Kungane arathire Yohane tuotire tondũigire gũtire rĩaragana rĩtiotwo inĩgwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata magakoigua rũrũ mweterere itire ikamũrĩa itinĩ rĩa rĩa mwana mũgonda rwa igũrũ cigaciana tweciarĩire mũciĩ ta mũngĩkĩ ona andũ aitũ rĩgũkeka mboga icokia Kenya marigwa gũtirĩ rũru gĩkũyũ rwagaga njaũ na rũngĩaga harĩ ũgwati ehitiĩra arĩa kana ngarĩ kairĩtu nĩwe nyina wa bũrũri mwana wa Ngare
kunyaga tanyina aire tutenge kuyo aranywerwo njoi asiari atumia ni nywenda gerekana mururi taraito ire tutwanyu oigajogo ninguru muthejero amorie mutiotegwo temwa ngwire ndugera kioigano muthuria ikarire njungwa nyonaga hanene ureke macungwa ke muti iguru Oke wa mafuku Oke ore wa mosiarere umaga kwengai Tutikana kilionganya ni male ya njila Ajagyo irane mwene onyumbane tume itoro Onario waregiotagwo moigwe ikaya Onowa theogwe twa mwithini were rasina Arekageria ukaine kana makangaine Akogwa twekete thia ariaga kiugaga Umai ando aito jabasito Namo menye dobe na nyaganisito Umai ando aito jambasito Namo menye dobe na nyaganisito Mwene nyaga ikoroka no theri waku Korori orenda tongoria kindereku Mwene nyaga ikoroka no theri waku Korori orenda tongoria kindereku Eni Ando meno menyo Naduri marute tembo idatu Urudino gathi wega amiri Iko cheza Nawana rengo Weri cheza Nawana rengo Weri nisha mashaka Nawana rengo Kiheo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithio uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 280 hash kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 280 hash
Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*277#. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*277#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812*790#. Ndĩrona Jesũ no anjetereire, quiero na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812*790#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tobembaneirie Yorigwa reanderigwa Tobembaneirie Wanda dayamo kurukudu Togatomendeke Wanda dayamo kurukudu Togatomendeke Todiguito muea Ngako
ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie ndirasuswane wendo ndire ndigweto wona warega tuthi nengo ya mubindo wandatha ya mukurukusu tugatumendeke wandatha ya mukurukusu tugatumendeke tothi gwito mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie tothi ngagutembese kutusi musakuthe tothi tukathambire rũĩ rwa Nyamindi wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke ndona ungitawe kumarĩrĩa ndaciarirwe nderigua njogoi na ngigua ndithi wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie ugere ya buronje ngagutwire mababae tutethia gwa Kanumbi tutikarite nengite wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie ndirasuswane wendo ndire ndigweto wona warega tuthi nengo ya mubindo wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakubikie ureage musere wamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakubikie tothi ngagutembese kutusi musakuthe tothi tukathambire rũĩ rwa Nyamindi wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Rĩu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Mike Mũrĩmi, rwĩmbo rwĩtagwo Mũkurukuthu. Atĩ weka atĩa? Wandatha ya mũkurukuthu ngũthiĩ kũnani wewe tũbĩmbanĩirie nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Oh yes, reke ngwĩre ici nĩcio ciĩtagwo Memories, rwĩmbo rũrũ back in those years
Miakeo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũnjũ ekaga kĩndũ gĩgwĩtwo kũihũria. Kanda ĩno yainaga wega mũno. Asante sana. Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete. Ndauga nĩ wega nyambĩrĩrie naruo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ona niĩ ngĩkĩririkanio tũmaũndũ. Amenya nĩ TBT ndĩendaga atĩ ũndũ mũnene avana. Yendaga gũkorwo ũkĩririkania kaũndũ kamwe kana twĩrĩ, maũndũ magakomesa. Ona kau nĩ njũĩ nĩ karehe kĩndũ gĩgwĩtwo memories. Rwĩmbo rũu mũndũ ona ũngĩrigwo nĩ ruo ũtangĩmenya mũno ũhoro waruo. Nĩ Gen Z. Karibu sana, reke ngũnyite ũgeni gũkũ akĩrĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tuginotana. Good morning. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fedi. How are you doing? Nengwa ya Movindo. Wewe. Ndokatumendeke. Yani ndũngĩnyitithania wega mũno kundathwa ya mũkurukuthu nĩ kuga atĩa. No mũndũ ta Nduro wa Njogu nĩ aramenya nĩ atĩa harerwo. Tũrĩage mũcere wa Mbasimati na mũcere wa Mbisuri. Ngakũbikie. Kutu si musakuthe. Tothi tukathambire. Rũĩ rwa Nyamindi. Wandatha ya mũkurukuthu. Ndũgatumendeke. Wandatha ya mũkurukuthu. Ndũgatumendeke. Adie kũrĩa mũndũ gwĩtwo Mike Mũrĩmi atũraga by the way. No nyende gũthiĩ mũgithi wa mũthuri ũyũ o ũmwe kana ĩrĩ ũguo. Arĩ ũmwe wa arĩa metagwo pioneers cia kĩndũ gĩgwĩtwo nyĩmbo cia mũgithi wa Numani. Ahũraga wa Numani tene mũno. Nĩ kanda iria ciabundithĩtio kũhũra wa Numani nĩ mũndũ gwĩtwo Salim mena aeri I think ũyũ Mike Mũrĩmi na mũndũ gwĩtwo Salim Junior mabundithirio nĩ kanda yetagwo Joe Mwenda. Yes, Joe Mwenda angĩkorwo ndũĩ Joe Mwenda nĩ mũthuri tareke ngũthakĩre rwĩmbo rwa Joe Mwenda. Joe Mwenda ainaga wa Numani nĩwe warĩ andũ arĩa marĩ a mbere piũ arĩa mainaga mũgithi gũkũ Nyairobi ĩno, arĩa mambĩrĩirie genre ya nyĩmbo iria wĩiguaga cigĩtwo mũgithi. Rũrũ nĩ rwa Joe Mwenda. Rũrũ rũgĩtũingĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria wega, nawe ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa 22989. Ũno wabundithirie mũndũ gwĩtwo Salim Junior kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi, mena mũndũ gwĩtwo Mike Mũrĩmi. Skia 22989 gũkũ akĩrĩ kwa Inooro. Njĩtagwo Shohi wa Ithe Fedi kana General. Woi tareke inde muhoro. Woi tareke inde muhoro. Ndathire majengo. Ndoiga ndathire majengo. Gucerera Fatuma. Gerondo ikarebe. Wa Mwenda ngurugesha igo. Na mai makiagirwo. Woi tareke inde muhoro. Mwimenyerere majengo. Olere mai matheruka. Ngeigwa wa Mwenda gutire mashani. Ngegwa mondo mashani ne mokire woiwo. Nagoko no toratereta. Woi tareke inde muhoro. Mwimenyerere majengo. Olere mashani matheruka.
ngeigua wa mweta gutire cukari ngegwa mondo cukari ũgĩtengererwo wũigũ na gũkũ no tũratereta woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwĩmenyerere majengo o rĩrĩ cai watherũka ngeigua Fatuma njũria wa mwenda kana nĩ ũkũnyua kabiaro ngĩmwĩra Kiambu twĩ ng'ombe nyingĩ wũiwũ nake akĩnjokeria gũtirĩ iria ngĩgwa mondo iria rĩgĩtengererwo wũiwũ na gũkũ no tũratereta woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwĩmenyerere majengo o rĩrĩ cai wateng'ũrwo mũrango kokokoko njamba ithatũ ikĩingĩra ngĩigua merwo karibuni gũkũ twĩ Nairobi wũigũ makĩnengerwo mũndũ wa gĩkombe kĩrĩa gĩtagwo ng'ũ na niĩ wa mwenda ngĩneona karĩa getagwo Wanjĩkatea tarekei ndĩmũrie andũ aitũ nyuma mũrugĩrwo kana mũruganĩri ngĩkinya majengo noguo nĩguo gwaikaraga majengo etagwo Joe Mwenda rwĩmbo rwĩtagwo majengo ũyũ nĩwe wambĩrĩirie genre ĩyo iguaga ya mũgithi ĩno twĩtaga one man ĩno twĩtĩaga nayo oi tarekei mũheo ũcio wĩtagwo Joe Mwenda ũcio nĩguo nĩwe wambĩrĩirie asante sana na rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũjeci ũgwĩtwo Simon Moigai Simon Mungai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis kũrĩa Minnesota engineer Simon Moigai arajĩra mĩtambo-inĩ mũno ndarenda ngĩingĩrĩra mũndũ gwĩtwo mũkurukuthu arauga abana andũ abai tiga kũingĩrĩra ngĩkĩrĩnyaga nĩ gitũ bwana utigane na ithuĩ piũ wajana na zizi kabisa good no tũrathiĩ wega thaa thita ina ndagĩka 38 good morning thank you mũno karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria Fita Gacau Fita Fita nĩ ndakuona mũno arajĩra mĩtambo-inĩ mũno arajĩra twende kazi sasa ni TBT tumĩtaga Racũria TBT nĩkĩo raigua nyĩmbo thaka gĩthemba kĩu nyĩmbo citũ nyĩmbo iria ngũrũ na tũkaiga nĩ hega rĩga oh yes Nduro wa Njogu nĩ akena rauga iko chonjo kabisa ni kwenda 22989 karibu sana muciĩ watu gino tano ya gĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ ũkĩrĩ ithaa-inĩ rĩega biũ ũkĩrĩ harĩa hega piũ no ũgakorwo wĩ handũ hega hena mũndũ ũranjĩra cohi inua leo ni leo TBT iko sawa sana etagwo Kamau KJ Wangere renda rwĩmbo wa kĩandege please mataro magu kawito aya nĩ ngũrũcaria rũu nĩ ndona mũndũ gwĩtwo JM Menges arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũrima Tota arĩ kũrĩa Moro emĩtambo-inĩ Kamau Broke Gacarage Tea Factory aranjĩra me wĩra na Mwangi wa Gacũ
me mitambo-inĩ mũno geithia Nduro wa Njogu Mũrĩithi Shema na wa Kang'ara ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ Shohi tuko ndani kabisa ndagũthikĩrĩria njĩtagwo Simon Mũtukũ na gwitũ nĩ Kangema na tuko sawa kabisa Shohi kwerwo atĩa Inoro iko loud and clear Wawerũ Burundi arĩ kũrĩa kĩanda ikagio thengio mũno Escobar Escobar nĩ ndakuona onawe Escobar nĩ shabiki witũ mũno na akĩgeithĩka na ndamwĩria ndũmĩre namba na Escobar ndaigana kũndũmĩra namba yake tone arenda atukĩarangio tu maũndũ kĩhara wa thukia thengio mũno ndakuona mũnene Michael Njogu kana Michael Ndegwa aka waru arĩ harĩa barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacaki thank you ndakuona aya nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ etagwo atĩa aya sawa Ngigĩ wa Sorai arĩ kwanya kinyua nĩ ndamuona na ndakĩmuona maũndũ marĩa mothe arakiuga asante sana 22989 nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo wa Gacuie kũrĩa Thogoto Mũgumo-inĩ aranjĩra niko in na niko ndani kabisa ũmũthĩ nĩ 22989 hau nĩho iraugĩra waingĩra hau akĩnjĩra nĩ rũrĩkũ rũu rũragũkenia na niĩ ngagũbacĩrĩra na ngagĩkũrora na njĩra ĩmwe bacĩrĩre yes 22989 igua mũrũri karibuni ndani arĩa maroka macereirwo megũikara ite iria twĩtaga cia backseat megũikara kũrĩa kwa kũmba ndũgetĩkĩre ingĩra kuo 22989 Mami wao ethie gwage yewangare ne danogia nebe nikegoti de mondo tale mami wao ethie gwage kiwangare ne danogia nebe nikegoti de mondo tale mami wao ethie gwage kiwangare ne danogia nebe nikegoti de mondo tale mami wao mami wao ethie gwage kiwangare ne danogia nebe nikegoti de mondo tale mami wao mami wao ethie gwage kiwangare ne danogia nebe nikegoti de mondo tale mami wao
Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe.
maza teirie nduko teirie nduko dereva teirie nduko teirie nduko kakonde teirie nduko teirie nduko amotema teirie nduko lejiga teirie nduko ino kayo musala yako noga ino kwa kunogoka ikyo teirie nduko iwa maza teirie nduko teirie nduko ngaine ndete githayo onake mwene niombire thĩ na igũrũ akĩũmba mũndũ na mũhuanĩre wake ningĩ nĩ kũmenyaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya tondũ wĩ kĩũmbe gĩake nĩkĩo teirie nduko wa matha teirie nduko teirie nduko wa mũmbe teirie nduko teirie nduko makibi teirie nduko teirie nduko timona teirie nduko teirie nduko ngainendete gĩthayo na nĩakwendete tondũ wĩ kĩũmbe gĩake teirie nduko wajeni teirie nduko teirie nduko mwenda teirie nduko teirie nduko gatũgũ teirie nduko teirie nduko no ũkae o mũcara ya kũnoga no kuo kũnogoka Oh yes, wawa rakagwera teirie nduko mama na teirie nduko no raigua rĩa rũroka we etagwo wa mũmbe very nice ngainendete gĩthayo onake mwene nĩombire thĩ na igũrũ akĩũmba mũndũ na mũhuanĩre wake ningĩ nĩ kũmenyaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya tondũ wĩ kĩũmbe gĩake nĩkĩo teirie nduko wa matha teirie nduko ndarora cionje ithuana itumumu nyamũ cia gĩthaka nginya iria rĩrĩ inene mĩkuru na irĩma mĩhuanĩre mĩingĩ nĩwe ũĩ kĩhumo na nĩamĩendete tondũ no ciũmbe ciake nĩkĩo teirie nduko kamĩhe ũteirie nduko teirie nduko ngai ndendete gĩthayo onake mwene nĩombire thĩ na igũrũ akĩũmba mũndũ na mũhuanĩre wake ningĩ nĩ kũmenyaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya tondũ wĩ kĩũmbe gĩake nĩkĩo teirie nduko wa matha teirie nduko gũtirĩ kĩega ngwĩra kiumaga hega ona mena indo cionekaga na thithino kanyũmba kega no nginya ũrute wĩra ũkĩrĩa wega no nginya ũrute wĩra kwĩhumba kwega no nginya ũrute wĩra wa mathaa wĩirie nduko ngai ndendete gĩthayo na nĩakwendete tondũ wĩ kĩũmbe gĩake nĩkĩo teirie nduko wa mĩrite teirie nduko teirie nduko ngai ndendete gĩthayo onake mwene nĩombire thĩ na igũrũ akĩũmba mũndũ na mũhuanĩre wake ningĩ nĩ kũmenyaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya tondũ wĩ kĩũmbe gĩake nĩkĩo teirie nduko wa matha teirie nduko oya rwĩmbo rũu nĩ rũmĩrĩrie mũndũ wothe ũrathiĩ mũndũ wothe ũrathiĩ rĩu mĩethere-inĩ mũndũ wothe ũrathiĩ kũhacũ mũndũ wothe ũrahacũ kũrĩ wĩ wĩra ndagĩka ĩno tũtindĩkei tũirie nduko ngai ndendete gĩthayo yes onako ũrutaga ũtukũ o ũrĩa ũrutaga kana wa soja kana wa kĩ wewe unafanya kazi yako
na Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko macio maku. Ndaroraga kwĩnduma ka gũtarĩ, aca ekaga kũringana na wendi wake tondũ etagwo Ngai hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rũu nĩ rũnyũmagĩrĩria mũno, ona ningĩ rũkahe kĩndũ gĩgwĩtwo hinya, na ngamenya atĩrĩrĩ atĩ nduma ndĩngĩgiria ndathimwo. Ugai haleluya andũ a Ngai. Thaa mũgwanja nĩ kwĩhanda ĩrehanda. Aya ati ukaga ndoge by the way nĩgwĩkĩra bidii kidogo na ye Mungu anaingia katikati kana atia. Thikĩrĩria skiza sasa rĩu rũrũ rũkĩrĩka ũguo twambe tũrũgie itha ati nini kiriaga mwiliaga na mawenda ngerigo gwenda kumuyoro waitura tuturaga iakanitio nijowe itura rĩa korogosho vavatithagia ndwaria matarĩ hinya tondu ndwari wendi wakwa terero korogosho ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogosho na itũra rĩa Gomongo vavatithagia ndwaria matarĩ hinya tondu ndwari wendi wakwa terero korogosho ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogosho na itũra rĩa Gomongo. Thĩinĩ wa itũra rĩu kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ nacio cigayanĩtie o rũrĩrĩ na kwao. O rũrĩrĩ o ruothe nĩ rwanjagia haro mareganenea na andũ aingĩ magakua. Kĩruka gĩa Kaini ũrĩa mũiti thakame ya mũndũ ũrĩa ũteĩtie kĩiyũrĩte korogosho. Kũina kuo Ngomongo nĩkuo kũrĩ njorua iria cithagathagite kũnyitĩra Ngai tene. Vavatithagia ndwaria matarĩ hinya tondu ndwari wendi wakwa ndererwo korogosho. Ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogosho na itũra rĩa Gomongo vavatithagia ndwaria matarĩ hinya tondu ndwari wendi wakwa ndererwo korogosho. Ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogosho na itũra rĩa Gomongo. Andũ acio atendi nĩo magĩtumaga itũra o rĩothe rĩrĩ rĩmbũke mwaki. Nĩo maumbũthũraga maũndũ maingĩ moru magwete ciĩgwatio atĩ nĩ kwĩrĩria. Andũ a rũrĩrĩ rwitũ harĩ ũndũ ngũmũrũithia rutagai ciana cianyu gwĩtigĩra ithe witũ
tondo mogendo ngetirwo ilio likitie gukura walikia gukura na maguono ngetirika fafa teithagia ndwaria matari inya tondo ndwari wendi wakwa ndererwo korogosho ririkana matura aria maiyuire ruo magia korogosho na itura ria ngomongo baba teithagia ndwaria matari inya tondo ndwari wendi wakwa ndererwo korogosho ririkana matura maria maiyuire ruo magia korogosho na itura ria ngomongo kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ matena maitũ, nyarĩtu tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash. o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital, ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo.
Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana magũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Ndĩrona Jesu no ajetereire quiero na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Do
Oh yeah, so tumwitaga mundu gwitwo Lois Kim rwimbo rwitagwo wendo wake ambiriria. Oh, very nice. Ratukinyiria wega thaa mugwanja riu na ndagika 16. Thank you muno. No radio na mbere na gututhikiriria. Thank you very much. Gukorwo wi mitambo-ini uhoro ucio ni wa vatana. Thank you muno. 22989 watu wenye wanaingia ni watu wazuri sana. Ndiramuona inyuothe. Gutire mundu itarona. Kama wa Jane kuria kama higa. Kundu gwitagwo Mununga aranjira ni rwimbo rwa Joyce wa mama na inaicia kuri rutingo ingira rure. Umuthe ni TBT by the way Mary Kamunya wa Kanyanjara arenda rumwe rwa David Karithi. Aya ni tukurora cheza moja ya Muriithi John Walker kana macokio ma Queen Jane ni tukurora riu nigetha tukirora ni ati ona Melvin Kahanya ndakuona we haria ihithe Nyeri tetu njandu mugeithirie John wa base ari haria ihithe na watu wote wa base wakae ndani tuthakire ng'aragu ya gathangara itire wa agacirwa wa irimo tagwo Samuel Mutuko akuria kange mathengio muno thengio muno ici ciothe ni request ndathi ngiciroraga uguo o kahora nigetha o mundu akaiganira akaigua wega na ni ngagitigwo na ni ndi chonjo ari ne TBT utaruru ni njwenere ugutema mundu ruru ni njwenere ukuhutia haria hororo aciari aria mararera ni njwe ndatema sikia hii baba make wakairetu ananagio kamamu
Nyandongo. Rosamio Rwagwesoka, Roti Kereruo, Anake na Iretu, Matuekete Tote, Siana Neirero Vega, Naikire Gutunio, Wonekana Twendia, Kana Togorero. No Arakaria Baba, Baba Bore na Deru, no Aeteria Mamu, Amamure na Nyodo, Nekio Kera Toma, Siana Iratora Siara, Nekio Kera Toma, Siana Iratora Siara, Igaturuga. Toto Baba, Nato Mamu Koge. Etonio que querera, que gora gero duiti. Etonio que querera, que gora gero duiti. Akamote, akamote. Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwega biũ rwĩtagwo Gĩtũnio. Nĩ waigua rwimbo kwagĩra. Ciana itora ciarai, narerwo na gũtũnio. Mwana nĩ araũkire, naronio no mwana. Mwana wa kaĩ, ananagio kababa. Nake wa kairĩtu, ananagio kamamu. Rĩka nĩ ũraigua wakahĩa hananagio kababa. Karia baba, baba ore na deru. No aenderia mamu, amamu ore na nyondo. Nikio kera toma, ciana iria tora ciara. Nikio kera toma, ciana iria tora ciara igathunuka. Wawe rwimbo rũu rũinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ndindĩko wa Ithaka. Rwimbo rwega mũno rwĩtagwo Gĩtũnio. Na rwimbo rũu by the way rwĩtwo nĩ mama wa Rivari mwenyewe. Mũndũ gwĩtwo Ndindĩko nĩ mama wa Rivari mwenyewe kuma Nyamuthanga Lesilesi. Very nice. Na nĩ kega rĩu kau. Rĩu rĩ rwimbo rũu roka wega tondũ he kana getagwo Ambitious Wanjiru wa George wa George. Ambitious Wanjiru wa George, na nĩ hĩndĩ gakinyia mĩaka 7. Nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo ndiuka nĩ tata wao kana nĩ mamu wao wĩtagwo Alice C wa Ihenya. Ndĩka wish happy birthday na ndĩkere atĩrĩrĩ kana gaka kega kairĩtu Ambitious ũrokorwo ũkĩendagwo nĩ Ngai, akwende akũgitĩre kumana na mĩrimũ, coke akũhe aciari ega, makwende makĩria na magũtwarithagie maũndũ marĩa mega ũngĩenda, ũthome wega na ona wanene harĩ Ngai agakũhe mbia. Ngai agakũhe indo, akũrathime na indo, akũige mĩaka mĩingĩ, ũkũre nginya ũkũre biũ, yani wiganie gũtũra wega, arabu agacoke akũhe indo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na akũhe ngoro njega. Indo icio wĩna cio rĩ, arata nĩ ũkahota gwĩcagũrĩra one by one, ũmenyage ũyũ nĩ mwega, ũyũ ti mwega, na maũndũ makome sawa. So happy birthday mũndũ gwĩtwo Ambitious Wanjiru wa George.
Happy 7th birthday. Ngai arokwenda na kwende makiria nio twerwo tukuwish ni mundu gwitwo Mbish ni mundu gwitwo Alice Shi Waihenya nio watwira tukawish happy birthday na iko sawa sana. Haya, ndona nginya mundu gwitwo mvinyo ako ndani raja ni arikia kuingira mitambo-ini muno aja tuthikiriria ari kundu gwitagwo Kagwe tuned in. Thank you muno, na wako ndakuona mundu wa Ngai nimekucheki vizuri. Thank you muno hatiri ati undu ungi au ni hega view Peter Gacao ne ndamuona ni mukenu ni ageithia ma veterans arajira ma veterans ni akenu ni magiikare ro hau andu aitu na tugikorwo twi chonjo kabisa. Asante sana. Oh yes, na ne derwo geithie mundu gwitwo riri Mwangi wa gas haria top line ni mundu gwitwo Kingori wa Magumu na ndimugeithiria andu othe arutia wira kuria gwa Sakeja kuma haria kwa haraka. Oh yes, mageithike muno na ndeto igikorwo indeto njega. Good, thank you very much. Turathie wega muno ginya kairitu ga kuria gwitu Ng'aru kairitu twathomaga nako Sunday school getagwo Miriam wa muthuri wetagwo Muri wa haria Mahua mitambo-ini muno ni atuthikiriria arauga anatusikiza vizuri sana. Ugeithirie beat muno ugeithirie beat. Yes, Beatrice ageithike muno akoragwo kuria Thika. Salimike zaidi na ukigeithirie nyina na ithe yes metagwo nyina wa Miriam na ithe wa Miriam mageithike muno salimike sana na ukinyie ngeithi icio. Mambo iko sawa kabisa. Turathie wega tunaenda vizuri sana, tunaenda very nice. Turathie wega na ndikuona handu hena thina ona hanini. Thank you muno o mundu aikare oro hau akinjira ni ruko arenda gukorwo agithikiriria na maundu megwikorwo me sawa. 22989 nyandikira ndumiriri yaku ni ngumiona 22989 ndumiriri yaku ni kinye ni gukorwo ngimiona. Umuthi uririkane twina ndagitari. Yes, umuthi twina ndagitari ugwitwo Dr. Betty twina kiroko giki kia umuthi tugukorwo tukirora kindu gigwitwo mathina mada. Yes, mathina maria maumanaga na ndari ni mutugukorwo tukirora muthenya wa umuthi nigetha ndeto iyo gikorwo njega. Koguo wikare ro hau na we uhorere ro hau Ngai agwike wega uhoreire ro hau nigetha tugitwarithanie wega itutakire na thina ona hanini na maundu magikorwo me sawa 22989 atike 22989 goko tikogi ni kwa inoro ni mucio ria ngwiraga wotugi no tana were ni wajetereire uikare ukijaragiria no kanjariria maita maingi uri ungihota nigetha ndeto nayo wega ikorwo indeto njega. Good morning. Samuel yagikurira nyumba-ini ya Ngai.
Samueli gakuo kioneki gĩaku raiharaihia Hanani araihagĩria Samueli gakuo wewe takirira tiga gũthethũka rĩmwe kĩoneki-inĩ kĩgeraga werũ-inĩ twarĩ ũndũ mũhũthũ hana gweterera na wona wegwatĩra tũrorĩmagĩra kĩoneki gĩaku raiharaihia Hanani araihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hanani araihagĩria Samueli gakuo o mwaka Hanani athiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagĩa o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku raiharaihia Hanani araihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hanani araihagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hanani araihagĩria Samueli gakuo wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe Bueno, morio, gokera mbia, gokera oke. Bueno, morio rakini oyo neta ongoma. Bueno, morio rakini oyo neta ongoma. Bueno, morio. Karate modamu nengi ugane kwe motaku. Rakini ne mwarimo wa secondary. Na amora liago siare kavare na idio. Ne mora ya wenda yo wetu kaumanando. Ne
mora ya wenda yo wetu kauma na ndo sweetie agenjo karia wenda we moria gokera mbia gokera oke wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda we moria gokera mbia gokera oke wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda we moria rakini yo neta ngoma ngoma vale namwira nyendire kendo mbareta muno agenda gambangi embwa kengara vere ngekerwa shopping nene ndware gangara ngemoria wenda yo wetu kauma na ndoe ngemoria wenda yo wetu kauma na ndoe sweetie agenjo keria wenda we moria gokera mbia gokera oke wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda we moria gokera mbia gokera oke wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda we moria rakini yo neta ngoma expenses on this ya wenda ne womitaga na ndiendaga mongia kemenya iyo netizo onge mezi sieto nocio ateiresagwa matizego kondo komwe togwesagerai angeremo gyange mbera remera vau angeremo gyange mbera remera vau switi toikandore biane mbia midhokomere neongorani wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda we moria rakini yo neta ngoma wenda ndo mate wana mundu no yoga no ndo mundu wingia shambi kishia gangara kenda kae Cornelia Simunyi Igechi waba mananda 18 marena gateru yamba isabishaga dawa yo kimu kumakore ambere chumu wapi kuri tema nindie wega chorere mashango amuraro mwaro wawe waba mana kamishi na ndarwe ngeda kani gashungi motoa mure amuru waba mana matura turo ngeda kani nenjamba cia mwendo safaris igenda kore haraka waba mana ngale mwene wapi kule kababu kababu waba mwana ndoiga chuo chokana mambo Etako Newton Karish mwana muhembu, wacha nikwambie roro uyu niwe hitaitaro-ini gia kuria giti kia mbere. Rwimbo rũu rwĩtagwo wendo wĩ mũrĩo.
no hagira muvuto haria igoro high west. Oh, very nice. Ekegwere nyimbo ici wewe zina utamu yake bana, zina aina yake. Ai ndirakurekio mothe sikuachili. Sikia wewe nduthikirerie we kutoka ngaliko cia Ikamba. Kae kangutajie kaundonya, kae kangutajie rusi, kae kangutajie rusi nye wai wakwa na wandia. Kae kangutajie kaundonya, kae kangutajie rusi, kae kangutajie rusi nye wai wakwa na wandia. Wai wakwa ngwendete kendo rusi, wai wakwa ngwendete wandia wakawa Kisumu. Wai wakwa ngwendete kendo rusi, wai wakwa ngwendete wandia wakawa Kisumu. Niwawo sana nye niwawo rusi windia utawa Kisumu. Niwawo sana nye niwawo rusi windia utawa Kisumu. Ni makosa maonekie kendo rusi, ni makosa maonekie windia utawa Kisumu. Ni makosa maonekie kendo rusi, ni makosa maonekie windia utawa Kisumu. Na edha witei rusi kenda kakwa edha witei rusi nyamwendo wakwa ndunjoke. Nakwendie wikana kanini ka ukenge, nakwendie wikana, nakwendie kibeti, nakwendie wikana kanini ka ukenge, nakwendie wikana, nakwendie kibeti. Rusi kenda kakwa rusi wandia watawa Kisumu. Na edha witei rusi maendia, edha witei rusi nyamwendo wakwa ndunjoke. Wikana kanini ka ukenge, nakwendie wikana, nakwendie kibeti. Rusi maindia, rusi wandia watawa Kisumu. Na edha witei rusi kenda kakwa edha witei rusi nyamwendo wakwa ndunjoke. Niwawo sana Kosoborusi, Kosoborusi, Kosoborusi nye wai wakwa na wandia. Kosoborusi, Kosoborusi, Kosoborusi nye wai wakwa na wandia. Wai wakwa ngwendete kendo rusi, wai wakwa ngwendete wandia watawa Kisumu. Na edha witei rusi maindia, edha witei rusi nyamwendo wakwa ndunjoke. Edhani wandeile kabisa, edhani wandeile rusi, edhani wandeile kabisa sindusia kwa ndundungi. Edhani wandeile kabisa, edhani wandeile rusi, edhani wandeile kabisa sindusia kwa ndundungi. Nguwa ya kwa ya rusi mwenda rusi na saa ya kwa ya kwako na mbete ya chandungi. Nguwa ya kwa ya rusi mwenda rusi na saa ya kwa ya kwako na mbete ya chandungi. Mami, Mickey Wen, Gary Wall, Kevin Kinya,
Rusi aye, Rusi kwa sobo, Rusi mami, Rusi kwa sobo, Lila wandia, Rusi ngewawo, Lila wandia, Rusi ngewawo, Rusi mami, Shoka no ugo kwa, Rusi mami, Shoka no ugo kwa, Kilunda aye, Kilunda ngewawo, Ari ngewa, Wabi arisoni, mwana wa mwaitu, Wabi arisoni, mwana wa mwaitu, Kingadia Dio kano mulirikane rwebo rutano inaga Kosovo, Lucenoro inagwa kwa Osauvo, Muthuricio akoragwo agicomplain uhoro wa kairetu kamutigire gagithie kuhika Kisumu, etagwo Kilunda mwenyewe. Watu waangaliko sia Machakos. Kanguta Jerusi, kanguta Jerusi, nyewai wakwa na wandia. Kanguta Jekaundunya, kanguta Jerusi, kanguta Jerusi, nyewai wakwa na wandia. Very nice. Rugeto kinyeria ruitigetie dakika shigana dakika 11. Etha ihade tha inyanya twina Dr. Betty. Tuko na daktari. Tuaria mathina ma kindu gigwitwada. Yes. Mathina mada macio nä må tå gå korwo tå kä aria å horo wa mo må thenya wa å må thä nä ngwenda wä tä kä re må no gå korwo wä mä tambo-inä nä getha tå kä arangia ndeto ä yo wega tå mä tindä ke wega na nä getha maå ndå makorwo me sawasawa. tå kwaria å horo wa digestive tract disorders, manä mathina marä a magå ra kuma kanua gå ikå rå koguo nginya kå rä a nda wanyita. Haya, Shege wa step ri kana shege wa step ari kuria kundu gugwitwo Cocoa Beach kuria Florida arauga atiriri muthuri muthe nginya ne watuma njigue tari weekend ni araigua kaundu nyimbo ici ndiakora cihitaga differently ici cikatari tofauti muno. Thengio muno Shege witu, asante na ukigeithania kuria Cocoa Beach kuria Florida, na asante na gututhikiriria ni njoni hindi arainuka na ndakiona ginya muiretu witu koragwo kuria Maju witagwo mundu gwitwo wa tetwanyi na Mairo ni neiba yakwa kuria Gicagi, koragwo kuria Murimu kuria kundu dikani Boston, no akoragwo kundu gwitwo Seattle. Yes, koragwo Seattle emitambo-ine muno mundu gwitwo Jeni witu ugeithie nyina Mairo muno na ugeithie andu acio the salimia iyo je ciote no mere ntumendete, we love them gukutikogene kwa inoro na wageithio mitambo-ine. By the way, ungiona kairetu karia gegwitwo Shiko wakuria gwa Shiko gwa Githunguri ugeithie muno salimia yeye sana wira ni neiba yake wa mugeithio gwitwo Shohi me mitambo-ine muno na maratuigua. Oh yes, na wakondani kabisa. Good. Dathie ngiciroraga 22989 o mundu akagia shout out yake ndingenda gutigirira mundu. Shohi twi hamwe muno, njitagwo Muhunjia Mwangi wa Macembe na ndi mitambo-ine ndakuona munene wakwa. Haya, ndona mundu gwitwo Koi Williams thiini vio ni ndona riri mzee Mwangi Njogo ndamuona, thank you very much. No yogi Admiral King'ori wa Magumudi agikuona onawe. Haya, wacha tunaenda tukiziangalia moja kwa ingine nigetha o mundu agaikorwo sawa no ngiguona tawa kamono wa Kirere onawe ndakuona Nduro wa Njogu ndigukuona munene na mundu gwitwo Michael Njogu wa Michael Njogu wa Kivirigwe nimemuona kabisa atiri odoge na andu aria moi rwimbo ruu version ya Michael Rua yo ni nanu ngetha ngikari radio-ine, koguo ochaneni na iyo kabisa. Riu ri twatigario ndagika nini ri ni nderwo ndithakite rwimbo rwa mundu gwitwo riri ndineanite rumwe rwa mundu gwitwo Kiarutara kana Ndemethio, na tondu wa kindu gigwitwo gitio kiria tuhete mundu gwitwo John DeMathio, munjitikirie tuthake rumwe rwa mundu gwitwo John DeMathio nigetha tukorwo tukirikiriria. Ona twathaka rumwe rwa John DeMathio akorwo ndagika ni ikuoneka tuthake rumwe rwa Kiarutara tuke turikitie shughuli icio namna hiyo. Thaici thaa 8 yatigaria ndagika 8
tuone uria maundu meguikara igwe roro rukinyira mundu gwitwo Chege wa Step nigetha aru direct ruthio guo nginya agikinyerie bebi yake ni njui ni rugo kumwakira kihiko wega igwe rwimbo ruu Chege Sako kainaina Utirage kinya ndiro ya milioni Umanekerera na mwambeiro hawai Athakire muno takerimo Umanekugwa wega gesanja mokai Weno kimutia uimokiorea Makeria magwitaga kirimo kiria tondu ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩ mũiga harĩa we ũmoigĩte umenekerera na mwambeiro hawai athekire mũno ta kĩrimũ kumanekagwa wega gecanjamũkai we no kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa Nonga utia mokiosia kumanekerera na mwambeiro hawai athekire muno ta kirimo kumanekugwa wega gecanjamũkai we no kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa Saria kengi mwendera mangaga Tithero ni wautirie mokiorea Umanekerera na mwambeiro hawai Athekire muno ta kirimo Umanekugwa wega gecanjamũkai we no kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa Mwai wa Mandera ingĩgwĩta rĩngĩ no ũrege gũka no ngĩũrĩrwo thimũ nĩ switi waku na nonaga marima methikarũndi kumanekerera na mwambeiro hawai athekire
muno muno ta kirimo kumbane kugwega mesanja mokai wendo kimutia uimokiorea maina papa kana kamawa ayaya Mutagio rume agathira mugikoro methemwe mukiaria nake uciakinya tiga goyo kiariria kumaneterera na mwambeiro hawai athekire muno muno ta kirimo kumanekuga wega mesanja mokai wendo kimutia uimokiorea kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash Jesũ nĩoĩ matenya maitũ nyarĩtu tũgoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe. kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash
o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ĩkĩrona Jesu no ajetereire ĩkĩrwo aebere na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũgina ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Get it high.
ũgĩthirika na kũhĩtĩria ũkanjohera Yesu hana kinyume mũico kanyumĩrĩria ndanatiroka kanyitĩrĩra handorwo nĩ hinya ũkahe hinya ndirĩ kĩndũ ingĩkũhe nĩguo ngũtice ona tũnini ndĩnatuo nĩwe ũhete rĩtu-inĩ nĩnaigweta nĩwe ũhete ona muoyo na afya nowe ũhete niĩ no ndĩnyihirie na ngwathĩkĩre na ngageragia biũ gwĩka wendi waku na kũhĩtĩria ũkanjohera hana kinyume mũico kanyumĩrĩria ndanatiroka kanyitĩrĩra handorwo nĩ hinya ũkahe hinya Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo wendo nĩ rwa the late Betty Bayo arohurũka ũhoro na Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga hatirĩ ũndũ ingiuga na hatirĩ ũndũ tũngiuga ona ithuĩ no tũcokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo atũhete Betty mĩaka ĩyo yothe aratũhete na agakorwo arĩ na ithuĩ na agakorwo nĩ arakĩinaga na ona tũkaigua na agakĩhoya na ona ngoro citũ igakĩhutio. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning, how are you doing? Nĩndĩ mwega nĩndĩ thayũ. Ndauga thake rwĩmbo rũu rwa your namesake. Ĩna tuara no kwega ona gũtarĩ kwega rĩmwe. Ona gũtarĩ kwega rĩ. Tũgeragia gũkũgemia maũndũ. Tugaga, you know, rĩu tũngĩka atĩa? No amenya ona ũngĩaga kuga atĩ kĩrĩa rĩ atĩ ti kwega rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Gũtirĩ ũndũ tũngĩcenjia. Rĩu nĩ ũgaikaraga ũguo tugacokagĩria tu ngatho Ngai. Twarĩ nawe last week twarĩ nawe. Njĩra tũtitamenya twambe tũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mĩeri 10 nĩ mĩhetũku. Ta imagine. You remember that was your statement? Na tukĩrana ti kawaida. Nĩguo. Atĩ tũtigĩtio mweri ũmwe. Tuone December tukĩra Ngai na nĩ ũgũtũteithia. Nĩ ũgũtũteithia na rĩ December ĩyo tũkĩmĩkinye. Ona mũthikĩrĩria witũ ũmũthĩ. Nĩguo. No nginya kinyie December. Ngai arotũiguĩra tha hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Ore sana kwĩ family ya Betty. Nĩ mũirĩtu ndĩrendete. Nĩguo. Na kĩrĩa ngakĩhutĩtie mũno ti gĩkuũ. Tondũ ona nĩ ndanakwĩrwo na rũgano rũu nĩ ũĩ. Nĩguo. Na mami na baba makĩhurũka mahurũkire Betty wĩra. Betty na ciana. Na ndĩ mũgima. Koguo rĩrĩa mũciari arahurũka mũnini atigĩte twana kĩu nĩ kĩndũ kĩnyihutagia na njĩra nene mũno. Nĩguo. No cio the life tarĩ ũrĩa twĩna ciana citũ shows the life ĩrĩa tũmaheaga tũtirĩ kuo. Rĩu haha nĩ harĩa andũ meciragia no gũthiĩ na ciana ici cia Betty igũikũrũkio kũrĩa na Ikuru kana kũrĩa kwarĩ Homa nĩ ciũria nyingĩ mũno yani. Na hau nĩho ngucanio yũkagĩra. Rĩu ona ciana icio rĩu nĩ wamenya rĩu haranio ta icio ciambĩrĩria rĩu ĩndona nĩ gũgathiĩ gũgakorwo gwĩ kũndũ kũru mũno. No tũkũhoya for now nĩ twambe twĩtĩkĩre tũhoe na tũmũhoere mũno hĩndĩ ya mũndũ arakĩhoya na tũhoe Ngai gũkorwo kwĩna njĩra tondũ kũngĩaga njĩra no gũthũke ũru mũno. Kĩrĩa mũno nĩ ciana icio tũkũhoya. Yes, na family ĩyo yothe tondũ ona ũcio ũrakĩrĩ o mũthuri rĩ. Nĩ gũtirauga the future ya Ngai arabangĩte igũrũ wa ciana icio. Nĩguo. Gũtũra indũgamna no nginya gakinya. Nĩ twĩho. Yes. Na nĩ twĩyũmĩtie. Nĩma. Na no tũrenderea.
we ndukire mwega. Ni waiguika wi muchangamfu kidogo? Mothe nä tå ratanga tå handå rä igua ngoro rathiä gaturä wakiririkana tå ndå tå mwe niguo wiki yaku ä koretwo hana atä yakwa nä njega biå yakwa ndä na kaåru nä birthday ya må ndå å gwä two Wanjirå aya nä Saturday aya rä u ngä koretwo ngä ririkanio å tukå na må thenya nä igua gå ikare å kä ririka baba unakumbuka ni birthday yangu baba unakumbuka na we ona ndoĩ nĩ yarĩ ndoĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ no nĩ oĩ nĩ birthday wonio kwĩna birthday tũrarĩa tũrĩ othe rĩu ũrĩa angĩonete rĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ tata wanyu etagwo Betiga nĩ akagũra keki rĩu ndigũkĩmũhe ndeto icio ndũkũigua ũrĩa gũgũgĩikara we keki ĩrĩa nene ũngĩ aronete kanyoni kangĩ getagwo paroti he tata wao koragwo bũrũri wĩho wa nanja ndakĩmũrĩtie nikuletee nini siku ya birthday amwĩra uniletee parrot rĩu kaĩ gũikarĩte ũguo ĩ na parrot netereire kinye parrot ĩrarutwo anyway karibu sana ndagĩtarĩ. Thank you so much. Nĩ ngatho nyingĩ nĩguo ndenda wambe ũgeithie andũ aya makũmenya arĩa makũigua mũthĩ magĩkũmenye wega nĩguo nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibu sana. Asante sana, nĩ ngatho mũno cohi makĩria nĩ kagaka tũkaga nĩguo tũkĩaranĩria na mũthikĩrĩria wa Inooro FM ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka nĩguo ngeithie mũthikĩrĩria witũ wa Inooro ũrĩa watũthikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na kũraya na Kenya nĩguo makwa njĩtagwo Betty Kariuki na tũkoragwo tũkĩoneka ithuĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara ĩkaine ta Moi Avenue tũkaiga kumĩrĩria harĩa Jivanji Garden ũgĩkinya Jivanji kũng'ethanĩra tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa street kũĩkaine ta Moktadada Street nĩ nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion second floor room 48 nyũmba ĩno ĩkoragwo ĩriganĩte na nyũmba harĩa kona-inĩ yandĩkĩtwo Ufundi Cooperative ĩrĩa ĩkoragwo na bengi ya KCB ũngĩona nĩ wakinya Jivanji na nĩwona nyũmba ĩyo ĩna KCB Bank the next building nĩyo tũkoragwo tũkĩoneka na nĩyo tũuga ĩtagwo Krishna Mansion na citũ cio wa thimũ mũndũ ndĩrenda gũthiĩ ihenya coni ũmũthĩ ndĩrenda thaa kenda na 29 ngore gũkũ ũrenda ũkorwo ũrĩkĩtie ũhoro wĩ wothe ũndũ ndĩrenda ngorwo tũrĩkĩtie no ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩndũ twĩtaga digestive tract disorder digestive tract nĩ kuga kuma kanua ndĩmatarĩirie o ũguo nani koguo ndinahĩte ndĩmerire nĩ kũrora mũcibi ũcio wothe wa kuma kanua nginya oro harĩa riumĩrĩro exactly nĩ hingo tũkaga specific ũgakora tũrarora kĩndũ kĩmwe no nĩ twenda tũrore atĩ he mathĩna marĩa mokaga makahutia kanua for example nĩ igua mũndũ agĩkũra niĩ ndagĩtarĩ thiĩte mũno ngathondekwo magego makwa nĩ marenjeka mũno nĩguo na ndathi ndakora ndagĩtarĩ wa magego aranjĩrire thĩna wa magego thĩna ũcio rauma nda nĩguo agakũria magego mararirĩtie atĩa na nda ũngĩoka igua gĩkwĩra niĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩranunga kanua mũno ona nĩ hetwo ndawa nyingĩ mũno cia kũbucabucia cia gwĩthamba ete handũ ngĩthi handũ nĩguo thi hena andũ ngoraga ngĩrĩa mũno mbigiti nĩguo kamũrukĩ kau gatikaiguĩke na rĩrĩa thiĩte ngona nĩ ndagĩtarĩ tũmeta ENT maranjĩrire thĩna ndũrĩ kanua ndĩrerwo thiĩ nyone ndagĩtarĩ wa nda thĩna wĩ nda thĩna ũcio twĩtaga halitosis kũu nĩ kuga kũnungana mostly ĩrehagwo nĩ thĩna twĩtagwo acid reflux kana bile reflux ĩrehoka tondũ wĩna thĩna twĩtaga GERD gastroesophageal reflux he mũndũ angĩkorwo ndaraturwo nĩ nda cohi ona ndarĩ na thĩna wa kuga atĩ we nĩomagĩrwo nĩ kĩoro kana arathi kĩoro kĩna thakame kana ena thĩna wa H. pylori whatever no nĩ ararigwo atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wĩ haha kanua ũrauma tũke na tũtũrore mũmero wĩra wa mũmero nĩ tũĩ nĩ kũhetũkĩria irio mathĩna marĩkũ moka makahutia thĩinĩ wa njĩra ĩyo ya mũmero tũke tũrore gĩtathira tũke tũrore mara nginya harĩa anus kana njĩra ya kĩoro mũno mũno ĩgũmagĩrwo nĩ indo ithatũ number 1 nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ indo twĩtaga piles kana indo twĩtaga hemorrhoids number 3 he andũ aingĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga rectal prolapse kũu nĩ kuga mũkwa ũkacomokaga
Number 3 andå ngä magä kä ndå twä taga anophasia. Yes. Kå nä kuga njä ra yake gakoragwo nä njatå ku kå hingo ciothe atua gå thikä oro nä etigagä ra tua gå thikä oro nä arona gacata ga thakame må ndå å cio atä gå thikä oro nä araigua ruo tondå harä a gå thiä gå gä kä rä ra harä gakraki karä gatithiraga må ndå å cio kå ra hingo ciothe ndindaga na tå maguta tå baiciri nä guo hake so many conditions iria ihutagia mwä rä å yå kuma kanua nginya riumä rä ro iria ingä macokaga kå understand mathä na ta maya tarä å gå tauga hemorrhoid irehagwo nä ndå hemorrhoid nä tå thundo kana nä tå ngårå tå rä a tumagä ra na kå rä a thuthai tå thundo nä tå tumagä ra njä ra ya kä oro na tå gakorwo na wa hinya tå tiumaga kä ndå anä tume tå maä nä andå ingä meciria yahota gå korwo nä ihåga kana gathundo ga kawaida athiä gå kainya akona gatiratå rä ka na nyo tå ka tå rore atä rä ici hemorrhoid rä do they have type you have to that is external internal he tå rä a tå korwo mwena wana thä iniä na tå rä a tå koragwo tå cunjurä te what is the remedy no nginya må ndå ekwo surgery tå gå ka tå kinyä no mbere ndaya reke tå må thikä rä rie witå namba tondå macio mothe twarä hota gå korwo he må ndå rä ngä ena thä na na he må ndå å ngä cånga tå gä thiaga ona mbere akä rä guo age kå korwo anyitä te namba. Asante sana Shori. Muthikiriria namba citu cia thimu yo ngenda gukorwo kiaraniria na ithui ni o tugaga ni gibugu mugwanja 24 200 namba ni gibugu mugwanja 24 200 kana ni o tugaga ni 07 24 200 700 wina namba yo korona kiugia korona ndungenda jona woni waku namba wina uri undu wothe kana wandike ndumiriri yaku mwisho hiti kuria marigu yes ni mweko emwe ngire mweko emwe ira toro what is the automata digestive tract disorder daya no ega muthikiriri to amenyeria toro ga kindu gitagwo digestive tract ni otwitaga gastrointestinal tract ni kire no re yumiritie anua by the way so atire kindu gitagwo gĩikarĩro kĩa mwĩrĩ ũyũ nĩguo ta njĩra ĩno tũreta njiani na nĩ ũkarora mũndũ aremwo nĩ kũrĩa mũndũ ũcio ambagia kũ lose weight mũndũ ũcio anjagia kũgĩa nginya kĩndũ gĩtagwo malnutrition mũndũ ũcio andĩkagĩrwo anga nĩ arenda he indo irio nginya thirikari maheaga mona mũndũ nĩ atuĩka malnutrition nĩ kuga huyo mtu hana afya nzuri ũguo kĩrĩa kĩa mbere gĩtũmaga we ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo good health jai na ndauga jai nĩ kuma kanua nginya riumĩrĩro is that system yothe yanjia kũgĩa na mĩrimũ kana mathĩna ũngĩrora mũndũ ũcio health wise hena thĩna assume wĩna mũndũ ena thĩna ta kĩndũ twĩtaga alpha andũ aya ũmenye nĩ agũcema irio ndangĩthiĩ akore kila kĩndũ tondũ arũma gĩkĩ akora niĩ ingĩrũma gĩkĩ nda yakwa nĩ yambũrũka mũndũ ũcio no agĩe na thĩna ta ũcio twawĩta janda ndakomaga ũtukũ nĩ gũtinda irio igĩcoka na kanua ũigua ndagĩtaga kĩmũra no nginya ũrĩthi gĩtanda gĩaku na ndũkarĩe thinacara yahatũka ndũkarĩe koguo nĩwona nĩ ĩrakũhe limit ya maũndũ marĩa assume cohi niĩ nyumagĩra wĩra thinacara ĩrenda kũmaanisha ndĩrĩrĩaga irio Nairobi tondũ ngĩgakinya gwakwa na jamu to nginyire thaa ithatũ kũingĩra you can understand no tondũ mũndũ ũcio nĩ erirwo ndakanahatũkie mathaa macio toyokaga mũndũ ũcio agakoma you can understand the whole system yaku ya mwĩrĩ nĩ ĩrenda kĩndũ kĩraruta wĩra na mwĩrĩ waku nĩ ũrenda gũcathĩcwo mũndũ ũcio wonaga kwĩra niĩ ũkarigwo wĩ nĩkĩ andũ amwe matongagĩrĩra wĩti mũndũ ũkuma rĩrĩa ndamwondio na agĩcenjia ona kamionaga tayo kũnyiha aranyiha angĩ tondũ nĩ marenda kũruzĩ nĩguo angĩ nĩ tondũ mena problem iria iratũma mahane ũguo another thing andũ arĩa magĩa na kĩrĩa twĩtaga bleeding bleeding ĩno no ĩrehwo nĩ kĩndũ twĩtaga gastritis ĩrĩa tũgũka tũrore either yerosi there is nĩ kuona kũu thĩinĩ nĩ gũcũnũku kũmaanisha thakame nĩ iraura nĩguo kana indo na ici aracasi nĩ iraura mũndũ ndarĩ aramenya kana mũndũ nĩ agĩire tumor na tumor ĩno nĩ tugaga cancer ĩkoraga ũndũ bani mũno
eka kiro twitaga hyper pressure cell changes na no gethi mundu cio je gukura ati ndagitari kioro giakwa ni ndirona matata ma thakame kindo kia mbere no mari before patient cio tumwicirie kumutuma kindu gitagwo colonoscopy twambaga gwika kindu gitagwo stool ocio ni kwa stool oka ina twenda ku identify ni makioro kiu kina thakame na kikoneka kina thakame au nio twikaga further test yo twamita colonoscopy niyo eka ku determine ino bleeding ni rauma ha mundu ucio wakora ena rectal kana colon cancer ni tiba enayo mundu ucio tugithia ndari thakame and assume this ndu to ni amenyeka ena cancer ni ari di process ile cidia either ni chemo either ni radio na menye no nginya ukorwo we mwiri waku we strong tondu ici process ya treatment ya uria ciki affectaga mundu ucio kwa nyingi athimo thakame yoneke hivi ndagiambia search procedures no nginya mabe mabusti thakame yo thakame rora ni kicoci bleeding iria itarambite gwika atia kumenyeka the main cause yaga atiriri andu rĩrĩa wonaga kaũndũ either we mũtumia wona na tikahinda wĩna kona nĩ wona mathugumo maku thakame nĩ wona kĩoro kĩnene thakame atĩ eke ngathiĩ rũciũ nyone kana nĩ ngona ũguo do you know what happened ona rũciũ no hage kuoneka akauga no gokararĩ o kaũndũ karahatũkire tũrokire ngĩraga gĩguo kĩa Betty Bayo ngĩthikĩrĩria Shirwaji cia kĩaria auga kaka ino nirehithite muno maramenyire ndagika cia mwisho final ati initially kimuthikiriria kiwa akauga rira makoma githimishemanyo macitiaga ari betinya rugaga arenda gukoma ekenya bengome hanini gitikiria you know ato we kondo kona koni kindo akwira gwandike to igwite thini wa kiama kiu ni arari secretary ati ukona ni atiga kwandika ni arari ra kurio ni mutwe niguo todo Betty she was a vibe, very strong woman. Yes. Gutire mundu agite kiga te ni gathina. Ota mundu akugira pain kira. Na anyue. Rĩrĩa haya twĩkire wasiri nĩguo kũrokire kũramenyeka the cause of death. Kĩũria nĩ gĩkĩ is that problem nĩ amenyekete tene rĩ? Nĩguo. No gũthina ũcio ngĩrĩ managers pa now. Nĩgetha twarĩrie mũthikĩria to ndingĩenda tũigua tũkĩruci mũndũ aroka gũthikĩrĩrio ũtukũ ũiguage atĩ nĩ twarera mũthikĩrĩria arahurũkire nĩ thĩna fulani nĩguo na nĩ thĩna rĩngĩ twanoka haha tũkarĩrĩria no ndendire kwaikinya sorry this is my word niĩ ndiũkaga ũtukũ nĩguo twarĩrĩria andũ moke gwakwa nĩguo tũkaga twarĩrĩria nĩguo andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo knowledge ithuĩ tũrĩa nini ndĩiguaga tene mandagĩtarĩ magĩũka ona thaici ona waga kiria kuigua ndagitari wathi thaingĩ nĩ ũkũgũhe ndagitari ũngĩ kũu nĩguo waitaraika nĩ mũrehire mwana ũrĩa ũngĩ wa cici so there is that knowledge that atĩ thikũ ici andũ nĩ maregwo mandagĩtarĩ makiarĩria andũ na makenda kueducate about health. Yes. Let me tell you Joy nĩguo kĩndũ ũngĩnjĩra ũigĩrĩre haha mbeca na ũigĩrĩre haha health niĩ nguoya health ndigane na mbeca to nĩ ũĩ value yayo ndakwe tũngĩgĩrwo indo igĩrĩ haha na ti tũbeca tũthi nĩ irakwĩra atĩ handũ ũrĩa no kondo ũikara mũno ũko wa enjoy life we na he mũndũ ũrauga arenda thikũ ici arenda indo icio ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ arenda mbia icio ndĩronire TikTok rĩrĩ amwana gapostĩte karendirie higo karagũra Apple ĩretwo Apple 7 niĩ mũno wa Apple niĩ ndĩmũthaka ndaririkana ndonire ona niĩ nonire ni cemetery show atiriki tonire mwana mũkĩgu in fact ona kaũndũ kau tigana ũrĩa thirikari marauga maũndũ ma tũratuĩka cyber tuĩka legalize mwana ũcio arĩ anyitwo yes athionanie thibitarĩ ĩrĩa athire akeneana higo ĩyo endirie thibitarĩ yambe hingwo tondũ that is illegal yes tona na tũgatia nĩguo nĩkĩwona rũkaka kanarĩ nĩkanjia gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo peer pressure nĩguo tũkĩ mwana kĩngĩ kiuga atĩ ona higo yakwa ndĩrandeithia oku ũrathiĩte ndwara nako gaka gatuĩke nĩ ka broker nĩguo
nä ndä rä må rehagä ra na må kanjikia kä ndå rä u må gå korwo mwä na ciana citarä higo imagine andå amenya na let me tell you nyina na ithe wa mwanake å cio matiå nĩguo tamaka ciana cirenda gå thiä na kare na trade ä ra ä ho I remember ngä gora thimå ä no yakwa ndä na fold 5 nä ngo fold ciakoretwo ciauma ona ciumä te before twarä na thimå ciwetaga ultra whatever Samsung Ultra ikiuma ultra nä gå ciokire fold ũngonirwo wĩna bũndi gũtirĩ mũndũ amenyaga wega akarĩ kamũrũ kamũgũnda wĩigawe ona nĩ ũkũririkana tũcamanĩtie nawe ngakwĩra gĩkĩ nĩ kĩo ũratembea nakĩo I think nĩguo taugaga na ngĩkora thimũ yakwa nĩ yairwo nĩ ngũririkana afterwards nĩ wanjĩrire nĩ yairwo jamu-inĩ ĩcokeirio thimũ ĩngĩ ngugaga atĩa he mũndũ akuona beti na thimũ ĩyo onake akenda gũikara kĩrathi kĩa beti nĩguo akamenyete ongo mbeca ciakwa ndũmĩrire ndĩna mũndũ arani surprise-ire no ko nĩ mũndũ ũgũ-surprise-ire na thimũ mũndũ arokĩte kũndwara ũguo ndĩti arandehera ka surprise surprise nĩ nyingĩ nĩguo ahota gũkorana nĩ birthday yakwa yarĩho ngĩreherwo so wĩ ũrenda kũng'ang'ana gũikara kĩrathi gĩakwa kĩa mũndũ ũngĩ basi ndũĩ maisha marĩa macio njikaraga kana he mũndũ niĩ akoragwo akĩndeithĩrĩria na nĩ ũrenda nĩguo happen with kamwana kau nĩkĩo ndacoka hanini cohi twĩyũrie ĩyo ĩretwo atĩa ĩkwĩragũrirwo rĩ do you know ĩgĩthiĩ ngĩgũkora rĩu twĩ thigona ici ĩkinyĩte 17 do you know nĩ gũka 18 na 19 na 20 nĩguo nĩ kwendia akendia higo ĩyo ĩngĩ rĩu ningĩ tĩ akĩendia higo ĩyo ĩngĩ nĩgetha akĩgũre ĩrĩa ĩgakorwo kuo hĩndĩ ĩyo question is this mũndũ nĩ athiaga kamwana gaka nĩ kanini no kanjĩri tondũ ndigwĩciria akendia higo karagũrire thimũ mbia irathira rĩu nĩ gakwanjia gũikara maica ma mũndũrũme na nĩwe mũndũrũme nĩguo rika rĩrĩ rĩnini nĩ kũnyua na raha nĩguo lifestyle yake ĩthi ĩaffect kidney we gĩkinya mĩaka ya 40 nĩguo ũkaigua kĩrĩria kwao nĩkĩ kĩathi na thĩna atĩ ng'ania witũ nĩ aragire na kidney failure rĩu nĩ hĩndĩ tũramũhang'ĩra nĩ tũramũhang'ĩra ona tũrendwo mirioni cigana ona tũmũtware India no ndarĩ arĩa araciarire ona nĩ ndendetie higo na ndirĩ na igĩrĩ nĩ ĩmwe tu nĩ higo ndaneanire nĩkĩo ĩno ĩraritũhĩirwo nĩ wĩra nĩguo can I give an example yes nona wĩra magũrũ merĩ ona mũndũ angĩkorwo ena kiro 200 kana mũndũ ahane kĩndũ gĩtagwo njogu nĩũrona njogu ĩremetwo nĩ gũkua ũritũ ũcio wĩnayo aca ndĩremagwo cohi rĩrĩa mũndũ athiaga akagĩa accident kũgũrũ kũu kũmwe gũgatinwo ũkaigwo thĩ ũkanjia kwambia kuonio rĩu gũthi na kũgũrũ kũmwe na ti maica ũramenyerete aca ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mũritũ nĩguo later on makanjia gũkuonia gũgĩthi na kĩraci ũcio gwĩ support na remember rĩngĩ nĩ kũgũrũ kwa right na we nĩ ũretwaragĩra ngari nĩguo no nginya wambie gũbundithia gũkũ kwa left no me mũno twagũrire auto nĩguo rĩu ngũmenyera gũgũkinya maguta na gũkinye breki ngwenda gũkwĩra rĩrĩa akũhete ciĩga cierĩ agakũhe moko merĩ nĩoĩ the value of the two hands Ngai agĩkũhe maitho merĩ nĩamenyete the value of the two eyes nĩguo organ icio cihithĩtwo na gũkũ thĩinĩ tũtacionaga higo the moment ciagire gwĩkĩra higo ĩmwe taini kana ta ngoro tondũ ngoro nĩ ĩmwe nĩamenyete irabatarĩkana ciĩ cierĩ tauga ngoro nĩ ĩmwe Joy ini nĩ cigana nĩ rĩmwe no higo nĩ cigana nĩ igĩrĩ we na ũkoroku aku wona ici nĩ mbeca ndĩigĩrĩire mwĩrĩ na itirandeithia ũgathiĩ ũkaruta ũkendia nĩ mendetie na aingĩ nĩarĩa matarĩ mareyumĩria gũtuonia maũndũ mamwe nĩ maũndũ moru mũno gũkũ ũcio ũrona ngari iria marathi na tũmĩana nginya ũkarigwo mathũkũmire rĩ marathi na ngari sometimes TikTok ũraingĩra ũkona maũndũ ũkarigwo are you sure yes na no wana twĩ naguo wa rĩrĩ mwana gaka-rĩ ona niĩ ngambire gũthũkũma na gaka gatirĩ karambia gũthũkũma niĩ ndĩ Joy no ngari ĩrĩa aratwara marathi na ngari ici nene nĩguo mwĩragwo nĩ ciretwo atĩa
na kigo makuratuika nä twarä mutwe ici cia omiraini cietwo nä forex retwo nä forex raigua kwerwo nä forex people they know how they are dealing yes no nä ngũkaga kwĩra mũthikĩrĩria every organ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ ya bata mũno nĩguo rĩrĩa wokĩra ũigua mũtwe nĩ ũrakũrĩa tiga gũteng'erera kwa painkiller aca ngwĩraga hatirĩ kĩndũ kĩngenagia ta rĩrĩa waigua ruo nĩ tũciaraga na nĩ njiarĩte George ingĩiguire ruo before nginyie tamu ya gũciara mĩeri 9 wathiaga ũkerwo nĩ ũranjia overload no nginya ũrest tondũ ruo rũtiagĩrwo gũka rĩrĩa mwana atarĩ arakinyia tamu nĩguo no rĩrĩ ihinda rĩakinyire wĩigua mũtumia agĩkora nĩ ndanjia kũigua nĩ ndĩraturwo ndanjia kũigua nĩ ndĩrarũmwo nĩguo ũmũtwara thibitarĩ ruo rũu rũgĩũkaga ta mũgũrũki aina rĩ ithothie ciecikana ũheo no mawĩinũke na waheo mwana ruo rũu rũgathira nĩguo koguo ta njĩra rĩrĩ ũkoraga mũtumia nĩ ahĩtũkirie mahinda nĩ aramenyaga ararehe aheo last week mwana no ndarĩ araigua ũndũ araikara wiki ĩngĩ ndarĩ araigua ũndũ athiaga thibitarĩ ndagĩtarĩ akamwĩra mwana ũyũ waku aikarĩte ũru nĩkĩo tarĩ rĩu no nginya tũgwĩkĩre ruo ndawa cia ruo no nginya ruo rũke nĩguo marute mwana ũcio nĩũraigua ene organ mwĩrĩ waku handũ ruo nĩ saini ya gũkuo nĩ handũ hau nĩho hena thĩna na handũ hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũrora heke ndoraga ngari-inĩ rĩrĩa tũratwara ngari ũngĩona nĩ yanjia gũkuonia harĩa check engine ona ũtarĩ mũthomu nĩ tũtigĩkoragwo hatirĩ mũndũ e ngari ekĩte kĩndũ gĩtagwo mechanic no gũtirĩ mũndũ e ngari atarĩ mekanika wake mũira mũndũ aya ngari akahũrĩra mekanika akamwĩra nĩkĩ ndona ngari yonia check engine nĩ akania gatawa akamwĩra mborore wĩiro kana ti gũkwĩragwo mborore kĩndũ kĩa mbere wamba wĩrwo ũrore wĩiro wa kerĩ agakũria mũcio wekire ngari ĩyo service-rĩ ĩgaikara ndĩngĩona ndamĩkĩraga maĩ nĩra ĩgacina nginya gasket kana kĩndũ kĩngĩ koguo ona ngari he ũrĩa ĩthondeketwo atĩ hana thĩna nĩ gũkũnitiba hena thĩna na ndĩraria Joy no nĩ ĩrakuonia rũcinĩ ũgokĩra wakora ngari kũgũrũ kũrĩ thĩ nĩguo nagĩire banki ĩno ngwendaga gũkũria nĩ tũkoragwo tũkĩgĩa na kũmenya indo itiraria ina thĩna no we mwĩrĩ waku nĩ ũrakwarĩria that the only thing you can do is just go over the counter and buy the painkiller niĩ ngĩũria ũmũthĩ korwo no ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo regularization nĩguo ya ndawa nginya painkiller ndĩkanagũrwo nduka mũndũ ataprescribe-irwo there are some drugs ũtagĩthiĩ kũgũra cio gĩtarĩ na prescription ya ndagĩtarĩ nĩguo but most of the painkillers they are sold over the counter if akino mekĩrwo that ĩyo ĩretagwo regularization atĩ gũtirĩ ndawa yothe ĩkendio ũtarĩ na prescription andũ nĩ magũtiga kũmisuse those drugs ngũcoka twarie thĩna wa nda nĩguo rĩrĩa andũ aingĩ manjia kũigua nda nĩ yarehe thĩna cohi-rĩ ũndũ ũcio ona andũ matuĩkire ndagĩtarĩ cia andũ arĩa angĩ ona nĩo mwĩraga teng'erera tũkĩrĩa harĩa na arua tũgwetwo meci ĩyo atĩ ndirakũgia kana nĩ asi wanyua kaumĩra ona niĩ nĩko hũthagĩra ndaigua kaũndũ kau tũu nĩtuo meragia niĩ ona ingĩgwa kĩrũngũrĩra nĩko ndeng'eragĩra ũcio arakwĩra-rĩ thĩna ũrĩa naguo tiguo we wĩ naguo no rĩu nĩwatĩ kĩrĩa gĩatũmire family planning ĩtuĩke misuse nĩguo nĩ atumia magacemania ciama na niĩ ona ndirĩ kĩmwe kĩama gĩa atumia makerana atĩrĩrĩ we tũtũmagĩra family ĩrĩkũ we tondũ ũrenda kuga ndũtũmagĩra nĩguo niĩ nĩ ingo ndĩrahikire niĩ akamwĩra niĩ-rĩ njĩkaga withdraw na ndĩraugire withdraw andũ matige atumia metĩkĩre gũitĩrĩrio aya tiga kĩrĩa tiga itherũ ũkarĩngĩ ta theria handũ hau nĩ ũroka wegega tũtire tũranjia digestive na nĩ thaa 8:37 hutia ona ndũkũingĩra mũno no hanini nĩ ũratũkenia ndĩrakwĩra ciene nĩ ambassador wa vet ndĩrakwĩrĩte na ndĩrauga hatirĩ kĩndũ ona no ũrĩa mũthuri tondũ nĩ gũkira akiraga no hatirĩ kĩndũ kĩrakaragia mũthuri rĩrĩa arero acomora na menye nĩguo ũkĩocomore nĩ harĩa wĩ gatũro gakĩ kohoro nĩho ndĩrakwĩruma ndikwenda ũnjikĩrĩrie nĩ njega
they are very healthy mwena akorwo mutumia mugimenya maundu mathiko ciaku muthuri tiwa wa gwikara gutaragira ati riria wi hakuhi muthuri ni understanding ona riria turona ri they do understand yes urana kumura ngina haha ni ndiona tata tagirire hakwa nikio tindagete muthuri ucio arakurire mwaka mugima aitaga nja ona bibiri kwekire nume undu ucio nduri mathiko-ini he handu mwana kierirwo akome na mutumia ari wa muru wa nyina agithi guita thi agithia na akiuragwo thutha-ini ucio ndagukwira the moment ona muthuri ucio arathi ndona iguru undu ucio ni murege so back to the topic yes ngwenda kuga atia atumeranaga niĩ ndũmagira cindano na niĩ ndĩmbeti ngathi ngatumira ki cindano na ũngĩakamĩra niĩ ndũmagira ngapira niĩ ndũmagira mũthemba fulani ngwĩre kĩndũ kĩmwe wandu nĩ gũthi kwĩ ndagĩtarĩ ati nginya amenye blood group yaku blood group rĩu niĩ ndoraga ici tũciĩtaga family fulani nĩ mĩthemba ĩna kwĩna ya cindano kwĩna ĩno ya gwĩkĩra ĩtagwo norplan ĩkĩragwo moko ithaa mĩaka 5 kana 10 kwĩna ndauga kwĩna cindano kwĩna ya gwĩkĩrwo guoko haha kamaco-inĩ he ĩno twĩtaga ya koiro ĩrĩa twĩkĩra na gũkobacire ĩkĩrwo na gũkũ uterus-inĩ na nĩ kũrĩ pills tũtembe tũtũ mũndũ anyua mweri mũgima njĩra ndatiga to vasectomy na nĩ ya gũgĩkwo atĩ iyo hatirĩ handũ ĩrandiri na ndawa tũraria cia ndawa okay ndawa ĩratũmĩka tondũ withdraw me hatirĩ ndawa ĩratũmĩka ĩyo nĩyo tugaga nĩ method iria ciakĩrĩ cia tene vasectomy athuri matieke vasectomy ona Bibilia Uganda kona Ngai mũndũ mũhakũre niĩ nĩ mũhunjagĩria tomwo nĩkĩ vasectomy koguo ndakagerie kũgerera hau na nĩ harĩ ĩngĩ tũmĩtaga TL no ndĩraria ũhoro wa ndawa no ici mĩthemba ya family planning TL nĩ twĩtaga tubal ligation mũtumia akauga athiĩ atinio mĩki ohwo ugaga ngũgĩa wega kĩo kĩu icio hatirĩ handũ ndawa ĩratuĩka involved no ndĩraria harĩa ndawa ĩratuĩka involved number 1 uga nĩ kũrĩ cindano number 2 uga nĩ tũrĩ kanyamũ gaka gekĩragwo njĩra ya ũciari twamĩta copper-T uga nĩ harĩ gaka gekĩragwo nĩ hormone although ndĩraria nĩ hormonal drug heno ĩkĩragwo guoko ya mĩeri 5 either norplan kana implant ĩkĩragwo mĩeri 3 kana mĩaka 5 ana 3 kana mĩaka 5 na ndakwĩra nĩ harĩ pills atumia mameragia o mũthenya mwe icio nĩ mĩthemba ĩna arĩa mekire research nĩguo marehe mĩthemba ĩno ya family planning rĩ mamenyaga atĩa nĩ ikwake na mũndũ how do they know what is the research ĩrĩa yaprovire ndawa ĩno is good unit is a blood group tũtigĩcoke mwena wa blood group kwĩna blood group kwĩna blood group A B blood group B blood group AB na blood group O na korwo hena ĩngĩ ũnjĩra itanauga AB aca ndaigua ta ciĩ sawa na ũkauna kĩara ndauga andĩke A ngo 1 B AB aca ndauga ũkauga 1 nginya arĩa tũrĩrĩkire ngĩrorauga numbers aya thiĩ blood group A 1 good na blood group B 2 blood group AB 3 blood group O 4 tuona family planning nĩ cigana tuona nĩ ithano ka nĩ nyingĩ tuona blood aya nacio una kĩara hau haya cindano cindano uga 1 tũtembe 2 ĩno ya gwĩkĩrwo guoko ha norplan 3 na ĩno twĩkĩra na gũkũ njĩra ya ũciari twamĩta copper-T 4 ciagĩthira so ciothe by the way nĩ 4 ndĩrakwĩra ici ciothe the scientific arĩa mokire ku approve the family planning they did it with your blood group na niĩ asumu niĩ ngoragwo blood group A let us positive yes mũndũ ũngĩ na akorwo na blood group A let us negative yes koguo tũtingĩtũmĩra ndawa twanĩire tondũ blood group A in fact niĩ ndĩ blood group A ingĩhe mũndũ ena blood group ĩtarĩ na research tũhanainie the research must be
similar rĩu atumia nĩo ũkona mũtumia ũcio atũmĩra cindano aurire no ũrĩa aratũmĩra ũrĩa sawa ũguo ndaragura ũngĩakora period yakwa nĩ yorire akiuga ũngĩtũmĩra ndawa cia family planning nĩ tũmaga period yothe na ndiuno nĩkĩ mahewa nĩguo period ĩyo ĩcoke o family planning nĩ ĩngĩrĩ kũu atĩ ya hormone balancing ndanaigua mũndũ akiuga ũguo ici nona ici temberia ici eno ĩngĩ planeta ya tembe nĩyo maheagwo manyue wĩna family ĩrĩa ũrĩndĩ ĩratũma ũbreed arĩ thibitarĩ wĩna family ĩrĩa ĩratũma period yaku ũrĩa ũkera ndagĩtarĩ niĩ kahinda gakwa nĩ korĩte makĩria ma mĩeri 2 kana 3 the only also treatment marakuongerera another dawa ya family because these drugs are hormonal and if you're having hormonal imbalance the same that sometimes they try kuteithĩrĩria to balance that hormone iratũma ũgĩe na kĩrĩa wa kwaga period anyway that was the issue that good issue yoka na rĩrĩ cohi andũ gũthikanĩrĩria na gũkũ nja koguo thiĩ ũmenye nĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ tiga kũgũra ndawa haha hapa thiĩ ũkore ndagĩtarĩ thiĩ ũthimwo nĩ ndagĩtarĩ onekane kĩrĩa kĩratũmĩrĩria wone ndĩ yaku nĩ raiba gakwa matinĩrĩ ona nĩ ndamenyire gataraga ikangĩimba tene tona gwitũ gũtiagaga ino kana ndamuka mũndũ ibanda nĩaja kana hau ndiro nĩguo thikũ ici kwĩna ona life changes cia diet iria tũraikara irarehe mĩrimũ we onage ũrakora nginya twana tũnini ũrigwo twĩna kanca ũkamaka iguo mwana kanca yacomokera kumwathani ũkaigua mwana arerwo atĩ ndarĩ na thakame nĩguo ũkaigua mwana nĩ aragĩa nginya njĩra mwana nĩ aremwo nĩ gũthiĩ kĩoro kana ka mĩaka 10 mwana ũcio ũkaigua atĩ mwana aragĩa thĩna wa kũmĩrwo nĩ kĩoro nĩ na irio iria rĩa rĩa cukuru kana ũkĩarĩa mũciĩ but that kid ũkũmũthia thibitarĩ akaga ũrĩa aratura hingo ciothe mwana ũcio atũraga inũkagio nĩkĩ nĩ nda nĩguo nĩ tũtige gũtuĩka gwĩthondeka number 2 nĩ tũtige gũkorwo ignorance na mathibitarĩ me Kenya ng'ima ũngiuma turũkanga ũthiĩ Mombatha gũtirĩ handũ hatarĩ thibitarĩ nĩguo so the moment waigua wĩna kaũndũ karakũhe symptom ĩyo nĩyo twĩtaga ndariri tiga kũigino eke tũkore ndagĩtarĩ mwĩre niĩ nĩndĩraigua kaũndũ gataraka ĩkatarĩ sawa niĩ ndĩrerire nginya athuri maũndũ matũkorwo kũrĩa ona nĩo matarĩ kũmaka mũthuri twarĩtie last week ĩngĩ haha mbegũ kũimba na tũrarĩte hydrofen nĩguo na ũkĩnyonia nginya gabica kau nĩ ndaririkana ũkĩndũmĩra mũndũ ũcio hakuhĩ we ngothi wewe gĩkũyũ nĩ wĩtagwo hydrofen mũthuri ũcio nĩnahote kumagara aca ũcio naguo ona tiga kumagara ona kũrũgama gũikarĩ ĩrakĩrega rĩu arĩa maratũcereire kwenda gũkwĩra maraugaga niĩ ndirĩ ndaigua ndagĩtarĩ ararĩrĩria thĩna ũyũ ona ndiramenyaga ũyũ nĩ mũrimũ wa kũimba na gũkũ mũndũ nĩ waigua mbegũ nĩ iratura no itaragĩturaga tene itarakĩimbĩte na hau tene nĩguo na nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa athuri mareyumĩria before tondũ andũ aingĩ arĩa maranjia ona tiga gwitũ ona ũngĩkinya ta kana thibitarĩ yothe majority nĩ atumia makoragwo makĩoneka aingĩ na ciana athuri nĩ anini but I'm happy rĩrĩa ndĩrona athuri nĩ mara accept na nĩkĩo ũrakora mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩkinya mĩaka 40-50 arĩa maumagaraga tene nĩ athuri tondũ mũthuri nĩ agire mũndũ wa kũmwarĩrĩria gũtirĩ mũndũ okaga akauga atĩ athuri nao nĩ magĩaga thĩna wahota gũkora mũthuri ona nĩ arathiĩ agathuguma thakame wahota kuona mũthuri araigua mathuguma matirauma wega kumbe nĩ mũthiori na ndaramenya ndarĩ aranyita nĩ mũthiori ũramũgia mũthiori ũrĩa ũragwo nĩ andũ me mĩaka 70 nĩ tũraugire ũranjia as arĩ as 40 atoba niĩ ndĩ 40 niĩ ngĩrĩ mũndũ mũnini akaikara kumbe njĩra ya mathuguma nĩ ĩhingire tondũ ĩno ngaĩ nĩ imbire mathuguma macoka na kũrĩa higo tugaga higo itirĩ kĩndũ gĩtagwo overflow so the moment mathuguma ma backflow thĩinĩ wa higo ĩtũmaga higo ikaihũra igacũku no ũrĩa mũndũ oya mũgate akarikia cai-inĩ ũkĩũruta nduona nĩ ũrenda kwenyũka nĩguo higo nacio cikaihũra maĩ ikaremwo nao nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo filtration ũndũ ũcio ũkaigua ena mĩaka 40 no nĩ athiĩ dialysis and you see young men they are on dialysis you are like what do you mean
no ile maroneka ndazi singio matu ne njohi ra mathukirie I'm sure I don't njohi niguo ndio kana mũndũ tũrathoma digestive kana tũraingĩra haha tũkauma tũgacoka na gũkũ gwĩciria ko wĩ ndagĩtarĩ wa maũndũ maya mothe na nĩwe makoraga gwĩciria ũrathiĩ ũguo ũgakora o ũrĩa magũkoraga patient ndĩ nake okaga thambi ũcio patient ũyũ ambaga gũthiĩ ũmũthĩ ndarĩ rũciũ nĩguo agoka na the fact ndiokĩte gwakwa okĩte ona Wednesday rũcinĩ koguo okĩte agerete gwitũ nĩguo athiĩ thibitarĩ dialysis akĩona akĩhũrĩra akĩnjĩra ũmũthĩ ndigũka nĩguo nĩgoka rũciũ akĩnjĩra by the way ndakwĩrire nĩ thiaga dialysis Wednesday ndingĩhota gũka koguo ndiũkaga mũthenya wa Thursday ngĩmũria koguo thiaga thibitarĩ beside nĩkĩ makũri yakũcire renal failure akĩnjania ndagĩire thĩna wa prostate na ndiamenyaga no nĩ ndaigua mathuo makiuma kahora ati finally ndiakĩmenyaga atĩ kumbe na nĩ njĩraga athuri hena tũmĩtaga asymptomatic prostate enlargement na hena tũmĩtaga symptomatic prostate enlargement asymptomatic nĩ ĩrĩa ĩtakoragwo na symptoms na dalili na prostate nĩ nyibire rĩu mũthuri ũyũ nĩ arĩ nayo akagĩtiga ndona mathuo maromo kahora no ngona mĩaka no ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ niĩ hatirĩ ũndũ ndaiguaga nduokĩraga ũtukũ gũthura maita maingĩ aca niĩ sawa ona ndokĩra ngũikara hau na no ndĩthiĩ ndĩteithie na mũthenya no thi maita merĩ kana matatũ ũkaigua ndarĩ na frequency ĩrĩa tugaga frequent urination ta ndarĩ na ĩrĩa twĩtaga nocture gũkĩra ũtukũ maita maingĩ ndakora mathuo make nĩ marahingara na ona ndĩrakora mathumo make nĩ mareruta ĩrĩa twĩtaga incontinence mathumo kwĩruta no rĩrĩa akinyi handũ anjirie kuona nĩ anjia kũimba magũrũ tiwathiĩ thibitarĩ athiĩ thibitarĩ makiuma no mo amba gũthimĩrwo higo ũngĩmangĩaga thĩna wa higo mathiaga mbica ya ngoro mone kana ngoro ĩna thĩna because ngoro ĩna thĩna nĩimbagia magũrũ monire njũru mũno makĩmwĩra nĩtũgũtũma wone ndagĩtarĩ wa higo hau nĩyo yatuĩkire confirm ena kidney failure noguo nĩguo anjirie dialysis anjĩraga nona nginya dialysis ndikoragwo ngĩmenya ngoragwo mwĩrĩ wakwa ũthirĩte ona kũrĩa ndihotaga kũrĩa ndũgeciria atĩ dialysis nĩ gũikara hau tu macini-inĩ ũkomeire gatanda let me tell you nĩ kĩndũ I don't know which word ngũtũmĩra so the moment wakinyia mĩaka njĩraga athuri the moment wakinyia mĩaka 40 wethi ũkarorwo maũndũ morume mũtumia as long as we sexually active nĩguo kĩo kĩrĩa ndũmagĩra sexually active ataga nĩ tomoragwo kĩndũ nĩ wega ũgekwo nyamũ ĩtagwo pap smear ona ni ndĩ beti nĩ njĩkaga tondũ ndĩ sexually active nĩ ũtamũragwo no wega tũkauga tũgatarĩria wega ndĩanande ndiga mũndũ angĩndete akĩnjĩra atĩrĩrĩ andũ twaragia beti akĩgwa ngĩkorĩrwo ngĩmwĩra atĩ akũĩ kuma nĩ gũka njũkĩte akĩnjĩra atĩrĩ nĩwe akĩnjĩra sote nikuja nikupiki we nĩ ũmũĩ we akĩnjĩra sote nĩ mpiki ngĩmwĩra niĩ ndĩra wakwa nĩaroka kuoeke nyinũke akĩnjĩra beti o hingo na tũtirĩkĩte mi ngĩmwĩra ma nĩmo mathaa makwa ambagia kũndĩa ĩyũkai mwathani na niĩ mathaa makinya ndiendaga ũndũ ũngĩ miti nĩyo nĩ mũgũkonclude mũnjĩre ũrĩa gwathiĩ nake akĩnjĩra atĩ kaĩ we nĩ wĩkenagĩra na niĩ ndiendete ũndũ ũcio ngĩmwĩra we agakũhe mũndũ no hingo gakoma he arĩa magakena ũtakũhingwo harĩ ũrĩ mwathani yũkai ndauga mbĩrĩrĩ joy mũtumia as long as you are sexually active annually kana o mwaka nĩ wega gũthiaga kĩndũ gĩtagwo pap smear gũthiĩ kũrorwo kana 1,500 ndiũĩ thibitarĩ ingĩ ciĩkaga atĩa I don't know their charges tokorwo nĩ gũkĩrĩ charges ciao na to nginya moke gwitũ ona wĩ Kiambu no ũthiĩ level 5 korwo wĩ Thĩka no ũthiĩ Thĩka korwo wĩ Naikuru ĩyo general hau twĩkĩra PGH no ũthiĩ a general wĩ hau you know atĩ wathiĩ Mũrang'a kwĩna Mũrang'a level whatever
gutire handu utangikirwo the issue is to understand with miaka no menini ni tutaya miaka wajagie kuga kai draja ni ndona ni kahinda gakwa ni karathie muno ni ndona kahinda gakwa karoka gathi ku ithatu ya kana ngakorwo ndi mutheru thikũ ici karoka wiki igĩrĩ kana rĩrĩa ndathi kuonana na mũthuri wakwa akiuma kanjĩra nĩ arona thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wake that's one system ĩyo ĩkorwo symptom ya mbere ya atumia arĩa mena cervical cancer bleeding two during intercourse bleeding ũgakorwo nĩ ũraura thakame mũno rĩrĩa wĩ intercourse wagĩrĩirwo nĩ kũruta maĩ mahana white ma mũrĩo no ti thakame ũngĩona andũ ũkorwo nĩ waruta maũndũ macio ndauga nĩ thakame thiũrorwo tondũ mũthuri kũu nĩ atũrĩte kũu nĩ mũciĩ wake na nĩ ũikarĩte mĩaka mĩingĩ no thikũ ici mũrathi mũkona thakame nĩguo kana mũtumia ũcio agakua o hingo ciothe twoke tũraga mũthuri wakwa ndĩraigua ruo thiĩ thibitarĩ mũtumia akwa ndĩrona nyũmba yakwa imbĩte thiũrũrwo na ndĩmĩraga nĩ wega gũikara no ingĩ cicio-inĩ ũkeng'etia kwagana nyendete kwagana ũkeng'etia wega na mũthuri akarũgama ũguo akarora mwĩrĩ wake worume arũmĩte gĩcicio kĩrĩa kĩraihu kiumĩte mũtwe nginya kũgũrũ akanyita mwĩrĩ ũcio wake akaũrora atarĩngĩ ona ndahotaga kũrora wega ũrĩrĩ na mbegũ ĩno nĩ nyingĩ ĩno mbegũ ĩno ĩkĩrĩ na thĩna ĩno kana akakora nĩ kĩrĩ tũmbegũ tũ twakwa twanyiha ũũ you know you see anything we mutumia ni ukona nyondo ino ni yaneneha gukira ino niguo ni hana ta ibete gukira ino tondu he handu utangihota ringi kwirora ni wega kwĩroraga gĩcicio tũtigũraga icicio nĩguo twĩke make-up nyũmba aca tũtigũraga nĩ tondũ tũrenda twĩrore nguo ndekĩra nĩ thaka avana gĩcicio kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kwĩrora rĩrĩa wĩnjaga nĩguo ũkeyona ũgathunga koguo ũkona thutha waku ũrĩ ohana karora ũkona nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kwĩrĩ wathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akwĩraga akorwo nĩ wathecwo cindano ici tuga IM nĩ macũtha na ndagĩtarĩ arenda gũtheca he cindano ndũngĩthecwo guoko korwo nĩ yaha guoko nĩ ya guoko cikorwo ciĩ ngũrani na korwo nĩ ya thutha nĩ ya kĩ nĩ ya kũrĩa nyama ya serikali no ũrenda ndagĩtarĩ onage nyama ya serikali ndarenya na gĩcicio na ndũĩ ciaku ihana atĩa kana waikarire thĩ nginya ikĩira ona mũndũrũme ndũĩ yahakĩtwo kĩrĩa rĩ ciagatĩkĩtwo maguta rĩ ndũrĩ warora last scene wĩtagwo cũrĩ you know nĩkĩo kĩratũma njĩra thĩinĩ wa topic ĩyo ũmũthĩ nĩguo tondũ tu nĩtuo tũratũraga nĩguo beti ndaramenyaga ena leukemia yes mũtumia rĩrĩa arona nĩ arahacekia kona thakame ndangĩmenya rĩngĩ nĩ cervical cancer iho na ndoĩ rĩrĩa arona kana nĩ mũtumia arathiĩ rabu you know he aturira he athuri nĩ narua kũrĩkia ũhoro ũthiĩte mũthuri ũrĩa eka kaũndũ kau gatũma rĩngĩ eke atĩa aure angĩ no ũkore mũthuri nake rĩngĩ na mwĩrĩ mũnene tondũ athuri mũkĩũmbĩtwo tofauti mũtihanaine na mũtiganaine agĩcira nogo mũthuri akĩrika mũno na kĩũria gĩakwa korwo ndũcenjetie mũthuri nĩ ũcio mũikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe thakame umako na mbere-inĩ ona ndwarĩ nayo ona mũnene o ũguo ũringana ũrathimĩirwo mũnene kana mũnini ndũrĩ wona thakame aca ĩno yoka yaumako yambĩrĩria gũka thaa ici nĩkĩ na nĩkĩo thiaga ũkaigua mũndũ ũcio mũtumia agĩthikara kama he woka rĩrĩa ĩno ĩthiĩte mũno ka ĩno tuona stage 4 no he ĩrĩa yarĩ stage kĩ 1 he harĩa yambĩrĩirie no ndiamenyekire nĩguo you know if you go to cancer section tondũ wĩkoraga andũ othe o mũndũ akĩna mũthemba wake wa cancer nĩguo arĩa mathiaga kuona oncologist ũkoraga oncologist sometimes ũragia ciũria ũkoria atĩrĩrĩ tũbarĩ cancer iria ũkora ihana akora atĩ nĩ iria ikoretwo nĩ ngũrĩrĩru mũno they are coming sometimes when it is too late rĩu patient ndiratũmĩirwo mbica yake ndarĩ toro ona ndaumĩte nawe twarĩ nawe in fact two weeks ago ona ndigwĩciria nĩ mahurũkĩtie nyina patient akĩhũrĩra akĩnja ndĩrenda gũtũmĩra mbica mami itũ thibitarĩ Nyĩrĩ ndatũrona ta ũngĩtũteithia angĩmoria
Nyĩrĩ thibitarĩ kana ikaraga nyina kĩnjĩre Nyĩrĩ thibitarĩ na kũu tũtirona change ũngĩtinda korwo nĩ ũkũhota no kũmũruta tũmũrehe mwera uga ndũmĩrwo maratathi marĩa makekĩtwo mbica aiya ndathike through kwata ndarĩ nginya thakame yakanga ndonire A4 ini rĩka yone cancer nda yothe ĩcendete cancer haya ngĩmwĩra Kenya nĩndom akĩnjĩra nĩndagũikĩria ngĩthoma rĩrĩa ndamũhũragĩra kũmwĩra ĩno agĩrwo nĩ kuona ndagĩtarĩ bani anjĩrire atĩ mami nĩatũtiga no anjikĩria mbica in few minutes gĩcoka kũmũhũrĩra kũmwĩra riboti ĩyo no nginya mone ndagĩtarĩ atũmĩta oncology akĩnjĩra mami nĩahurũka ona mũtakinyĩte handũ mũngĩmũteithia ona niĩ takinyĩte kũmũra rehe ona ndingĩgwire areho mũndũ ũcio no ingĩendire athiĩ kũu gwa cancer but they could see hii imeenda sana so nĩ tũtige gũteng'era rĩrĩa gũtukire that's my thing nĩguo na rĩrĩa gũtukire kenjere mũthikĩrĩria wa Inoro ũmũthĩ let me tell you mwĩtagio mbia mũkaigua ta mũkũgũrũka mũrego mũndũ ũkorwo nĩ arenda kũingĩra ICU mũrenda ũngĩita 300 nĩguo nĩ ta ũigĩte 300 ma thibitarĩ we mũthikĩrĩria wĩna cio nyũmba hatirĩ ona na wĩna rĩo rĩa ũngĩrwo atĩ thaa icio nĩguo athiĩ thibitarĩ tũrenda mbeca ici gũtirĩ mũndũ akoragwo atangĩte mbeca cia mũrimũ cohi nĩguo nĩma ici wona burauga nĩ tũrĩhagĩra school fees rĩngĩ no ũrĩa ugaga atĩrĩ Kenya nĩtũrona ciana nĩiracoka cukuru rĩ ngwamba gũthiĩ kũrĩha tũnini no nĩ ngũrĩkia ona aruni akwa maingĩraga cukuru itarĩhĩte within the time ndĩmeraga atĩ acioma nĩ mwana akiuma tamu akorwo arĩhĩirwo kana tiguo mwarimũ nĩguo koguo mwana akĩathome harĩa makona mbeca mwana ũguo akĩingĩra cukuru ndathiĩte kũrĩa kana ona he angĩ thaa ici mweri ũyũ na nĩ marĩhĩte January tũtirĩ na wĩigananu na kana kĩndũ gĩtagwo hinya wa mbeca njuge kiugo kĩmwe coĩ atĩ mũrimũ ndũĩ gĩtonga kana mũndũ wĩ mbeca na mũndũ ũtarĩ mbeca cukari ũkoraga mũndũ atarĩ mbeca na mũndũ wĩ mbeca initially tene andũ arĩa marwara cukari na kũu gwitũ gĩcagi kĩa Naikuru kamea nĩ itonga irwaraga cukari gwitũ nĩguo cukari before yonekanaga tarĩ itonga tondũ nĩ ũngĩathire moka kwaku gũcera rĩngĩ no marĩũka kũu mũciĩ makera mami ũmenya wakuria ndinyuaga wa cukari nyuaga tubia ingwa mũcerire mũkauga Ngai ng'ang'ania nĩ acera gwitũ na ingwa acera narĩ mwĩkĩraga shopping kamũgate gatiriaga hau augaga cukari mũrimũ wa cukari no itonga mũrimũ thaa ici tũrenda kũmenya wĩũ cancer thaa ici tũrenda kũmenya wĩũ tũrenda kũmenya who is who na no tũhote gwĩtiria kana maũndũ ma gũthondekeka tene mĩrimũ ĩno yothe nginya ũraigua cancer ciake ndĩhonagwo cohi but the only problem nĩ severity nĩwona cia arthritis twaragia haha tondũ nĩ twarĩtie mũno arthritis na gũturwo nĩ mahĩndĩ ihonagwo nĩ ihonagwo severity mũndũ ũcio aroka rĩrĩa akinyire hwiri cia cohi aroka hĩndĩ ĩrĩa gũthũkire piũ nĩho ndenda gũkuonia rĩrĩa akũtukire guoki nĩ kĩratũmĩra mũndũ ta ũyũ wa nda aroka rĩrĩa nda yake nginya ndagĩtarĩ makauga tũkwambia kwĩno you see so it is good when you hear rĩrĩa ũraikara ũkaigua mwĩrĩ wakwa he ũndũ ũrandũma signal thiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ hũthĩra njĩra ya mũndũ atĩ ndĩmwe cohi thiaga ũguo na 5,000 ndona kĩrĩa ndetio nyũmba iria atagũtuma maguta ma kũruga atĩ kunja na mayai wana tuindo tũrĩ wagũra wa 5,000 na tũtirĩ ihũra nginya ĩmwe ndĩmeraga niĩ cirĩ nui paper bag nĩ eke kwa cotton twana ona mũhuko maranyenderia nĩ kũhanya ona nĩ ta ũici na tuindo tũrĩa mawagũra twa 5,000 coĩ nĩguo ona tũtirathungũkio na wiki no no igue hinya hũthĩra icio 5,000 ũthi wĩ kwĩthimi nĩguo na ndĩrera mũthikĩrĩria tondũ ndĩrera tũ break nĩguo tũcoka twacoka rũgo ingĩra ruta na ngũkorwo ndĩ very brief cohi twaingĩra amina rĩa ngwendaga kuga nĩ atĩa ngwendaga kuga thiĩ thibitarĩ use that
Ninya na andu magithikira reke gwika undu nyonete ono lingi twanekora tuthie murata akwira coire tucemanie hana ukire ha biri cohi no ngenjira beti tandeithia na 10,000 ngakwira tiri no ngenyua njohi ona ya mbia cigana nĩ ngũrĩha iyo nĩ ona tũkũrĩa nyama no nĩndĩrĩrĩ ha mbiri nĩguo ndĩrandura no ĩra mũndũ ũcio na nĩ kũigua andũ makiwatĩre kũrĩa ndai-inĩ andũ makorwo marĩ atana mũno no maũndũ-inĩ maya mangĩ ũkarigwo nĩ atĩ ona gũkorwo ta tũgũ gũkwĩ tũrona mũndũ agĩkũhe 500 anangi koguo andũ matioyaga maũndũ maku ma gũteithia no maraha matirĩ ruo raha ndĩrĩ ruo na mũndũ erona andũ use the money nĩguo ndakwĩra tha ici ingĩiyĩrwo indo igĩrĩ haha and I repeat that nĩguo tũthiĩ break ingĩigua mbeca haha nĩguo na njigĩrwo ũgima wa mwĩrĩ haha waugire ũngĩcagũra ũgima wa mwĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ tha ici andũ mena mbeca icio nĩguo na itiramateithia arauma from hospital to hospital gũkũ ndoka ndirateithĩka ona nĩ arorĩrwo nginya marũma nja wa bũrũri nĩguo na final ũkaigua mũndũ ũcio nathiĩte kũu guothe nĩ akua tandĩ ndahũrĩirwo nĩ kũrĩa maici cahikĩte akĩnjĩra ng'ania witũ nĩ arahurũkire na arahurũkĩire Congo rĩu tũretha mbia ũrĩa tũkũkĩmũiarithia acoke Kenya ũrĩa gũcoka ikĩmatũmĩra 5,000 ndenda kuga atĩrĩrĩ tarora kũrĩa akwĩra bũrũri wenye no nginya mwĩrĩ ũcio ũgĩrwo nĩguo ona mũndũ ona arĩa mathiaga wakora nĩ makuithĩtie andũ nja wa bũrũri it's a lot of money cihitĩka ndega kũrehwo mũndũ ũcio kĩhanjo Kenyatta kana harĩa ariũka nĩguo nowe mwenyewe rĩrĩ ona wĩ Kenya atĩ ũraigua hinya gũthiĩ ĩyo ya thirikari ĩ hau ũrĩ kana ĩyo private ĩ hau ũrĩ nĩguo eke ũmwe twambie ũmũthĩ mweri wa 11 andũ manjie gwĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ na kuoya na ũritũ mũingĩ mũno number 1 kĩrĩa ũrarĩa kĩrĩa tu tondũ nĩũrenda kũrĩa ũrore kĩrĩa ndĩrarĩa nĩ kĩndũ kĩrandeithia mwĩrĩ kana ĩyo nĩ thumu ndĩrekĩra mwĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ndathi na ndagũra nyue-rĩ nĩ kũndeithia kĩrandeithia mwĩrĩ wakwa kana gĩathi gũthũkia higo njũrie mũthikĩrĩria nathikĩrĩria nĩ maita maigana wananyua ndubia ũkauga mũtheri kũnyua cukari na ti tondũ cukari mũru tondũ nĩ tũnyuaga nĩ rĩmwe wĩimaga nĩ rĩu ugaga ũmũthĩ ona ndikũnyua cai ũcio ũmũthĩ gũtinda ngĩnyua maĩ ũkoraga na arĩa maratũthikĩrĩria na maĩ tiga rĩu indo ici tũraria teria wega ona maĩ ndanyuaga hana ngamĩra cohi nĩ twĩrute kuma kĩrĩa tũrarĩa na rĩrĩa waigua mwĩrĩ waku nĩwa tondũ tugaga your health is your wealth ũgima waku nĩguo tonga ũrĩa mũnene theresi nĩ gũka tugaga cohi ũngĩkora tũgĩthiĩ na ngari njega wetagwo matigari tondũ rĩrĩa andũ maratiga ngari thaka mũno na nyũmba thaka mũndũ agakua andũ nĩ mambagia kũrũa ũrĩa indo ciaku nĩ ngoya ngari ya ng'ania witũ ta rĩu ũmũthĩ niĩ ingĩhurũka ũmũthĩ ĩnĩ tũrũgĩra ambe tũrũgie ithe amba ũtigane na ndeto icio ũkwendaga kũrehe hau ũkĩrĩkĩrĩria ti ndeto njega ĩndĩ tũkũtũra ndĩra gũkũra nĩ wega hau ndũgũtwagĩrwo nĩ gwĩtĩkagĩra cohi atĩ maũndũ macio nĩ mokaga ihinda rĩu rĩakinya-rĩ ũmũthĩ mami tũngĩciragia atĩ ũmũthĩ no ngorwo itarĩ mami nokorwo matiesa rĩu ũgakoranga nĩ tũragiana nĩ tondũ wa kĩna na rĩrĩa marĩ muoyo tũtiguĩte maũndũ ta macio na nĩkĩo ũrakora ndĩrauga atĩrĩ cohi rĩrĩa ũrebanga wĩ mwĩrĩ wĩ muoyo tondũ saku ũgatũiga raini kila kĩndũ kĩ raini maũndũ maku weka gũtirĩ mũgatangana na mũndũ yes santi reke twambe tũikĩrie oro hanini ndagĩtarĩ tũgũikĩria o ndagĩka nini mũno advert igĩrĩ ithatũ tũcokererie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hau hangĩ asante good ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Dr. Betty nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩu thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 7 gũkũ nĩ Koinoro. Good morning. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, Inoro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Mirrors tũkũharĩrĩirie thikũ 2 cia road show mwaki kuma wakana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli tũthiĩ Thika, Keno, Murang'a tũrĩkĩrĩrie Sagana, naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu, Kutus, Kiruguya, Karatina tũrĩkĩrĩrie Nyeri tũgũkuĩire iheo mama.
ndukahetũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njehia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonato Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles, na o hamwe na ini ngũthi ta Phyllis Buthia na Saik Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marũa gũthiĩ na Nyukie. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkarikithio nĩ Tony Young, Gasheni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩa na karĩko. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ matenya maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ
no guthiaga wikurukite urorete nathi nä å mä ri ya mä tambä ä gagä gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rwĩmbo rwĩtagwo handa wega nĩ rwa Dr. Sarah K. Rwĩmbo rwega mũno rĩu ratũkinyĩria wega nĩ thaa 9:14 na nĩtwacokererie twĩna ndagĩtarĩ. Yes, sorry. Yes, nĩtwacoka o rĩngĩ. Yes. Rĩu rĩ. Yes. Hena andũ aingĩ mũno maretia namba yaku haha. Thank you. Gĩa kũrĩa ũkoragwo. Ndũkĩmatarĩrie. Asante sana muthikiriria tuko tukioneka mushi munene wa Nairobi tuko tukioneka ukiwa sawa wekene ta Moi Avenue ikore gina haki waja kiwekene ta Jivanji Garden ukikinya Jivanji niyo kunaga street ugetago Moktadada hivi ni wanga street ukana haha wakwiriria Jivanji niyo kuona nyumba yandikitwo Ufundi Cooperative ya KCB Moi Avenue noyo twikona moja na KCB Bank haria Jivanji. The next building oma KCB Bank niyo twetaga Krishna Mansion. Twikofa yake room 48 haria kwa Dema Prime Health and Nutrition. Basi tushia dimo we ugenda ukorokera ndia na idwe 0724 200 700 naba ni 0724 200 700. So higwa ada ikanini niguo na topic ito tokwaragia mathina mada na mdeta turore mathina muno briefly mare ha mathina gina tuwekora twina cancer gina ciada kana gina cia mara na mbere ndaya gwetha turore kindo twitaga gastric reflux disease turamita gastric reflux disease nyoyo irerwaria gina mumero na nderehe thina gina kanua nituguka tuone uria gukerehe. Number 2, kwenda tukoo tukirora ni thina twitaga constipation. Kumero ni kioro. Is it normal? No muda ilo ni gudi kioro kihana atia. Na riria radi kioro kiumure ni kawaida kana ni madhara mariko mundu agiaga riria kioro kiu magi kiumu. Teno gido tukugane tukuhutia na hemorrhoid na tugecire hagwo niki. Niguo. Tu mundu arigo gaka gathundo karauma ko. Hatire gathundo. Ucio ni ya watha kame wethio re. It is a vein around the anal region. Niguo. Tete nega thundo na nikiona mundu ucio hinya gatingĩtũrĩka because nĩ mũkiho ũcio wĩmbĩte ũgeciora na ũgeciora ile thakame gakorwo rĩu gakagĩa rĩu tarĩ ka growth nĩguo na nĩkĩonaga gatemwo no kaure mũno because ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ blood vessel harĩa na pia nĩ gwenda tũkorwo tũkĩrore nĩ tũramĩta gastritis na pia ulcers briefly tu na gwenda tũrore what is ĩno tũramĩta gastric reflux. Gastric reflux ni kugatiriri shohi kana andi mamitaga jadwa na meigwa G for gar, E for egg, R C jadi kana gad depending na mwalimu waku wa githungu niguo mwena twitaga jani otumitaga gastroesophageal reflux disease irago ni mathina mere meja niguo number 1
nĩ kamũrango twambe twerethere nĩguo ũgĩe njari nĩkĩ kĩgĩa thĩna warĩkia kũrĩa irio cohi irio ciuma mũmero he harĩa mũmero ũkaga ũkanyitanĩra na nda na irio cikaingĩra nda hau nĩ harĩ kanyamũ getagwo karinyi karinyi gaka wĩra wako rĩrĩa ũtarameria kĩndũ gakorwo kahingĩte nĩguo gĩkĩ gĩcorocoro kana irio ũrĩre cithĩkĩte citukarĩte rasi itigacoke na mũmero ũguo kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩ karinyi gaka kana kavarvu gaka gagatuĩka ruthi gakahingũka ũguo kĩrĩa warĩa kana acid ĩyo gĩcoro ũcio rũkĩrĩa ta rĩu ũngĩnyua cai hĩndĩ nago ũngĩtaĩka wĩigua rĩu mũgagatu cai ũcio nĩ ũtukanire na acid ũngĩnyua na iria watwo kũrĩta rĩkarĩti ngiuma rĩ iria rĩrĩa ũkũnyuĩte fresh ũkona rĩu rĩhana mara to nĩ rĩtukanire na acid koguo everything yamba kũingĩra nda as long as nĩyahatoka mũmero nĩyahatoka karingi kau tũragetarwo esophageal sphincter immediately mwĩrĩ waku nda yaku nĩ enzyme ũrĩa ũhotaga kũproduce digestive juices most tũmetaga HCl hydrochloric acid kavarvu gaka nĩko karwarire koguo the moment andũ arĩa makoragwo na thĩna wa nja wĩragwo harĩa wathiĩ endoscopy harĩa thĩ handĩkagwo manage jug gĩtano wanyita matiugaga manage acid reflux tondũ korwo kamũranga gaka nĩ ta wiki rĩ acid no ĩriuma ũguo tũronyuaga antacid kĩũria kĩnene kamũrango gaka kana gakunĩko gaka rĩ nĩkĩ karatũma gatuĩke wiki kana kahingũke karakunũka nĩkĩ exactly karaga kũnyitia nĩkĩ number one ũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga muscle weakness rĩu cohi ũngĩne kana gaka tũkũragĩra nako kĩndũ gĩkombe ũihũrĩtie ce wĩna wambũri wakwa na anyite muscle ciake nĩ weak koguo tũmambagĩre na tũmũnyonyi kapratĩki nĩ kahũthũ agathiĩ amenyerete nginya akanyitagia kaurũ no mwana ũrĩa ndũngĩmwa gĩkombe gĩakorwo agũkũragĩra hau because the muscles are weak ndĩra develop atĩ nahote kũnyita kana gũkua nginya gĩbũũ kĩa rita 5 ndona kũrĩa nĩ twambagia gabũũ ka rita 1 wathiĩ hau kabere rutaga maĩ ũgoka kwĩ ndũrenda gũtuĩka mbica ũkahe ũgaka rita 2 ũmũthĩ tũkuaga mĩtũngi muscle weakness muscles nĩ irateithia no kũhinga na kũhingũka nĩ cigĩire na thĩna kamũrango gaka gatingĩhingĩka wega number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo nerve issues ngwĩra kĩndũ kĩmwe ngwĩraga mwĩrĩ witũ wĩkaga kĩndũ gĩtagwo autonomic processing ya maũndũ tarĩu ingĩmeria mata cohithĩ mathematic ona nĩ ũmenyaga rĩrĩa ũramameria nĩ automatic na nĩ ũtũmeragia mata mũthenya hakuhĩ mata rita cigana ona o mũthenya ũguo nĩguo ndũmenyaga ũkĩmameria kamũrango kau ta mĩaka nasiri menyaga he tũmata tũyaga gakahingũka mata makahatũka gũtona mũndũ handũ akinyaga akarwa akinya ndirameria mata ndĩratinda ngĩmatua nĩguo ũngĩgwo mũndũ ũrakora nĩ aratua mata ũcio nĩ mũrwaru tondũ mata macio gũkorwo atĩ ũratinda hingo ciothe ũkĩmatua nĩguo ũguo rĩrĩa mata maraproduce nĩ glands cia kanua ciaikũrũka ro me mata ti maritũ na cirio nĩguo but kamũrango kau nĩ karacehi sensation ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo nerve na kuna tunacio nĩ kũgĩa na thĩna cohi na nĩ tũka tuone ici muscles na ici nerve rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciragĩrwo thĩna nĩkĩ nĩguo kamũrango gaka gakorwo na thĩna it's about muscle weakness and nerve issue nĩkĩ kagia muscles na nerves ciĩ haha exactly kana kwĩrĩ na tũrarĩrĩire last week tũkĩagia thĩna wa cukari na ndĩrakwĩra andũ arĩa mena thĩna twĩtaga uncontrolled diabetes mũndũ ũcio ndarĩ amenye cukari no nĩ arakora kũrĩa magũrũ make nĩ marakana mwaki na tũnyamũ tũramũtheca na kũganda ndĩrakwarĩria kĩndũ twĩtaga peripheral neuropathy kana mũndũ ũcio ndawa-inĩ no cukari wake rĩrĩa tũreka gĩthimi kĩrĩa twĩtaga HbA1c wĩ igũrũ nĩ kuonania ndawa ciahota gũkorwo isawa no mĩrĩre yake ti mĩega kana either akorwo dosi njĩra aratũmĩra ya ndawa cukari rĩngĩ aranyua kamwe for example aranyua 500
rũcinĩ na 500 hwainĩ kana 500 peke yake ugakora aranyua ndawa underdose underdose ndĩngĩhota kũcontrol cukari ũrĩa rĩu igua mũndũ ngĩambĩrĩrio na ndawa ĩmwe aranyua 500 rĩu ndagĩtarĩ akamũra ũrĩnyua aka ka 500 rũcinĩ na kangĩ ka 500 hwainĩ koguo pande aranyua ukaje kuona cukari ũrĩa ũrokaga iyo no wanjia gwĩka atĩa nĩ wanjia gũikũrũka na nĩo ndĩrauga ũngĩkorwo ndawa-inĩ cia cukari na ũgĩthimio kwa hingo ciothe cukari waku igũrũ kĩrĩa kĩngĩkũthi number 1 yahota mĩrĩre yaku ti mĩega harĩa mĩrĩre nini mũno kĩrĩa kĩrathiĩ gũtiga cukari waku kwambata na if mĩrĩre yaku nĩ mĩega the dosage ya ndawa iria ũratũmĩra hota gũkorwo ĩthĩ na nĩkĩo njĩraga mũndũ coka he ndagĩtarĩ eke amenye nĩkĩĩ cukari waku ũra misbehave tondũ rĩrĩa watua kũ misbehave complication iria cukari ĩkaga ĩdamajaga nerve koguo nĩ waigua kĩrĩa kĩrathũkia kũrĩa moko kana magũrũ kũrĩa nĩ cukari nĩguo thũkire nerve na ndĩrenda tũmenye gaka tũrageta ka lower esophageal sphincter kana kamũrango gaka rĩ nerve ici cingĩthũkio nĩ kĩĩ kana ĩno tũramĩta tũramĩta tissue weakness muscle weakness irarehwo nĩ kĩĩ no mbere ndatũtarorete ĩyo eke tothe tũrore nĩ yamba kũgĩa na weakness kamũrango gaka nĩ karegire kũhinga acid yothe rĩu yambagia kwambata niĩ heanaga example na kĩndũ mũndũ unless korwo we ũrathikĩrĩ umĩte taũni we ndũngĩmenya maya ũngĩrora gĩcagi tũtwamenya nĩ gwitũ nĩ kũrarugwo nĩ ndogo ũngĩonire haraihu gũtirĩ ndogo kamenya kũrĩa ndiĩ kana nĩ kũrĩ kĩndũ tũgũkora ndogo yumaga coco ĩtimire harĩa riko hararugĩrwo na weno tũramĩta acid ĩrambata yũkage mũmero ĩgoka nginya kanua igua mata maku nĩ marũrũ ĩkoragwo njugaga ĩkoragwo ĩhana kimuni harĩa thĩ nĩho mwaki ũraruga no ndogo ĩraumĩra kũrĩa mabati igũrũ kana kũrĩa timuni igũrũ nayo nĩho gĩthĩi kĩrathĩĩkĩra na gũtogotana na acid ĩno irio cithĩĩke mecirio ĩkagĩa na reflux acid ĩyo ĩgacoka na mũmero ĩgoka ĩcinĩte mũmero ĩgoka ĩkarehe nginya thĩna magego na kũnungia kanua na kũigua mata me marũrũ kĩrĩa ũiguaga andũ arĩa mena thĩna wa kanua nĩho ngũkĩte ndagweta halitosis kũnunga kanua nĩ thĩna wa acid reflux na nĩkĩo tũrauga ona ũngĩthondekwo atĩ wĩthambe kanua kana ũrĩa the problem is not about the mouth atĩ ti magego mena thĩna nĩ kamũrango karĩa kagire kũnunga na nĩkĩo kĩhera kĩrĩa let me ask mũthikĩrĩria coĩ ũrenda kũnjĩra ũtahĩka ũkaigua makĩnunga wega aca makorwo me marũrũru mũno ndauga kũnunga me ngasi kwanja ndũrũ mũno nungaga ũru mũno ona rĩrĩa wĩna mũndũ wĩra mũrũ tũkĩnjeheria matahĩko manjitĩra tondũ nĩcio aratahĩka mage kweherio hau nĩakũigua makĩnunga ũru mũno nayo rĩu acid mothe moment ĩrauma na gũkũ nda tondũ gakunĩko nĩ kagire na weakness gatirahinga nĩyo ĩrarehe kĩmũhera na kĩmũrungo kĩu kĩũru kanua rĩu ũtitaga na andũ tere nĩ maragia ũru mũno tondũ kũu nĩ kandaka tondũ mũirĩtu wa gwitũ orire nĩ tondũ wa kwĩra atĩ nĩanungaga thakame ndiũĩ kana ũigua kaũndũ ta kau tene na nĩ kũrĩ ga condition ta kau ga gũkorwo he kaũndũ ũranunga atĩ kĩmakiahotaga kũmenya atĩ mwĩrĩ pasi ũranunga kĩrĩa ingĩasababishaga nĩwe ona tene tũtiakĩrĩ nginya icagi ndawa cia magego ona niĩ ngũkwĩra ciugo cia ma niĩ kuma class 1 na class 8 ndiũĩ kana nĩ ndagũrĩirwo mũkinyi nĩ mĩtĩ mĩcai plus tũtuagai plus kana ũkaya nguo yaku burana ya cukuru ũkabangura magego ona tũtingĩmenyire kana nĩguo mairio marĩa mekanwo maratũma mũndũ anunge no waigua gũcũkanga nyambura nĩanungaga thakame anyway halitosis kana rĩrĩa mũndũ ũcio nĩaranunga kanua the problem is not in the mouth per se thĩna wake ũrauma kuma kũrĩa nda mũrango gaka gakagĩa na weakness acid ĩkambata through the esophagus kanua acid ĩno nĩ ndũrũ mũno cohi nĩho ũkoraga andũ aingĩ nĩ manjia akwĩra atĩ ndĩigua gakorora ndĩrakora korora mũndũ ũcio gatũragũraga ndawa cia gũkorora na gatirehera akabenwo athiĩte nginya akahũrwo mbica ndagĩtarĩ akamwĩra tũtirona thĩna gĩthũri akamwĩra nĩ tũgũgũthimĩra gĩkorora wahota gũkorora nĩ TB wĩnayo we athimĩrwo gĩkorora mĩnomo ndarĩ na thĩna no araigua ena kamũhayohayo he kamũhayo keho gataraumĩrana
eno turamita janda kiro iratuma thina wenda kamurango ni kagire kuhinga acid ni ratinde igicina ngwiraga niguo menye ndogo uri hana ri ndogo kimiona tuona hana mburu no tarora hari tarawone ura hairete koi ya buraki tarora fresh twaruga na makara kana na ngũ iraga nĩkĩ yuma njerũ nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo food iroka kana food iroka nĩ tondũ ndogo ũtũragia thuburia ecinagwo naguo mũmera ũyũ acid ndũramenya nĩũgĩire na weakness nĩguo kana nderoka kũnyitanĩra na mũmera nĩ hagire na weakness koguo acid kumaro 24 hours yakwĩra acid ĩgĩcoka gũikũrũka ĩgĩcokaga kwambata ĩgĩcokaga ĩgacina mũmero ĩno yacina nĩ ĩtũmaga mũndũ ũngĩ ũkaigua gĩko rĩu ona ti gũkorora ndĩraigua niĩ gũkorora niĩ kĩmeria kĩndũ nĩ ndĩraigua ruo niĩ ndĩna thĩna wa mũmero ituĩkaga nĩ karonda ndĩnako andũ aingĩ the moment mage acid reflux kana acid ĩno kwambata magĩaga thĩna twĩtaga esophagitis kuga atĩa inflammation of the esophagus na kũu thĩinĩ gũkaimba cohi na kũu thĩinĩ gũkarorua mũndũ ũcio arakũra ti niĩ ona ndatua kũrĩa rĩ niĩ ona ndĩrenda tũirio ona thikũ ici ndĩrenda rĩrĩ tũirio twĩna tũthubu niĩ ndiendaga irio nyũmũ niĩ mũngĩruga pilau mũtikahe rĩndĩ pilau nĩ nyama na mũcere na mũno koe mũndũ ndĩrĩ thubu koguo ngĩhe mũndũ ũcio kĩndũ ta mũkimo kĩndũ ta cabaci na kwĩra aca ciatua kũmerũka ndĩraigua ruo mũno mũndũ ũcio na wamũhe kamũgate na atobokirie cai-inĩ ũguo nĩguo arĩe esophagitis ĩrĩrarĩho nĩ tondũ there is a weakness yeno tũramĩta lower esophageal sphincter thĩinĩ ĩrehaga andũ aingĩ nĩ tondũ ka-acid gaka ndarĩ amenya ona ndonaga tarĩ thĩna nĩkarĩte nako matukũ ona mĩaka wĩimbu ũyũ twawĩta esophagitis wambagia kũgĩa kĩndũ tũtaga cell changes ũkaga rĩu gũtuĩka wĩimbo wa kawaida ũkaigua nĩyo yacũngĩrĩria cancer ya mũmero ũngĩkaigua 90% ya andũ arĩa magĩkoragwo na cancer ya mũmero esophageal cancer the main cause nĩno tũramĩta njamba no ndiamenyeke rĩu tugaga atĩrĩrĩ cancer yothe ĩgĩũka rĩ ĩkoragwo ĩgĩũka nĩ tondũ nĩ hararĩ na mũrimũ ũngĩ ũkĩaga kũmenyeka ĩgĩkũra the moment tũkauga mũndũ ũcio tigai kugaga niĩ aca ciakwa njikarĩte nacio aca ĩno ĩkaga gũtuĩka rĩu aca ya kawaida gastritis ĩno tũragĩga gũtuĩka gastritis ya kawaida wĩigua wĩna cancer ya nda ũrigagwo atĩrĩ cancer ya nda yanyuma naku but initially maũndũ maya mothe tigaga mĩrimũ ya nda rĩ ĩkoragwo na ndariri hana-inĩ ciothe ĩkoragwo ĩhana pundamilia ũtangĩkĩmenya pundamilia wamĩona girigiri na ĩngĩ ũkomĩona na haha Nairobi Park ihana-inĩ ndũngiuga harĩa girigiri ũngĩthi tũnũgũ twamaga rubara tũngĩ twĩhote tũmaga ndũgamio hau nĩ wanjĩrũ ihinda inene mũno thia kana nĩ tũthwariga tũnũgũ na hau area gwĩtagwo kwa Ndarame ya area hau ũkora thina icio Wambũi Mũrĩndũ Wambũi Mũrĩndũ ona ũngĩthiĩ Naikuru National Park nĩguo ũkea Nairobi ũthiaga kũkũ guothe gũkĩrĩ games ikoragwo ihana-inĩ nĩguo no rĩrĩ itihana-inĩ pasi ũngĩũka rĩu ũnaikare na tarĩu no ũreherwo ngui wone nĩ ihana no we nĩ ũkũmenya ici itihana-inĩ we mwene waikara nacio nĩ ũkũmenya kuo mathĩna maya mandona rĩrĩa mũndũ arakinya kũgĩa cancer ndamenyaga nitho araigwo nĩ ndĩraturwo nĩ nda ndigwo nda yakwa ĩkimba thikũ citirĩ na appetite agecia tarĩ o thĩna wa kare kumbe thĩna nĩ ũkũrire basi ĩno twamĩta njani mũndũ angĩmenya atĩ nĩ symptom irĩkũ kana nĩ ndariri irĩkũ mũndũ angĩmenya na thĩna ũyũ tũrawĩta wa njanda number one nĩ kĩndũ gĩtagwo burning sensation mũndũ ũcio akwĩraga haha gĩthũri-inĩ ndĩrigwo ta kĩrakana mwaki na gũtura mũno uncomfortable mũno na ruga itũ tũmĩtaga dyspepsia haha nona gatagatĩ wa nyondo haha mũndũ ũcio arakwĩra ruo rũrĩa araigua hau araigua ta arahĩa ruo rũritũ mũno na nĩ he andũ arĩa magĩthondekagĩra mũciĩ ũkaigua kĩro nyua karia kaheu ona ũngĩka atĩ gakarati njua twĩtwa karati nĩ kega tigana icio thiĩ thibitarĩ ũmenyeka what is you njĩraga andũ stop treating the symptoms tiga gũthondeka symptoms thondeko ũhone why because the condition no ĩgũkorwo progressive they know watiga wathondeka ndariri no thĩna ndũnathondeka so what will happen thĩna no ũkũra ũrakũra cohi witũ nĩguo ũgĩũka hayo nĩ cancer ya mũmero ũroka tũgakũra rĩu no nginya ũkone oncologist na thĩna ũtarĩ ũtuĩke cancer tondũ ũngĩũkire njandi ĩno ĩtuĩke manage
tu ni andikiri magia kiro gitagwo registration that means irio gutinda igicoka he mundu akwiraga ati ni ndingiruta wira ingiria niguo ni ndina magaigete kuina majigwa irio igicoka kana mete ni ndwiro ta irenda kunjita niguo na nikio nguri andu he mathaa maria meragwo matigakirie kuria kuma thaa imwe tondu nuona rĩngĩ akũria thaa ithatũ arabu akome thaa inya nuona irio icio TV igacoka ikanjia kũmũita ona he andũ makuagĩra mũciĩ so mũndũ ũcio arakomire tũkenda gwĩka nyamũ ĩtagwo postmortem tũkĩmenya the cause of death mathi gwatuĩka kumbe irambatire irathi mwena wa rĩera iramũraga so number 3 nĩ kĩndũ twamĩta chest pain gũturwo nĩ gĩthũri mũndũ ũcio rĩngĩ eciragia niĩ nongo nĩ heho yaingĩrire nĩkĩo ndũranduragwo nĩ gĩthũri nĩndathiĩ thibitarĩ manjũ mahũra mbica ya gĩthũri hatirĩ kĩndũ kĩonekaga igakũiciria nĩ gĩthũri pasi ĩyo tũmĩtaga radiating pain thĩna nĩno twamĩta jad ĩrakũgia andũ icio nĩwonaga ũraigua mũtumia akĩruruma na ti kũruruma mũkĩmenyana nake ndarurumaga no ũraigua thauti yake ĩrathiĩ ĩkĩritũhaga ũngĩgua mũndũ ena thauti tũmĩtaga hoarse voice ũngĩgua thauti yaku nĩ yanjia gũcenjia ĩno jadi nĩyo ĩrakũgia acid reflux ĩno nĩyo ĩrakũgia ĩkanjia kũ-affect kĩndũ gĩtagwo the vocal cord ũkaigua rũcinĩ atĩ niĩ rũcinĩ ona njũkĩraga njũrĩte mĩmero nĩguo rũcinĩ by the way thikĩrĩria mũndũ ũcio ti atĩ handũ haramũtuga cori no arauga thĩna wake nĩ kũra mĩmero kana ũkaigua ndĩararuruma thauti yakwa ndĩraruruma thikũ ici nĩkĩ that is problem ngĩrĩkia nĩ ũigua ndamera nĩ tũmaga andũ aingĩ makagĩa na thĩna ũcio twawĩta wa kũnunga kanua kana nĩyo twĩtaga bad breath mũno mũno tũmĩtaga halitosis mathĩna macio mararehwo nĩ thĩna twamĩta gastro esophageal reflux disease tũngĩmenya atĩa cohi mũndũ ena thĩna tũrawĩta wa jad twĩkaga gĩthimi gĩtagwo endoscopy nĩwe tũteithagĩrĩria kũrura out na kũhota kuona nginya kamũrango kona nĩ wonaga tondũ yũkaga mbica ũkona nĩ kawiki gacihingĩte na jadĩno no ĩrehwo nĩ indo nyingĩ mũno number 1 jadĩno nĩ ĩrehagwo nĩ gũtirwo andũ atumia arĩa makoragwo mearitũ pregnant nĩ magiaga andũ arĩa obesity nĩ magiaga nĩ tondũ wa gũtindĩka ndĩyo yambata ĩgatindĩka diaphragm haha kwĩ diaphragm andũ arĩa magĩa thĩna ũngĩ twĩtaga hiatus hernia the movement wathiĩ endoscopy yũkĩtuonio wĩna jad na ĩtwĩra wĩna hiatus hernia tũkandaka the cause of heart nĩ gaka kawĩmbo tũragĩta hiatus hernia karatũma haha agĩa na thĩna ũravĩta wa kĩrĩa wa jad tũhindwo nĩ mathaa maitũ tamathirire nĩ mathiĩte nĩ tũkĩririe koguo ekenjarĩrĩire he ndagĩka igĩrĩ tũrĩkĩrĩrie gastritis nĩkĩ tũgacoka tũke twarie next week ũhoro wa hemorrhoid treatment yake kana nĩ gũthĩnja kana ciagwo kũigĩka atĩa mũndũ rĩrĩa arathiĩ akona kĩoro kĩna thakame kũmĩrwo nĩ kĩoro maybe next week no tũke tũhutie hau no nĩ ndĩrenda kwarĩria gastritis because also kĩndũ gĩkĩ twĩtaga gastritis cohi nĩ ĩkoragwo ĩgĩtuĩka kĩndũ gĩtagwo misquoted tondũ rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ ũthiaga ũkerwo wĩna gasi nĩ gasi nĩkĩ gasi ĩtagwo tarĩ kũimba kwa nda you know wakati umefura tumbo ĩyo nĩ ĩtagwo gas to the moment patient ĩro ena gastritis weciragia nĩ gas gastritis nĩ wĩimbo wa raini-inĩ yaku ya nda na kũu thĩinĩ kũgire na inflammation na kĩrĩa gĩtũteithagia ndagĩtarĩ o wothe ndangĩkũrora ũguo na maitho akwĩre wĩna gastritis ũcio angĩgũthondeka akwĩre tuona wĩna gastritis no ndigwo gĩthimi kĩa maitho gĩake kĩrĩa atũmĩra nĩguo gastritis kũrura gastritis bado twĩkaga gĩthimi gĩkĩ twĩtaga OGT kana nĩyo twĩtaga endoscopy nĩyo tũteithĩre kuonana kũu thĩinĩ gĩtathira ũrĩa kũroruhĩte warora wona kũhana rendi na kũngĩkũ inflamed na kĩndũ gĩtagwo gastritis nĩyo ĩgiaga andũ aingĩ mũno na mũno mũno major cause ya gastritis nĩ painkiller iria njugire ona waturwo ũkagĩra painkiller iria tũthiaga kũgũra over the counter H. pylori infection andũ aingĩ wabakũria mũndũ nĩ wagĩa thĩna wa H. pylori nĩ thondeketwo H. pylori nĩ ndĩraigua rĩu thĩna ũgathiĩ wamwĩka wona ena gastritis ũkamenya the cause of this gastritis is H. pylori na nĩ ũtuga no ĩrĩ infection which infection gastritis na ũkaga gastritis nĩ mĩthemba ĩrĩ na nau nĩyo ndĩrarĩkiria tugaga harĩ erosive nĩ kuga nĩ ĩraura na nĩ ũngire mathĩna mamwe ma nda andũ aingĩ ũthiaga ũkaigua mũndũ ũcio atĩ nĩ araga thakame mũkĩragwo andũ anyu mũtirehe thakame ũkarigwo mũndũ arekĩrwo thakame either akona leukemia ta ĩyo tũraria
na pia ungikorwo wina bleeding ino na ndiramenya na rĩngĩ ti bleeding ĩyo ũrona na maitho ĩrathiĩ gatukana na kĩoro gĩa kuona gĩata gĩkĩirũ na ndiramenya wĩkoraga mũico ũkĩgĩa thĩna twĩtaga nĩ rũcinĩ wokĩra ũkaigua thiũrũra ũkaigua mwĩrĩ wĩ mũnogereru ũkĩra rũcinĩ ũkauga atĩ niĩ ona ndiambaga kũrĩa ndokĩra ndiambaga kũrĩa nyendaga kũrĩa gwakĩa thaa ithatũ-inĩ nĩyo ndĩaga na maũndũ nĩ maingĩ marĩa macũngagĩrĩria andũ aingĩ kuona mũndũ atarĩ mũrwaru at the end of the day we patient nĩngona ona before ndagĩtarĩ akwĩra nĩaroka kũmanage gas icio arenda kũmenya nginya ũrĩa bleeding ĩno ĩgũ stop because the further the bleeding mũndũ aranaga tũtige cohi thakame yathira ndariri hana atĩa cia andũ arĩa mena thĩna ũyũ wa gastritis cohi number one nĩ arĩa monaga blood kuona thakame kĩoro na ũngĩaga kuona kĩoro thakame wahota kuona kĩoro gĩaku kĩhana kũirĩrĩra kana kĩhana coffee ground mũndũ atahĩka yakwa tena tikuci atahĩka matahĩko mahana brown icio atahĩka kiruta kuna kuu thĩinĩ kuronania there is a problem ngĩkũgĩa na kũgũturwo nĩra mũndũ akorwo haha nĩho handuraga ndeno haha nĩho handuraga a particular area thĩinĩ wa nda wake na ũcoke mũndũ ũcio arakwĩra niĩ ndirahota kũrĩa kĩndũ ndarĩa kĩndũ kĩnini ngaigua ndirĩ na appetite teng'era thibitarĩ ĩkĩwone ndagĩtarĩ na tugire thaa ici matige gwĩthondeka tuonekane na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ waku ũrĩa wona nĩagũgũteithia na nĩagũkũngaithia ũrĩa thĩna ũcio ũgũthondekwo na thĩna waku ũthire cohi tũkũrĩkĩria hau twacoka nĩtũkenderea na ndarĩtio next week ngayenda. Thank you very much daktari nĩ ithuĩ nĩ twakena mũno thank you ũkĩgĩa na mũthenya mwega asante na ndũreke tũmaya namba kamũira tũrĩtue yes cia thimũ mũthikĩrĩria ũngĩenda kuoya kamũira tume tũtigetie ndagĩka ĩmwe ona nĩ ceko nĩ 07 24 200 700 namba nĩ 07 24 200 700 kana nĩyo tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 tũnĩkaga harĩa Nairobi Jivanji nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion ngoroba ya kerĩ room 40 kana wena namba ĩyo hũrĩra nĩtũkwenda direction yaro mwĩka wega thikĩrĩria cohi kiumia kĩega. God bless you. Amen. Asante daktari, thank you. Nogea na muthenya mwega. Thank you very much. Asante. Ucio manake etagwo Dr. Betty na niwe wagĩtũtwarithia oguo nginyagia twakĩmenya mathĩna macio marĩa ma-affectaga ma kĩndũ gĩgwĩtwo nda na the whole process kuma nda gũikũrũka ũguo nginya oro kũrĩa kĩanda rĩu rĩ thaa ici nĩ thaa kenda ina ndagĩka 40 thaa kenda na ndagĩka 40 koguo we angĩkorwo nĩ warahũkire reke tũmenye maũndũ namo makorwo me sawa gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtara. Good morning. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, Inoro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Millers tũkũharĩrĩirie thikũ 2 cia road show mwaki kuma wakana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli tũthiĩ Thika, Keno, Murang'a tũrĩkĩrĩrie Sagana. Naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu, Kutus, Kiruguya, Karatina tũrĩkĩrĩrie Nyeri tũgũkuĩire iheo mama. Ndũkahetũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njehia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonathan Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles na o hamwe na ini ngũthi ta Phyllis Buthia na Saik Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marua gũthiĩ na Nyuki. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Tony Young, Gasheni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩa na karĩko. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 50
6 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũtorĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Yeah.
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Goro
wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Mwana wa Adamu kerera nikinge ojiganire tatonga tikauroka nime angonda dina igakomani matara nyage oya goindo cia guthira Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igatine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwiri ona cia kiro ũhotithie ũrekia mathĩno kirangania toraga tengera nagia nando ariange oyaga yagirirwo ni muturire ngioya oyago indo cia guthira Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igatine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwiri ona cia kiro ũhotithie ũrekia mathĩno andũ aingĩ matanaĩirwo na mbia monaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka nĩang'o nĩagiririe mahonoke moigaga biacara ya mbeyagĩre makoiga aunje makoragwo au Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igatine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwiri ona cia kiro ũhotithie ũrekia mathĩno gĩciara mũno gĩtonga gĩkiuga kĩaramie makũmbĩ mwene muoyo agĩtire kĩrimũ gĩkĩ ngoro yaku nĩgũmĩenda ũtukũ wa ũmũthĩ Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igathine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwiri ona cia kiro ũhotithie ũrekia mathĩno matanaĩirwo na mbia monaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka mĩang'o nĩagiririe mahonoke moigaga biacara ya mbeyagĩre makoiga ahunjia twa makoro au Elohim
kuigana nigatine nine watho ngai rwimbo rũu nĩ rwega wa Njirũ nyina woria andi akwa rwimbo nĩ rwega nawe wĩ okũrĩa kwanyu kũndũ gũgwĩtwo Kĩmunye rwimbo rũu rĩ he cia kũigana ndigathĩne Ngai kana ningĩ ũkĩhe nyingĩ ngĩriganĩrwo nĩ wega waku ndũkuona rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno karibu sana no arĩkia gũkinya nĩndakinya karibu matũra maya asante no kĩigue wĩ mũciĩ na ndĩ mũkenu mũthĩ ti TBT mũthĩ nĩ TBT ona gũtirĩ atĩ maũndũ maingĩ nĩ gũcithio pole tondũ niĩ gĩciambĩrĩirie already weri ndacitindĩka we Merio nĩ ĩkiri atĩ Merio nĩ yambĩrĩirie rũgendo rũu harĩa tũthiĩte iko mbali sana sasa rĩu nawe nĩ ũgĩtindĩke hau hangĩ nake Ngai agĩgwĩke wega amen we uhana atĩa niĩ ndĩ chonjo ndĩ na kaũru nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Betty rĩu ti Betty rĩu ti gũkiumĩra rĩu nani ĩni Betty arauga atĩa Betty ndarĩ na ũru matũra makwa Betty ndarĩ na ũru Betty ndarĩ na ũru Betty ekaga ũguo Betty ndarĩ rweha Betty ndarĩ rweha thikũ ici athiĩte ũguo reke nĩ ndĩkuona kandongo arĩri nĩ athiĩte gũgatuĩka ambassador wa maũndũ mangĩ nĩ atetagĩra maũndũ megiĩ rĩrĩ megiĩ mũciĩ mũno nĩ tũrĩkĩaria to we nĩ njũĩ ũrata wanyu rĩ nĩ ndĩkũtũma kĩama kwĩ Betty mũmwarĩrie gũtiũikare na mwana arũgamĩire mwena ũrĩkũ ũcio Betty no ni ndeto atekwaria maũndũ maya Betty maya mwanae hau nĩ endete maũndũ macio ona na nĩ aciragia mũno nginya rĩrĩ ũgũkĩona ũteithia athuri cio nĩ ambassador wereke tũtige kuga atĩ athuri aikaĩ reke mũndũ ũcio nĩ ngũgũtũma nĩ ngwaria nawe after ndeto ici ciothe rĩ ngwĩre ũthi tu one ũrĩa mũngĩkĩarangia muone ũrĩa mũngĩka rĩu in the meantime we karibu sana thengi mũno cohi ũgĩe na show njega nĩ ndakena thaa 10 to nĩ handa rĩ reke tũrũge ithaa rĩ nawe ũgĩtindĩke hau hangĩ ti hega nashukuru sana kabisa no kĩgĩa na ihinda rĩega tuonane rũciũ na otinde wega kabisa muthikiriria tuonane umuthi kiroko no ni rucio kiroko gya tene ni undu wa Friday kiroko gya tene Ngai agutindie wega gwike wega ku bless na maundu mothe magikwagirire asante sana Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Keria ngatho ici nĩ marĩa ũnjĩkĩire ngumo nogo-inĩ ciaku wendo hana mũndũ wa thĩ ũrĩa ti wa kwĩhokeka ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na hinya amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire cirinĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro
tulabe okumagio nindagũcokeria ngatho ndakũhoya nĩ ũiguaga no kanjokeria mahoya ũro tulabe okumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocithiri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocithiri-inĩ ciaku tawe mwĩhokeku na mũthingu wa kwĩhokerwo mahoya tiga we Ngai wa igũrũ nĩwe rĩire Iburahĩmu atĩ nĩũkamũhe mwana na kĩrĩko nĩwahingirie ũrotũũrawe okumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocithiri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocithiri-inĩ ciaku mwana rena kĩgirĩko kĩingĩ we nĩ wamũthikĩrĩirie kĩmũhe mwana Samueli mawĩko maku manene marĩa gũtarĩ ũngĩ ũngĩka. Thank you. Hetagwo Kipshaw Paul amukira agatho mwathani rwimbo rwega rucini rwa umuthi takora tugitigirwo mitambo-ini itu ya Inoro FM mitambo twendete kiroko kia umuthi tukiambiriria atabarira itu ya thereruka kuria turauga ni thengio mwathani amukira agatho citu amukira ngatho citu muthenya wa umuthi ni gututua matigari maku ni guturathimira muthenya ungi na makiria gutweruhiria irathimo cia muthenya uyu wa tariki 13 mweri uyu wa 11 mwaka wa 2025 ngakugeithia haria hothe uri muthikiriria wakwa mwihoko wakwa ni ati wi mwega geithika thiini wa mwathani witu Jesu Kristo salimika sana ndirehoka no uthiete na mbere na gwitigira Ngai no uthiete na mbere na kuiga Ngai hakuhi nawe na no uthiete na mbere na kumutua murata namba imwe tondu murata mwega no Jesu kiroko kia umuthi aige manageria na makona murata uria mwega no Jesu murata utagigutiganiria hindi ya mathina murata utagikurekia riria urahinyiririka Ngai witu ni mwega atia. Daudi aturirikanagia gatwira tukumie ritwa riake tukumie Jehova na ngoro citu ciothe tumukumie kuna na tukare twithirito-ini na mwathani na tuikara turi na ndugu nake tuikara turi thiini wa kiungano giake tuikara thiini wa hema yake ni turikenagirira irathimo ciake ni turikenagirira kuhithwo niwe kumenyererwo niwe na gwikwo wega niwe ritwa riake rirogocwo na aria metigirite Jehova aria mahete Ngai namba imwe makamutua namba imwe thiini wa muturire wao magakorwo mamuigite ngoro-ini ciao mamutite kuna gutire hindi magatuika akumagara rugendo rwao agutura muturire wao mari oiki Ngai ndatiganagiria mundu uria mwihokeku ithuĩ tũgũkĩmũtiganĩria nĩ ũndũ wake ithuĩ tũgũkĩreka mathĩna matwĩkĩre nganja ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wake tũkũreka mũcukani atũheherere mĩgambo ĩrĩa okaga nayo ya kũheania mũndũ
ya gutuma mundu ariganirwo ni kuria Ngai amurutite ni undu wake ithwe tutikuriganirwo na makiria muthenya witu wa TBT turambiriria na kuga ni wega Mwathani ni thengio ni undu wa gutwarana na ithwe ni thengio ni undu wa gutwika wega tutikoretwo turi agiriru oguo ni twikaga maundu matari ma gugukenia no tha cia Mwathani tha ciake iria cikoragwo cirĩ njigu o rũcinĩ ikoragwo irĩ igũrũ ritũ agaturekera macio mothe agatutua ciũmbe njerũ tukiambĩrĩria TBT tu ya muthenya ũyũ mwega nĩ turera Ngai nĩ ũndũ wa bara ciothe na tũrũĩrĩra niwe tũgũtũrĩra nĩ turera Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩrĩa tũhete na nginya uhoti wa kuhota gukiria uhoti wa gukihota gukinyua tondu kuria ingi amwe me mathibitari-ini matingihota kuria mena cia kuria no matingihota mena mai ma kunyua no matingihota mibira no ihuthirirwo ithuĩ ũmũthĩ Ngai nĩ atuhetie uhoti uyu twarahuka na gucokia ngatho twina handu ha kwĩigĩrĩra ati I have haria ingiuga ni hakwa haria ureigirira muthiki no hage gukorwo hari uria andu maitho ma andu monaga ati ni nyumba nene ni nyumba iria thiku ici turagicita mansions no ikorwo ona ni gukomborete no riri Ngai ni akuhete besha cia kuhota kuriha ritwa ria Mwathani rirogocwo o ucio kuhete bia cia kuhota kuriha kuura ikara nowe wina uhoti wa gugutua muthenya umwe we ugage riu guku ni gwakwa ona ndina kuria ndirakomborithia uyu niwe Ngai uria tuguturira kiroko kia umuthi tukambararia ritwa ria Ngai ati he mundu thaici urokaga o rucini agathie kurimia kwa mundu ungi mugunda na cokeria Ngai ngatho tondu wina hinya na wina haria uraroka wina haria ukuinuka wina kindu giaku moko-ini gia kuhe nginya twana ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai uyu urakuhe hinya uyu nowe ugakuhe bia nowe ugakuhe kirathimo gia gukorwo na mugunda waku uyu niwe Ngai uria tuguturira twacokia ngatho ni undu wa Ngai gutuhe ihinda na gutuhe mweke wa kuhota kugia na maundu meru tondu ki wewe muoyo na nie ndi muoyo ririkana tugaga o rucini hena gitumi there is a purpose hena gitumi gia Mwathani gutwarahura na gutuhe mihumu hena gitumi kia Mwathani gutuhe rucini rungi ni kuga ndarikanitie na ithwe maria me mbere itu nimo mega maria me mbere itu nimo manene tondu Ngai witu ni Ngai kihoti na ni Ngai wonaga mothe na ni Ngai uiguaga mothe na akoragwo guothe mahinda mari mothe reke tugoce ritwa riake na karibu sana thiini wa TBT itu ya muthenya uyu mwega kuria tugukorwo tugitwarana nawe ikereka riri ria mbere na ikereka aria keri na ithaa riri gikunyita ugeni gitwarana nawe wega giguterefa wega thereruka TBT jitagwo Wanjiru wa Fausto ni rwimbo ruriku ruu rukuririkanagia uria Ngai agwikire ni rwimbo ruriku ruu rwa kumagiriria riria wari thi riria woritwo ni hinya riria wonaga ta uthiete ta rugendo ruru urathie uri wiki ni rwimbo ruriku ruu rumagiriria ngoro yaku rukwaragiria rukwiraga atiriri ati no urugame mbere ya andu na uge nie ni ndathikiriirie rwimbo rwainitwo ni John Ndungu ni ndathikiriirie rwimbo rwainitwo ni Evangelist Anastasia Karanja nie ni ndathikiriirie muthenya umwe rwimbo rwainitwo ni Paulo Njoroge na ndarithi ngiririkana nama ni kuri Ngai unyendete ngiririkana nama rugendo ruru bara ino ti yakwa aca bara ino ni ya Jehova na ndamirekereria Ngai no nginyagia angihotanira nima gutire kirima kana gutire kirima ona kimwe gikoragwo kiri kinene maitho-ini ma Ngai maundu mothe ni possible hari Ngai witu na nitukwenda kunyitana na John Ndungu rwimbo gatheri ati Ngai ni atumaga mundu akagia na muturire ungi mweru Ngai ni arutaga mundu kundu aranyururitio kundu aramenetwo
kundu arahuthitio akamwambararia mundu uyu agatuika wa kuheka gitio. Kiroko kiega uyu niwe Ngai uria tukwenda guturira, uyu niwe tukuririra rucini rwa umuthi, uyu niwe tukuhoya atucerere na ndakahituke, ati ugicerera aria agi agicerera aria agi ona ithue ndagatutige. Usinipite Mwokozi, ni ihoya turahoya rucini rwa umuthi. Ngai uyu ukoragwo na irathimo iria ikinyanagira na igatura itaumagwo thutha ni kieha na maithori. Uyu niwe rucini rwega tukwenda guturira na tukwenda kuinira na tukwenda gutia muno makiria na tukwenda gucokeria ngatho. Karibu sana Thereruka TBT. Demano ya mukuru iyuro ni haru donasiana ikirira gihoya nankoro iyuri temaiduri gaituri kane twatindagira mudenya tutarite iyusiarisya waine tukaria gatari tugatie tugakoma gaita tutigire sana ya nyinyi siarira gaigatira wainyogiga kinya wira wakwa munene wari wa gusira ciananga yare moyo maitu ndari hoti babana kendari wira no nikuri winya gayuri amutumbi penyaye batanaye na tuisira yawega twatindagira muthenya tutarite iyusiarisya waine tukaria gatari tugatie tugakoma gaita tutigire usini gutiari kidumu ndwangiria no gasaika nini nariria gutari tukahe okasuru gaimwe gario moyo idio nogwa darikani esugao ivukwine ria Samueli idia erija adire muserera mutumia wandigwa twatindagira muthenya tutarite iyusiarisya waine tukaria gatari tugatie tugakoma gaita tutigire itimwenda ikwete tagoro igikua niundua thina muingi geriria ngorweo kimira ikara moyo tondu Jehove moyo idio nongukai atumire muntu agiuka gwito musie akiuga nigaio mwirite tunathina na okitia tuteinie twatindagira muthenya tutarite iyusia
Uria mweri mugima agicoka githie na baba ngimwandika wira musara mwega muthenya uyu ngoro yakwa ni ngenu muno ndiciranira Ngai ni tondu oigire ndaga tutiga uri kana tutiganĩrie twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire. Twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire. Twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire. Amen, amen, amen. Ate ithuĩ Ngai ndatutigire. Ona rũcinĩ rwega no nyende mũthikĩrĩria wakwa ũkorwo ũrĩ ũmwe wa kuga atĩ niĩ Ngai ndarĩ andiga, niĩ Ngai ndarĩ andiganĩria, Ngai ndarĩ areka ĩno mbara ndĩmĩrwe ndĩ wiki, Ngai ndarĩ areka nyone ta gũtarĩ ũnyitĩte guoko kana wĩ mwena wakwa. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ kũrĩa Misiri, na nĩngũririkana kiugo nĩ kiugaga wega thĩinĩ wa Thama 2:23 nginyagia harĩa 25. No nyende tũthome tũrĩ hamwe nĩgetha tũkĩingĩra mahoya tũririkane nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ: thutha wa mĩaka mĩingĩ mũthamaki wa Misiri agĩkua, na andũ a Isiraeli no macayaga marĩ ũkombo-inĩ na magakaya mateithio, nakĩo kĩrĩro kĩao gĩgĩkinyĩra Ngai. Akĩigua mũcayo wao, akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Aburahamu, Isaka na Jakubu. Ngai ũyũ wa Aburahamu, Ngai ũyũ wa Isaka, Ngai ũyũ wa Jakubu, rũcinĩ rwa ũmũthĩ aroririkana kĩrĩkanĩro gĩaku nake. Atĩ nake Ngai akĩona ũkombo wa andũ a Isiraeli agĩtĩka kũmarũmbũiya. Nĩ aririkanire kĩĩranĩro gĩake na Ibrahimu na Isaka na Jakubu, na ona ciana ici cia Isiraeli akĩona no nginyagia angĩtuĩka wa kũmahonokia. Thiĩ ndorore haha ũguo atĩ Ngai nĩ aiguire gũcaya kwao. Ngai nĩ aririkanire kĩrĩkanĩro gĩake. Ngai nĩ arorire ici ciana na agĩciona ikĩhinyĩrĩrĩka na agĩtĩka kũmarũmbũiya. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai witũ, Ngai aroigua mũgambo waku, Ngai aroigua kũrĩra gwaku. We ũmũturĩirie maru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũkĩgerera ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ririkana Ngai ũyũ wa Ibrahimu, Ngai ũyũ wa Isaka, ũyũ wa Jakubu nĩ aiguire ici ciana, na makĩria nĩ aririkanire kĩrĩkanĩro gĩake. Na tugaga na twĩrĩtwo wega, Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Ngai nĩ arorire ici ciana na akĩgĩa na kwenda kũmateithia, na akĩgĩa na kwenda kũmahonokia. Onawe kĩroko kĩega ihoya nĩ atĩ Ngai arokũrora mũthenya wa ũmũthĩ,
Ngai arokorora rucini ruru na ritho riake riatha atuike kana etike gukurumbuia etike gukuhonokia thiini wa ritwa riake rimwe muturire-ini no twikore maundu-ini na twiyurie Ngai eku wiyurie Ngai uyu wa Jakubu Ngai uyu wa Isaka Kai eku Ngai uyu wa Ibrahimu Ngai uyu wa rathimira Ibrahimu ukoro-ini wake Kai eku na niki areka hihi ni aranyona hihi ni aradirikana hihi ndeithabu-ini riake gwenda uririkane kiroko kia umuthi tukiingira thiini wa mahoya ndatigite gututhikiriria ndatigite guguthikiriria na gukurora ndariganirwo niwe ndahingite maitho make ati ndarakuona ndahingite matu make ati ndarakuigua haria uri muthenya wa umuthi kiria urekire muthenya wa ira kiria gukorwo gika umuthi ririkana atiriri ni Ngai wonaga ni Ngai uiguaga na ni Ngai uririkanaga kiraniro giaku nawe na tondu no nginya ahingie kiria akwirira kiugo giake ni kia ina amina na tondu ni arakuona ri na nio iri ni agutuika na ni agwitika gukurumbuia Ngai uririkanaga Ngai uthikagiriria Ngai utuiguaga ritwa riake rirogocwo na nindakena muno ni undu wa ciugo ici thiini wa ibuku riri ria thama ciaturirikania haria Ngai ambaniriirie riu na ciana ici kumaruta kuria Misiri riria mubango wake augire ciana ici citikuhinyiririka ringi itigutwika ngombo ringi aca itigutwika ngombo ringi ici ciana ni ngucihonokia onawe muthenya wa umuthi Ngai witu arokuhonokia Ngai witu arogucerera Ngai witu arogwika wega amen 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 na turerwo atiriri ati tumenye Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni Ngai mwihokeku uigaga ciiraniro ciake iri muoyo kuri aria mamwendete na kuri aria mathikagira maathani make makiri na makiri majiarwa Ngai arogwika wega Ngai arokuigua ukimuhoya muthi ugituria maru ukimukaira Ngai arokuona Ngai arona maithori maku Ngai aroigua kiriro giaku na ni njui ihinda riake riakinya no nginyagia maundu ma magegania mangioneka no nginyagia ugikinya kuria Ngai arenda ukinye kou Kanani akwireire no nginyagia ugikinya Jusufu Ngai ndamutiganirie ni agiikarire riria ari kuria thiini necirie Ngai ni ariganirwo niwe no riri ndariganirwo niwe onawe umuthi ndarikanitie nawe andu ni magierire Jusufu we Ngai ni kurikirie tene no umuthi Jusufu niwe urathamaka kuria Jusufu niwe uramenya uria andu magwikara niwe uratio riu ni ari angi niwe urageithio na gitio niwe namba 2 gwakinya ni uthamaki kana gwakinya ni hena muthamaki na riu hena Jusufu ari namba 2 ati maundu maria marathie na mbere ni agwikira muhuri no riria thutha-ini ungiarorire rugendo rwake ungiarorire riria ari kuria thiini ungiarorire na wone uria ikarite ni ungieciririe Ngai ni ariganirwo niwe no riri Ngai ndariganirwo niwe ni okire na akihingia kiraniro giake na Jusufu onawe no aguka na ahingie kiraniro giaku nawe agugukora mwetereire kana agugukora we ona ni wethire njira ingi ni waumagarire no githie kungi agiuka kuhingia kiraniro giake nawe ri agugukora wakuire ngoro tene agugukora mundu uratura ecokagia atari no ndu angicokia ngatho iguru ria muturire wake kiroko kiega ni turirikane atiriri Ngai witu ndekaga maundu kuringana na uria ithuĩ tũngĩenda kana kuringana na ihinda rĩrĩa ithuĩ tũngĩenda Ngai witu ekaga
uria arona kwagĩrĩire. Ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire nĩrĩo okaga ageka uria akwenda na eka na ahingia maundu ma tene makariganĩra, maundu ma tene makehera, maundu meru magoka, maundu meru mega magatuĩka portion itu kana kĩrathimo gitu. Amen, amen, amen. Nĩngwenda rĩu tũingĩre ihinda rĩa kwĩnyerekia mbere ya Ngai rũcinĩ rwega, no tutanakinya hau rĩ, ndũreke twambe tumenyithio mathaa kuma gũkũ gwitũ kwa Inoro FM, kũrĩa ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ thererũka TBT nĩ mathaa maya merĩ, na to ũguo tu nĩ nginya gũkũririkania no ũnjarĩrie rwĩmbo rũu rũkwaragĩria, rwĩmbo rũu rũkũheaga hinya, rwĩmbo rũu rũkũririkanagia atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũthamakaga igũrũ rĩa mothe. Rwĩmbo rũrũ rĩ ndũkĩ request nĩ kũrĩa gwa 22989. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Na nĩngwenda tũnyitanĩre na mũini rũcinĩ rwega, rwĩmbo kĩmuonei Jesu, Evangelist Anastasia Karanja Mũtigairĩ, atĩ niĩ rĩrĩa ndacemanirie na Jesu na mũndũ wothe ũcemanagia nake no nginyagia ngĩcenjia, mũndũ wothe ũcemanagia na Ngai, mũndũ wothe ũcemanagia nake no nginyagia mũtũrĩre wake ũngĩcenjia, mwĩkĩre wake wa maũndũ, mwĩcirĩrie wake, ona tha ciake. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, nyĩmbo ikoiraga tabura ikeindwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesu akĩĩra kanitha ũnyocio wake ama. Parafana cia dhahabu cikaihũra kenua theru, kĩgoco gĩkoira tabura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Aka
Amen, amen, amen. Thank you muno na ciĩko citũ reke cikonanagia Jesu, reke ciugo citũ cia kanua cikonanagia Jesu thĩinĩ witũ. Reke tũkĩrora na tũgĩtwarana na andũ arĩa angĩ, tũgĩikarania na andũ arĩa angĩ, reke tũgĩikarania nao matuona makonaga Jesu thĩinĩ witũ, na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩrĩo onao marĩtuĩkaga agũkorwo marĩ agwĩtĩkia. Reke tũkorwo tũrĩ role models gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai, gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata kana gũtungatĩra Ngai, na Roho Mũtheru ũrĩa Kristo atũtigĩire ũrotuĩka wa gũtũteithia, tondũ mũcukani nĩ atũgeragia mũno mũno tũrĩ andũ, wĩ mũndũ ndĩ mũndũ, na magerio no tũgwe magerio-inĩ, no tũrĩ na Roho Mũtheru ũrĩ na ithuĩ nĩ tũrĩhotaga gwĩtiria magerio maya, na tũkĩririkanaga ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tũkĩririkanaga maathani make na tũkĩmendaga kũmarũmĩrĩra, nĩ tũrĩhotaga gwĩtiria magerio marĩa mothe tũrĩcemanagia namo. Thengiũ mũno we ũranyitana nani rũcinĩ rũrũ. Wanjirũ karĩ thaa cigana? Nĩ thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 22. Ũmũthĩ nĩ TBT, yes, ũmũthĩ nĩ TBT Manenos. Ndirakena mũno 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 makĩria nĩ ndũmĩrĩri iyothe ũrandũmĩra ĩronania wendo mũingĩ harĩ ceceni ya Inoro, wendo mũingĩ harĩ tabarĩra itũ ya Thererũka, wendo wa gũkorwo gĩtũthikĩrĩria mũthikĩrĩria Ngai witũ gwĩke wega. Ngakũhoera mũthenya wa tha cia Ngai, mũthenya mwega ũkiumagara umagare na Ngai, ona ũgĩcoka hwainĩ kana mathaa marĩa ũgũkorwo ũgĩcokereria ucoke wĩna Ngai. Ngai atindanie nawe, Ngai akũhithe na akũgitĩre. Good morning. Good morning Wanjirũ. Nĩ kwega mũno rũcinĩ, gũtirĩ na ũru ndungata ya Ngai. Ndĩ mwega, nĩ ndirakena nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Ahete mĩhũmũ rũcinĩ rũrũ, akahe hinya na akahe kĩrĩgĩrĩro. Amen. Na niwe ngwenda gũtũrĩra, na makĩria niwe ngwenda akoragwo arĩ rwĩmbo ngoro-inĩ yakwa na kanua-inĩ gakwa mahinda mothe. Amen. Karibu sana. Asante. Bwana asifiwe. Amen, amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũkĩria wa ceceni yetu ya redio ya Inoro, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo ndungata ya Ngai mũhunjia Mwangi wa Macembe kuma Kĩnangobu itũra rĩa Gĩthabai. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩnini nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũhoya Ngai. Kiugo kĩa Ngai tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 37 hau kamũhari-inĩ ga 5 karauga atĩrĩrĩ: ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova, mwĩhokage arĩ we, nake nĩwe ũrĩgũthondekagĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ wa ceceni ya redio ya Inoro, nĩngũkwĩra nĩ wega mũno nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ na tũmbĩtwo nĩ Ngai, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũremagwo nĩ kũrekereria mũtũmbi ũrĩa watũmbire maũndũ marĩa mothe twendaga, kana kwaga kũmwĩra maũndũ marĩa mothe twĩna mabataro namo. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ hau ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa mothe we wendaga, nake Ngai witũ nĩ arĩ gũthondekagĩra maũndũ mothe. Nĩ wega kwĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩre Ngai maũndũ marĩa mothe ũbataraga, wĩre Ngai maũndũ marĩa mothe wendaga, nake Ngai warĩkia kũmwĩra maũndũ maku matigathũka, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ gũthondekagĩra. Tiga kuona ta wĩna ũũgĩ, tiga kuona ta wĩna ũmenyo, ũkahitha Ngai maũndũ marĩa wendaga. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahitha Ngai maũndũ marĩa twendaga, nĩho mathĩna maitũ monekagĩra, na nĩho tũcemanagia na ndirũ nyingĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire kũgũra ngari mwaka wa 90 na kĩndũ, na rĩrĩa ndathire kũgũra ngari nĩ tondũ nĩ ndendetie ng'ombe na mũtumia wakwa ndendaga nyendie ng'ombe ĩyo, ngendia ng'ombe ĩyo kĩa hinya. Ndierire Ngai ndathi kũgũra ngari, na rĩrĩa ndathire kũgũra ngari, ndathire kũgũra handũ hetagwo Heni wa mũthuri wĩtagwo Mũgwa Rũriga, wĩ bamĩrĩ nene mũno mũno mũno. Na rĩrĩa ndathire ngĩgũra ngari ĩyo, ngari ĩyo twamĩgũra na athuri aya twathiĩte nao ta 5, nĩ twaingĩrire ngari, na ngari ĩyo ĩkĩamba ĩkĩrema tondũ yakĩrĩ o ngari ngũrũ hanini.
na tugetha muthuri ucio twari wa muthuri mukuru muno na ni oi muno tereba miaka mingi agitorona no gututwarira ngari yo nginya mucii tukiingira ngari iria kindu thaa 3 cia tuku na riria twakinyire handu bara-ini nigetha tuingire na gwitu hetagwo hanene hare mwena wa Magumi Kenyatta Road na riria twakinyire hau haitogithi kuingira hari karabati yari nene muno na hari gacira hari oguthi ukeremeire no muthuri aya twamwire riu kuingirira hau aingirire akigwa karabati yari nene muno ngari yo ikioa maguru na iguru na riria yoire maguru na iguru to ndari o muhonoku no uria mundu agaga kumenyithia Ngai maundu make ni ati riria yaguire ni ndakaire Ngai to ndionire kiundu itari ndona na ndaiguire kimururumo itari ndaigua ngikaira Ngai ngira Ngai tuhonokie ngigua mugambo wa njuria kai wiku ngigua ndorio kai ndiku ngire mwone kuga hihi riu ndiku tondu ndikumenyithitie Ngai kuria ndi na ngigua ni ndahahuka muno no Ngai ni agituhonokirie ni undu oguo ngwenda kuga atiriri ndiarekereirie Ngai maundu makwa ndiarite Ngai ndathi kugura ngari ndiarite Ngai maundu maria mothe ndinamo na hindi andonire thina niguo ndamukaire ngigua nginya nake ni arigwo kuria ndi ndimwira niguo ndamwe ni tugoire ndi guku ngari-ini uguo niho ngwenda gukwira muthikiria wakwa rucini rwa umuthi ni wega kumenyithia Ngai maundu maku ni wega kwira Ngai maundu maria ureka oko wathi kugura broti thira Ngai ndathi kugura broti ndireka kuiga biashara na ndireka kuiga biashara Ngai rekereria Ngai maundu macio maku mothe nake ni ari guthondekagira wathi kugura kindu tondu guthire ngwaga kwira Ngai uthi ucemani na mikora igukoni uthi ucemani na kundu uthi ugure kindu kiuru iguturie na ndiru miaka yaku yothe kuguo horo wa njira ya ona kandi kuria uraharia kandi kunyua urahanyua kandi maundu ona kandi kuhikania ona kandi mabango ya kuhikania urenda kuhikania ira Ngai ni ndirenda kuhikania uhe mutumia mwega tondu uyo kwirora na maitho maku ma mwiri wage kumenyithia Ngai warega kumenyithia Ngai muturuci ucio waku uture na ndiru na miaka mingi na marigerio mugacoka gutigana kuguo ni wega kwiraga Ngai maundu maria urabanga Ngai ndirabanga u ndenda gwika u Ngai ukawingirire nake Ngai witu ni aringagirira na Ngai witu agakurathima na agagwika wega rucini rwa umuthireke tuhoe athikiria ceceni ya redio Inoro nigetha Ngai etikire kugia hamwe na ithuĩ etikire gutwarana hamwe na ithuĩ mwathani rucini rwa umuthi ni ndacokia ngatho ndatia ritwa riaku ithingu na itheru mwathani ni tondu we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tukona tugutura tuturagia ndu mbere ya uthini waku mwathani tugutura tukwihokete tugutura tukwirigireire tugutura tugukayagira Ngai witu gutire hindu tugakuigania mwathani ona gutire hindu tugakunyira Ngai witu gutire hindu tugatwara na mwiro witu ona kana meciria maitu Jehova na ta uguo Ngai witu redio no ya ceceni ya Inoro monire mwathani makiamura mathaa maya ma rucini ithe witu nigetha Ngai gukigia na ihinda ria kanitha nigetha tukage mbere ya uthini waku Ngai guguthaitha na gukuririra mwathani ona gukuhoya na kuhoera athikiriria itu mwathani Ngai witu uguo mwathani rucini ruru ni turagukaira na ni turagwita mwathani we niwe mwihoko witu niwe kirigiriro we mwathani niwe baba witu twethureire ona niwe tucuthireirie na tugakwenda mwathani rucini rwa umuthi ni turakwihoka muno mwathani wa matu-ini we niwe turatua ndereba we niwe turatua mutongoria witu ukautunyitirira ukaututongoria maundu mothe twaiga moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hindi ria mundu atongoragia na mwiro wake maundu make ni mageragira ruo-ini maundu make ni mageragira mathina-ini maingi no tukuigite mbere itu tutongorie mwathani wa muoyo ni ugutunyita na guoko gwaku wega waku Ngai ni ugutuika wa gutuigana tutikuona ndiru kana mathina mwathani ni tondu Ngai witu ni tukwihokete rucini rwa umuthi ni urehokwo ni andu aingi andu aria mekuhingura biashara rucini ruru mwathani ni megukwihoka umatungatire na ni megukwihoka umahe Ngai witu cia kumaigana mwathani ona cia kuigana family ciao mwathani we wi Ngai na wi Ngai uturaga muoyo mahinda-ini ma ithe witu wa matu-ini ni kuri andu maragera mathina-ini maritu ona ingi makagera maruo-ini maritu mwathani we niwe twihoka na tukerigirira Jehova ithe witu witikire gutungata andu aku na kumateithia iguru ria ruo-ini ruria andu aku maragerera kuri andu mena andu arwaru muno mwathani indo ciao ni irikitie guthira mwathani we niwe Ngai witu twihokaga ni undu Ngai witu tutingihoka Ngai utaringaga kiama tutingihoka Ngai utangituteithia Ngai witu we niwe tuteithagia no twehagiriria mirimu iria miritu iria turehagirwo ni uria moru mucukani Ngai ni ndakuhoya rucini rwa umuthi
ngoro iria cinamĩte nĩ ũndũ wa maruo ona iria cinamĩte nĩ ũndũ wa mathĩna cinamũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we mũinamũri wa ngoro we ũinamũraga ngoro iria ina ruo iria ina mathĩna mũthamaki wa muoyo cinamũre Ngai ndakũhoya kwĩna mĩciĩ inamĩte Ngai witũ mĩinamũre ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa ingĩ mararigwo kũrĩa megwetha ũteithio Baba witũ wa matu-inĩ reke ũteithio ume moko-inĩ maku nĩgetha andũ aku mamenyage wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai hamwe na andũ aku Mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩirie na tũgakwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩonanie tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Jehova aingĩ manarũmbũiya Ngai nyingĩ na manathiĩ gũthirĩra kũu Mwathani no arĩa managweterera Jehova manona guoko gwaku na ũhoti waku ona hinya waku na riri waku Ngai niĩ nĩ ngũĩ nĩ Mwathani wa muoyo tondũ ndingiumbũra Ngai itoĩ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ kuma kĩambĩrĩria Ngai witũ gĩa kũmba thĩ na igũrũ Mwathani indo iria ciothe tuonaga na maitho na iria Ngai witũ tũtonaga Jehova ithe witũ nĩwe wombire Ngai witũ wĩkaga maũndũ ma magegania marĩ na hinya na ũhoti mũingĩ tũtongorie Ngai witũ ng'othe bũrũri ũyũ Ngai ndawĩiga moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ bũrũri ũyũ ndawĩiga moko-inĩ maku Ngai nĩ tũrakũbatara ũtũthamakĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ andũ manathamaka Ngai witũ na mananina andũ Jehova Ngai mũtũra muoyo no we wĩho Jehova Ngai witũ we wĩ mũtongoria mũthamaki wa muoyo na wĩ mũthamaki wa thĩ na igũrũ ũkathamakĩre bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩwe twĩhokete Ngai ũtũtongoria Mwathani no twĩke maũndũ mothe manene na ũtũnyite na guoko gwaku ndakũhoya ndĩ mbere ya ũthiĩ-inĩ waku nĩ tũgũcũthĩrĩirie na tũgakwĩhoka nĩgetha ũtuĩke ũteithio witũ ũkaũtũteithie nĩgetha tũgũkenere na tũgocage rĩtwa rĩaku nĩ ndakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ he andũ othe kĩrathimo na thayũ Baba witũ wa matu-inĩ niĩ ndungata yaku ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru kĩambararia Ngai witũ rĩtwa rĩaku Ngai witũ he andũ aku thayũ Mwathani he andũ aku gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa kwĩna ng'aragu na mathĩna he andũ aku irio kũrĩa gũtarĩ andũ aku matarĩ nguo cia kwĩhumba mahe nguo cia kwĩhumba Mwathani Ngai we nĩwe ndĩhokete na tũkambararia rĩtwa rĩaku na tũgagũtĩithia tondũ wĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ ndakũhoya hallelujah amen and amen and amen Ngai ũrĩa ũiguaga mahoya ũrĩa waiguire gũcaya gwa ciana iria tũkwaragia ũhoro wacio ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ arĩkĩtie gũtũigua na nĩ arĩkĩtie gwĩka amina thengiũ mũno amen kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere amen na ndungata ũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai ũgĩthiĩ na mbere na kũhunjia wega wake na ciĩko ciake Ngai akũheage hinya akũheage ũũgĩ na makĩria agakũhithaga amen amen amina nĩ ndakena Ngai akũrathime wathiro itũ thank you so much he mũthikĩrĩria ũngĩkĩhe namba maybe akũrĩa Kĩrĩnyaga county Nyeri county o county ĩrĩa angĩkorwo arĩ ona nginyagia wĩ nja wa bũrũri no abatare mahoya no abatare kũũmĩrĩrio tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo na andũ hakuhĩ na ithuĩ no tũtingĩhota kũmera maũndũ mamwe kana no tũgerie kũmera na mage gũtũteithia no rĩmwe he mũndũ ũngĩtũmwo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ kana he mũndũ ũngĩcemania nake akwĩre kiugo kĩmwe tu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake na kiugo kĩu kĩhe mũndũ kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ kiugo kĩu gĩkĩre mũndũ mwĩhoko wa kwenda gũtũra muoyo koguo no ũkorwo maybe we nĩwe Ngai arĩtũma harĩ mũndũ ũrabatara kwarĩrio ũrabatara kũũmĩrĩrio ũrabatara mahoya ũrabatara kwĩrwo nĩ gũkwagĩra na kĩrĩa Ngai akũhete ũkĩhũthĩre gĩcenjeria mũndũ ũcio mũtũrĩre koguo no nyende ũtũhe namba athikĩrĩria itũ a ceceni ya redio ya Inooro namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 558 666 0708 558 666 na ngwenda kwĩra athikĩrĩria itũ a Inooro
ni undu njuge ati utungata uria ndungataga ndirĩhagia koguo mundu akorwo na wiathi mwega akihũra thimũ niĩ ndirĩ thĩna nĩ nyamũkagĩra mathĩna mothe na tũkahoya na andũ othe arĩa twanahoya nao na Ngai ageka maũndũ mega koguo mũndũ ndakanaigue na thĩna Ngai amũrathime. Amina. Amen. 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 Thank you so much. Goko kwa Inoro FM TBT thereroka tha 11 tigaretie ndagika 8 tu na wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tukirora ciugo cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na njĩra nguhĩ mũno thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ turauga atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai oka, when God shows up, rĩrĩa Ngai oka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩkĩ gĩcenjagia, nĩkĩ kionekaga, nĩ atia gũikaraga kũhanĩkaga atia. Na rĩrĩa Ngai oka, when God shows up thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũndũ ũcio ũkoragwo hana atia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio cenjagia? Niki kiu kĩngoro-inĩ citũ gĩcenjagia? Niki kiu gĩkoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ gĩcenjagia? Gũikaraga atia, kũhanaga atia rĩrĩa Ngai oka? Rĩrĩa Ngai oka, when God shows up thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũikaraga atia na gũcenjagia atia? Tũgũkorwo tũkĩrora ibuku rĩa Isaia 35 tondũ mũndũ gwĩtwo Maria nĩ augire ona Jesu Kristo nĩ ahutirie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa Ngai oka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, rĩrĩa Ngai oka gũkoragwo gũikaire atia. Ndagĩka ici nini reke ngũhe namba yakwa ya thimũ. Namba ĩyo nĩ 0722-200-720 na ndĩna namba ĩyo ĩngĩ ya 0735-989-989 kũrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩnyitana nawe, kũrĩa ũngĩndũmĩra message na kũrĩa nginyagia ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ngeithi cia rũcinĩ o ũndũ ũmwe na kũgeithia mũrata waku na gũkĩmwarahũra, na to ũguo tu nĩ wega ngũririkanie no ngwaranĩria nawe na njĩra ya thimũ, ũhũrĩre thimũ ũgeithie mũrata ũcio, mwendithĩrie TBT njega. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu ginotana. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Tony wa Tuktuk kuma Korea Karati na gaithi karoshine meri wa Kiaragana Kirinyaga. Michael Jogu wa Korea Kivirigwo na Ewe County Oyo ya Kirinyaga rusi watu wanashusho wendo. We mwena wa magana gaithania muno county ya Nyeri. Mama Ken wa Varishone da gaithi karoshine ona we wa Kamano. Good morning. Ni urashokeria Ngai ngatho ni undu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ akuhete. Mzee Mwangi Jogo 97.8 FM is loud and clear. Korea Ishagashiro mwena wa Tetu. Thank you muno TBT Jega Charles wa Gas wa Korea Kigumo mageithie muno no medithirie ihinda riega tutwaranite wega makiria mundu gwitwo Karuki Mushufi wa Korea Gathambi Kirinyaga ona Gitawa an Magogo na Gitao na Gasheri Geithikai John Githenya kuma Hilti Timboroa ona weroga we mitambo-ini nduri na uru ndumiriri yaku muthikiriria ka ginyira wega na SMS ya 22989
nĩ ndona nginyagia Roja Wanyama onake nĩ aragĩtũgeithia kĩroko kĩega. Mũndũ gwĩtwo Panwell Wainaina wa kũrĩa Karatina University, salimika sana na TBT Jega, Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center, onawe good morning kuriwe na kiroko kiega. Nĩ ndona nginyagia speaker Robert Mwangi wa kuma kũrĩa mwena wa Thika, onake arauga mitambo-inĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwaragĩria andũ a Ngai na makĩria kũmomagĩrĩria na kũmaririkanagia na nĩ kũrĩ Ngai ũtahotagwo, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũceragĩra andũ ake na rĩrĩa acera, tondũ tũrauga ũhoro wĩgiĩ when God shows up, rĩrĩa Ngai oka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, rĩrĩa Ngai agũcerera mũthikĩrĩria wakwa. Ta njĩra ingĩmenye ndũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ta njĩra ingĩmenye ndũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona mabicobu matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona mabatĩrĩ matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona mabatha matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona marĩrida matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ũkarĩgua kũhonokie agakũhe muoyo, nĩguo rĩrĩa agacoka mũgatũrania nake. Nĩguo rĩrĩa agacoka mũgatũrania nake, mũgatũrania nake. Njĩra ingĩmenye ndũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ta njĩra ingĩmenye ndũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona aragũri matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona arogi matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Maprofesa matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona thamaki matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ũkarĩgua kũhonokie agakũhe muoyo, nĩguo rĩrĩa agacoka mũgatũrania nake. Nĩguo rĩrĩa agacoka mũgatũrania nake, mũgatũrania nake. Muge mutari ta njĩra ingĩmenye ndũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ta njĩra ingĩmenye ndũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona PCA matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona CPK matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona Gatoreki matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona gwakĩro matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona Ithĩramu matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona Aidi matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona Korinto matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona Abudha matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ona Marasta matiũĩ gũcoka kwa Mwathani. Ũkarĩgua kũhonokie agakũhe muoyo, nĩguo rĩrĩa agacoka mũgatũrania nake. Nĩguo rĩrĩa agacoka mũgatũrania nake. Amen. Thank you. Tondũ nĩ arĩũka arĩgũkora atia. Tondũ nĩ arĩgũkora wĩ mwena ũrĩkũ, gũtirĩ ũĩ mũthenya ũrĩa agoka. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio reke tũikarage na tũikare twĩharĩirie na tũgaikaraga tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, tũgaikaraga tũgĩathĩkagĩra maathani make, tondũ nowe ũĩ rĩrĩa agoka. Na kĩũria nĩ gĩkĩ, agĩũka rĩ,
agagukora we mwena uriko rwimbo ruinitwo ni Ellie John Karaoke TBT tukihinga ikaria mbere ari thaa 11 riu ina ndagika 1 tu thaa 11 ina ndagika 1 muthi ni tariki 13 mweri wa November 2025 na no tuthiete o wega mweri no maina kuinikia turawinikiria uyo Dithemba ri mimi naiona hivi naiona hapa karibu dika wewe ni uramiona todo hakuhe muno mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na ni wega tukiambĩrĩria ithaa rĩrĩ ngũnyite ũgeni we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici ni wega ngĩkũhe namba ya thimũ tondũ nĩ tũkwaranĩria ithaa rĩrĩ nĩ ngũkũhe mweke wa kũgeithia mũndũ ũcio wendete nĩ ngũkũhe mweke wa kwarahũra mũndũ ũcio wendete nĩ ngũkũhe ihinda mũthikĩrĩria ona nginyagia rwa request rwĩmbo. Namba citũ nĩ 0722-200-720 na 0735-989-989. Shesheni hakuhĩ nawe. Asanteni sana kura YouTube live mutongoretio ni mundu gwitwa Joan Kinyua mwena wa Abu Dhabi na arageithia family yao yothe mwena wa Kiruguya. Zabron Jogona, thank you so much. Ona ewe mwena wa diaspora ubarikiwe sana sana sana. Nidiona muratoge wito na kiarajira ni wajiro nejara hokire wega na nidiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo kia muthenya uyu. Etagwo Philip Kama wa Zimmerman One Can Stage geithia aria othe murutithanagia nao wira mwena ucio. Kezia Gitau onawe ni warahokete na good morning. Peter Mugo ni ndageithika na Mary Angelina ni makauga ni ariukaga guturora mwathani Ngai wa Israeli ni ariukaga tutigakue ngoro. Honorable Sarafina Kinyanjui wa Darugo Ward ni ndageithika muno rajira we tuned mushiri wa tiga kodora wa Kibo 64 oroga we mitambo-ini na mwaniki wa Hana na George Gishuru geithania kure Kinyogori ni muru na rushini rwa kirathimo. Peter Theuri asanti sana we na ikuruki ya Bogo ona machinery wa Mathioya urauga amen we mundu murathime geithika muno. Facebook live ni Inoro FM kuria tuthiite na mbere na gutwarana wega ngihingurira thimu cia kwa kahinda gatari haraya ri ndukireke twaranirie nawe ndukireke tugikorwo na ihinda riega ria kwendithaniria muthenya mwega kana tia Magikaru wikura Jafine Town ni Ezekiel Mwangi asanti sana na mundu gwitwo George Mwangi wikura mwena wa Mwea ikaje ikadogo kuria tima ukuhana atia gacera haria shauri moyo ni ndakuona machinery ona Monica watiri geithania Dagoretti Market asanti sana. John Gekeri TBT edition ya kirathimo kuri we ona Roja Wanya mathegio no uthite na mbere na gutwarana na ithwe mwaniki wa Hana ni ndakuona muturi wa Kayole Kioi Ngai agwike wega wiguku mucii wa Nairobi. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you. 0722-200-720 na begi niriko wajiro ni 0735-989-989. Twashokereria nyamukire thimo ciaku wega ta wega muthi ni TBT manenos na no turathie na mbere na gucakayana no turathie na mbere na kuhoera family ya Mutigaire Betty Bayo no turathie na mbere na kwenyerekia mbere ya Ngai na kwira mwathani amuhe kihuruko kiega gitathiraga rwimbo ainite TBT 11th hour tera kwero shine tana ona kana waine dumetana igera ede one gwo tamwe koragwe nyitane
Itera kwero shine Tana dereruka Onakana waine Tumetana ikera Hedeo neguota mwe Koragwe nyitanite Keune kiogeda Kea 11th hour 11th hour Ay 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 Siaku Rere maugane wathira Nagotire mwehoko Todo newe gai Kahingoria pejege Kaidariganeiro Nadagotiganeirie Akirete ogwo Sonori diedo siaku Rere maugane wathira Nagotire mwehoko Todo newe Hingoria pejege 11th hour Muare do kamake Nadonga kwegoro Imadora gerera No kinyore matoria Kiriro nige otuko Ushinde moga kyoge 11th hour Namo akagayoke 11th hour Ay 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 Asante sana Rebo 11th hour. Eni gai okaga 11th hour. Riria gai oka, riria gai ya gusherera, riria 11th hour ya gai ya kinya maudu makagira maudu magagishenjia. Na Isaia ni aririe thini wa Isaia 35. Ugithoma Isaia 35 yothe kuma muhari wa mbere nginya muhari wa 10 no nyendete tuhutie o hanini muhari wa mbere na wa kere na tuthome nginya muhari wa
tuko tukirora muhari wa inya tuone riria Ngai oka ni maundu mariko macio monekaga na twacokereria tuko tukirora kiugo giki no kwa ihinda riri ndureke twaranirie nawe Rachel Jenga thengio muno wikuria Iraki Baghdad geithika na urakejira ndokire na uru na register ni urikitie gukorwo ukindumira ni guthoma register yakwa 0722 ni namba ya WhatsApp na ni namba ĩrĩa ũngĩhũra direct twaranirie ona githaa gĩa kũhũranĩra na WhatsApp gĩakinya no tũkwaranĩria kana atĩa mũthikĩrĩria wakwa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ thaa 11 ina ndagĩka 12 ngagĩkwĩra good morning Haro Wanjiru kwega rũcinĩ wana atĩa kwagĩrĩte kanyoro wa Timboroa ndĩrakũigua wega ũcio nĩ gĩthenya kuma irũtĩti Timboroa Njirũ itũ gĩthenya Mwire Ngai akũrathimage ameni nĩ ũraiguire njĩ ũrĩa arakwĩrire nĩ ndiraiguire thikũ ici Ngai akũihũrĩrĩire mũno na Ngai agũtũũrie akũhete indo ũcio ameni tondũ nĩ ũtũmĩte ngoro cia andũ aingĩ cigarũrũke mũno amen Jaraure ithe wa Gaceri wa Haro Magogo mwarahure na mũkera wa Kĩhoto na wa Buranjo wa Marĩ na Peter Gĩthĩna na Beni Gĩthue itũũra rĩa Moro othe magĩe na mahinda mega thengio mũno geithania Timboroa hello good morning Wanjiru yes werote kwagĩrĩte ũhoro waku ndirĩ kaũru ndĩroku na mwathani na kamũcokeria ngatho rĩrĩ nĩwarĩra mũndũ agĩtakaria mũcoki kuma Gathambĩ Kĩrĩnyaga Jarahure mũndũ agwĩtwo Peter Ndambĩri Njagĩ mũndũ agwĩtwo Maiko wa Ndibaba Maiko Njogu wa Kĩgĩrĩgũ na mũndũ agwĩtwo Patron Mũrĩithi wa Kang'ara na macambĩki mothe me Inooro FM rĩ ikare hau na marathimo mũno nĩ Ngai ona ũrathimĩra ũcũ nĩ njega Wanjiru thank you so much ni ndacokia ngatho we uraranĩria naniĩ mũnene mwa istima wa Thaita kũrĩa Kĩrũgũya ona Pau wa Sambu kuma kũrĩa Mang'u nĩ ũrĩte mũno kumanyegi wa Nyakiambi Elbagon Alan we Iego ukageithia your dad your mom mwena wa Iego na ugakiuga unawapenda sana Karuki Mushufi wa Gathambĩ kuma Kĩrĩnyaga nĩ ndona SMS yaku nĩ ngũkuonete kũrĩa mwena wa WhatsApp mutheni wa Ngai wa Njirũ nĩ rwĩmbo rũrĩa niĩ ndĩra request etagwo Agĩtaũ Gatarbo asante sana Kezia Agĩtaũ Rachel Jenga ngeithi cia Gĩtaũ Kanyidansa ukauga Shosho Paris na patron Ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara siku njema JM Menge ni wageithia Kimani wa Mutero na ithe wa Waithaka thengio muno na nyina wa Jerry Memlima totally hello good morning hello okay mushusho gutire na mwene mushuyo ngenaguo gutikire na network ndiye kana kwanyu gukire nayo 0735989989 ni ndona ndumiriri nguonete haha na ndikwenda yure ya Derito wa Kĩbiki kuma kũrĩa Gĩcĩra Nyĩrĩ tinda wega hello good morning hello Inoro FM hello Inoro Hello, ni ũranjigua? Ndĩrakũigua. Okay, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo kuma Moro. Yes, wĩ Molo? Wĩ Moro, handũ hetagwo Moto. Handũ hetagwo? Moto. Handũ hetagwo Moto. Nĩ tũrakũigua. Ũgũtwĩra atĩa ũmũthĩ? Niĩ ndĩ mwega biũ. Na nĩndakena mũno nĩ thimũ yakwa kũingĩra kwa Inoro. Ona ithuĩ nĩ twakena gũkũigua na kũmenya ũrĩa ũmwe tũthikagĩrĩria. Tũthikagĩrĩria mũno rũcinĩ. Thengio. Na nĩnyendete gĩcunjĩ gĩkĩ gĩanyu mũno. Asante sana. Nĩngwenda kwarahũra mami witũ wĩ Naikuru. Wĩtagwo na Ithe wa Mbũi. Mũno mũno oĩkaine Nyarũirũ. Na sister ciakwa Mĩrĩ na Faustina na brother yakwa Sami wa Irimũ na othe a Moro nĩ ndamageithia rũciũ. Okay. Thengio. Na ndũkĩgeithanie Molo? Ndũkĩgeithania mũno. Asante sana. Hello, good morning. Okay, ya mũrata ũcio nayo
ikaga network. Tutwaranite wega riu ndagika ni ndagika 16 thaa 11 riu ina ndagika 16 ikerekaniria keri riri thengio ni guthii na mbere na gukinyitana nanie na ni ngwenda twambe tuikirie tu hanini na tukikumenyithie mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ngunegererie request yaku he muthikiriria ugugitwirite no ende guthikiriria TBT muthenya uyu mwega he mundu gutwirite rwimbo mwitio wa mwiri hariwe ugutwititie gatheri no nitugukoretwo twagithaka tukiambiriria tabarira itu hari urio nake ugukiugite Wanjiru ndugituthakire rwimbo kahe ari ungi gukiugite Wanjiru no nyende ututhakire rwimbo Meria Mihango ni gukorwo githaka ari ukugite ni rwa Princess Joyce Wanjiru misaga kuona Jesu no nyende guthikiriria ni ngugeria gwetha mathaa nigetha hote gukorwo ngiguthakira request yaku muthikiriria wakwa nawe ukujititie rwa Julia Lucy otene tondu hemrata ukujititie ona iteigirite mitambo-ini ngorire andikite kure gwa 22989 rumwe rwa mama Julia Lucy gakunegereria ruru gutura no horo wa ma anani aturaga tare na kana nyambukite mani mani na maru na mama tomete adwaije mani wa matugatere mani uno tigoderi marome nduma amana ke hoto kira ke hotanire ke na mwana ni ake hota oge wale ke na musa ke hota na mesi saitali nelo ya kwana ndikamu madudha nine wanyonirie kumereria mathina nyana rangu ya matukomero kwena nanigeni wamereirie gusirana nene hathi ukenanioro ama unyitete kioko aria merutete guthie ukaitũ twarane utirane ina rwaria maritwane njoirathi erugeirwo na saitani makanyana makarĩa amekĩonokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara ĩkambararia imoko tũrume nyamũkano tũmerete tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo aninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega gũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara tũkiai mwathani nĩwe watũciarire aigeirwo agĩtagwo mũndũ mũru ona nĩrĩ ahoro makwa arĩa mekaga ũru na ningĩ akĩonania wendo kwarĩa mamũrumaga tũtũra tuokaga nyogi ndĩgimaraga akĩri tũkĩario tũragerio tanuoge gũtũtara ndatĩtage irimũ tũgire itanuoge tondũ twĩanuoge anohoro amenyamũkĩte maheni tondũ mahenire moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mũtheri wao matugatĩre maheni tũgire theri marũmĩrĩre nduma amena kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wathĩ nakĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri caitani nĩro yakwa na ndikamuma thutha mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna ĩnĩwamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ mĩrongo ĩna na ningĩ nĩ wamĩrĩirie gũcirana nene hathĩ ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto arĩa merutĩte gũthiĩ ũkaitũ twarane
reke twende muno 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 gutura na uhoro wa ma, reke twende muno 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 kwenda kihoto gikonekanaga. Thank you so much rwimbo ruinitwo ni Mama Julia Lucy rohuru kathayo rwimbo rwitagwo ni ngwenda gutura na uhoro wa ma. Ikereka riri rito ria keri umuthi ari muthenya wa TBT no thite na mbere na gukunegereria request iri urajitia no thite na mbere na gukunegereria rwimbo ru rumagiriria ngoro yaku rwimbo utwaranite na ruo thiini wa jani ya muturire waku. Rwimbo ruru riria wahinyiririkite riria woritwo ni hinya riria arata magutiganiirie no igwire rwimbo ruru muthenya umwe tokorwo waruthikiririe wi ngari-ini na rugigwikira hinya muno muno makiria no kiuga rwimbo ruru no nguthie kuruthikiriria ringi na marwimbo ru rugikuruta wari nduma-ini rugitukwo twara utheri-ini ukiririkana we wiu na we uria uthamakaga iguru riaku no. Request yaku ni kure kwa 22989 0722200720 gihigura thimu ciakwa na kure kwa 0735989989. God bless you gaya kurathime na kuhe Thursday jaga. Thank you so much. Ina dakika cigana thaa 11 ina dakika 23 naona ciada na nuthu nitugukorwo tukirora tu hanini cigwa kuma Isaiah 35. Inora, good morning. Hello, good morning, Wafasto. Ndimwega muno wa Njohi. Mama ndakwira ni iwe buredi wa kigogo-ini tetu nyiri. Uria koragwo wa kunyipeire Inoro mwena uyu baruthi wa Inoro na iranyite na udedikiria. TBT maneno. Nima ni TBT. Na mothe no nginya ngwitie ka request. Reke ngwitie ndagitari pati ni murithi wa Kang'ara. Mundo gwitwo ithe wa Gaceri ario haria oro Magogo. Na maina wa maguru ario haria mwena wa Mwiki na ngujiri wa Generation Valley Charles Kuta othe moke wa ni wa kigogo-ini nginya mundu gwitwo wa Kamano ka request ri. Ugenya na lolo lugaga kila mtu atachukua mzigo wake twekirire tuli haha Inoro cirurathimwo muno. Asante sana. Kila mtu atauchukua mzigo na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Hello, good morning. Hello. Oh, pole sana nidageithika. Hello. Ni kwega muno? Hello. Kwega vio roshini? Sasa my dear. Mzuri sana, kuhana atia? Utina ngoko. Kaiwa tigiro no akarura. Ako off kidogo. Ni sawa, ni kule biarali na wera last week. Otu kwa magorore. Wewe wetu wa matogorore. Afa romwaji wake pa ine na yobe. Mugo hospital ile ure. Wana idale rasita. I love you. I love you too, dear. Tidawega. Thank you. Hello, good morning. Ndageithika muno, yes. Itago ya papa murugaro. Era kure John Githenya. Na wa mu. Okay. Network yaku ni irora. Bwana ure wibotiri. Pasanga, seruta ko jaribu Yesu. Jaribu Yesu. No kidia. Asante sana. Thegio ni dakena kwaraniria nayo na korwo network yaku ni irora. Rushiro. Kwega vio roshini. Ucio ni ruso watwa na shosho wendo kuma magana tetu nyiri. Ngakena muno tondu no uraturithio wega na no uratutwarithio wega. Ni ndageithia HSC murithi wa Kang'ara geithikio haria ari wa Njohi wa kigogo-ini ni ndamuigua mugo wa Bitan na wa Macungururi na Githina na ikari othe wa magana mageithike na matinde wega. Ona ndu gitinde thayo. Thank you muno Shiro. Asante sana.
ni ucio ni Lucy arikore mwena wa magana muikari wa magana ona we ni ndakugeithia ngakuhoera Thursday jega ni ndatengeria thikwe kuria Londiani ka mwingi ni ndona Moses Joroge arauga ndari na uru turi hamwe muno makiria wajiroka utararirikana register ya kuria mwena wa WhatsApp ndiriganirwo Richard Jenga, thank you so much niguthi na mbere na gututumira register ona murata wakwa gwetwo Theurua engineer na mutumia wake Pastor Eunice memitaboini ni ndona murata gwetwo rere thiini wa register ito atogoretio ni Kimotho Lefty, Joyce Kim, Titus wa Autogad, Samuel Maina Mataiga, Nancy Nancy's, Meredi Panuel Wainaina, Joyce wa Double, Lucy Wato na Olivia Kefas, Amizondi Chosen, Geshuruara ini na Babanja wa Hero Shopping Center, Dr. Catherine wa Jogo na Gedhua Koine waka Masharia Gitao wa Tarbo, ona murata wako gwetwo nyina wa Brian, asante sana ya kurathime na gwikewega koria gwa Kairo Astakaraja ni wageithika mweno cio wa Ruiro wanyike makanika ona we na Dedan wa Mikogi geithania kore Kinagofu tuko pamoja sana ni ndona murata we hake jira wa Jiro ni mundu gwetwo Mwarimo Jagon kuma Kagira Kadara rumwerwa Mugikoyo kwaya goge wake Higo Matres, asante sana Charity Muthoni ni ndageithika kanitha wa AIPC Diocese Kiambu Diocese amukirai geithi cia Dugata ogwetwo Bishop Wadere thegio muno makiria tuko pamoja ngai gwikewega na Bishop Peterson Jega ogithi na mbere na gugitungata thiini wa kanitha ucio rwimbo gwetetio kila mtu atachukua mzigo wake. Usihukumu, usije kuhukumiwa mwenyewe. Yaangalie matendo yako kwanza. Toa boriti katika jicho la kwako mwenyewe, ndipo utoe kibanzi kichwani pa mwenzio. Usihukumu, usije kuhukumiwa mwenyewe. Yaangalie matendo yako kwanza. Toa boriti katika jicho la kwako mwenyewe, ndipo utoe kibanzi kichwani pa mwenzio. Makosa ya wenzio unayaona, lakini makosa yako hauyaoni. Makosa ya wenzio haita dhambi, lakini makosa yako unayapamba. Kumbuka mbele ya haki utaulizwa, utasemaje? Kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe, kila mtu atalipakata furushi lake yeye mwenyewe, kila mtu ataipeleka hesabu yake yeye mwenyewe. Hakuna atakayebeba yeye mwenyewe, wala na rudhiomi rwaku. Inoro Mugen Mutare. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Thank you so much. Rwibaro wetete ni wajohi waku makoria kigogo-ini. Kila mtu atauchukua mzigo wake. Thegio guthii na mbere na kunyitana nani thiini wa TBT. Ino ya tariki 13 mweri wa Novemba. Na kuria ndirona mundu rakijirania Wanjiru ndi murathime rucini rwega ni ndirera Ngai ni thegio ni undu wa kundaraniria na aria mari matigari make umuthi ucia gwitwo Daniel Musyoka na akoragwo kure mwena wa Mathioya. Ona wegita waru Magogo na Gaceri ni ndona ndumiriri cianyu thegio muno makiria. Asante sana nyina wa Wangeci kuhana atia ni kwega ndire na uruka nyingi wa 100 timao kure kwa 0722200720 urakijira ilikuwa fully engaged akorwo kanyingi we na WhatsApp na uhure na nijui ni tukwota gukigua na Jerry Wathika ni ndageithika kiroko kia umuthi na wa mathina wa kura Jeroko Shakareli ni ndamukira ngeithi ciaku cia kiroko giki kiega. Shiro wa Makoyo Ngai ni mwega mutheki wake ajata uwe na siku njema. Karaja wake rago wikura kiria-ini ona we rauga ndukiri na uru. Wanjiru ni gutumire ndumiriri o tene ka utari uramiona ni ndamionira mukurino wa bobo kuma kuria kibathithi na ni ndageithika na ni ndageithia muthikiriria ni njui ni amukira ngeithi ciaku. Jose Kasamaji Mazuri kuria Eldem Rovin Masto Nyeri ni twarahukite wega ugo niguo John Gicokia aramenyithia. Francis Mugo Francis Mugo na mudogo wetu San Nixon Borowa Dugire kuma kuria Kindaruma. Thegio tuchajimu agatimo wa akoragwa ni nato official mwena wa Mwea ni ndageithika muno no kageithia aikari othe akasarani mwena ucio wa Mwea. Machinery ni ndageithika ndikiri na uru ona weti ndathayo. Good morning muthikiriria wa Wanjiru mugeithie ucio ni mundu gwetwo John J Bagaria ona Samuel Maina Mataiga ni ndakena ni undu wa ndumiriri yaku. Ndukigeithike muno Wanjiru ni ndageithika Esther kuma kuria Kagio no geithie mami witu wetagwo Esther ni ageithike na Jokimwa Ush na Evans ugakimera ni twarahuke nigetha tugake bururi nima ni twarahuke tugake bururi. Ne request ire kuyo Esther wa Kagio rajitetie ndumiriri yo ringi nigetha ngione rimwe ni guciona cikoragwo ni mucikigira ci nyingi no itume yaku yage kuoneka. Msinipige sana ndugakihure muno hii. Beth Thuo kuma kuria mwena wa Mwea ni ndageithika na mageithia ni murata wako koragwo guku mwena wa Royal Media Services etagwo Mitu akijira gugeithia haria hothe uri muthikirire ni njino aciamukira. Paulo Ngugi wake Fauni asante sana na tukire hamwe muno rushini rwa umuthi ngagikuhoera TBT njega TBT ya kirathimo na beo 0735989989 ni tukwaraniria ona twacokereria na beo again 0735220720 SMS Wanjiru urathoma ko SMS ndaigira kuria gwakwa gwa 22989 wona ndarike kuigira kuria gwa 22989 ngahota gukorwo ngithoma message yaku. Reke twabe tutuikirie tu hanini ni tugucokereria no ni ndirona request no ithiete na mbere na gukorwo ikinginyira kiroko giki kiega koguo haria hothe uri. Mwana njira Wanjiru erwa munishi na ruatia mathaa makwa ri nimo mekaga atia rimwe mathaa makwa rimwe nimo maretaga down makadengerio kundengeria dinashara ya tigaria ndagika 22. Yesu ningegaga ewe ndio waku ogetekera kongwera ona itarekiene yekeregerero kiraikarembere yadombera onjigeire era etafudaga
Thank you, Mikuru Yarika. Niĩ nĩ ngwenda gũkwĩhoka mahinda mothe. Mikuru Yarika, ona irĩma cingĩneneha atĩa, niĩ nĩ ngwenda gũkwĩhoka Ngai, tondũ nĩ ndiramenya we rĩrĩa woka nĩ kwagĩraga, nĩ ndiramenya rĩrĩa woka maũndũ nĩ mahũthaga. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩtũgũthoma tũciugo nini thĩinĩ wa Isaia 35 kũrĩa mũhari wa mbere, na kiugo kĩrauga atĩrĩ: werũ ũtarĩ kĩndũ na bũrũri ũrĩa mũmũ nĩ igakena, werũ nĩ ũgakena na ũcanũke o ta mahũa ma nyeki-inĩ, werũ nĩ ũkaruta kĩro kĩingĩ, nĩ ũgakena mũno na wanĩrĩre nĩ gũkena. Ngai acera nginya thĩinĩ wa werũ-inĩ, bũrũri mũmũ biũ, bũrũri ũyũ nĩ gũgakena. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ gũkagĩa atĩ nĩ ũkaheo riri o ta wa Lebanoni, ũheo ũkengi o ta wa Karimeli na wa Sharoni. Nĩ makona riri wa Jehova na mone ũkengi wa Ngai witũ. Ngai agũcerera mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũhumbagwo na riri wa mwanya. Ngai agũcerera nĩ atũmaga riri wake ũkoneka na njĩra ya magegania. Na kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ harĩa mũhari wa 4 atĩ mwĩyũmĩrĩrie mũtige gwĩtigĩra, Ngai wanyu nĩ agoka, na ogoka na ũhoro wa kũrĩhanĩria. Niwe ũgoka na iherithia rĩa Ngai oke kũmahonokia. Atĩ hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũka. Ngai oka, itumumu nĩ cionaga. Matũ ma andũ arĩa mataiguaga macoke kũigua. Igua, Ngai acerarĩ atĩ ona arĩa matonaga makona, arĩa mataiguaga makaigua. Mũndũ ũrĩa ũthuaga nĩ arĩhotaga kũrũgarũga o ta thwariga.
rurimi ruria rutaragia mundu uria utaragia ni ari hota kurugaruga na kuina na kwaria ringi. Ngai oka thiini wa muturire wa mundu, maundu manene ni monekaga, maundu ma magegania, maundu tutangihota gutariria. Ati nginya mai kuria weru-ini. O niguo thiini wa Isaiah 35 kuma muhari wa mbere nginya wa 10 ni uraria nginya uhoro wigie kuria weru-ini mai ni maritherukaga gutheruka, na nginyagia turuwi turitwikaga twa gutherera ku weru-ini. Tugire kiroko tukiambiriria ati ithwe ni tukwenda Ngai atucerere, ithwe ni tukwenda Ngai oke, ithwe ni tukwenda Ngai atuigue, ni tuguthaithana atuigue, ni tuguthaithana oke. Na riria oka ithwe ni turikitie gukorwo tukimenya ati ona tutaraigua ni tukuigua, ona tutagithuaga ni tukuhota kurugaruga na guthie, ona tutakuona ni tukuhota kuona ringi. Ona tutari na ndeto cia kuheana tha ici, Ngai acera ni tukugia na ndeto, na to ndeto tu, ni ndeto njega, ndeto cia magegania ni tukuhota guciheana thiini wa ritwa riake. Ngai arotucerera, Ngai aroka na aroka na njira ya magegania muturire-ini waku. Ngai arathie na arothie na mbere na guka na tha ciake, tondu riri oka ri kihiko kiu kirahanaga ta gikuite githirite kiagite wendo, oka kihiko giki ni kihonaga. Ngai oka thiini wa ngoro, acerera ngoro icitu, turamenanite ni tugiaga na kwendana, tutaratianite ni tugiaga na gutiana. Ngai oka thiini wa muturire wa mundu ni amuheaga undu mweru muturire-ini wake. Riria Ngai oka thi ni igegaga, riria Ngai oka muturire-ini wa mundu thi ni twikaga ya kugega, aria kuhaniriirie nao ni matwikaga a kugega. Ngai agucerera muthikiriria wakwa, Ngai oka muturire-ini waku ati to gukena tu ugukena, to gukenga tu ugukenga, aca ukuina, ukurugaruga, ugukena na gikeno kiingi, ugucanjamuka tondu okite na oka na maundu mareyonania. Oka kuu gutarari mai, kwagia mai maratheruka, kuu gutaragiaga kindu gukagia kindu, kuu kuratwikaga gutingigia mwana gukagia ciana ona ti umwe, gukagia ungi na ungi, kuu kuronekanaga ta gutari, Ngai agoka gukagia, kuu kuronekanaga ta gutari na muoyo, Ngai agoka akariukia mothe gukagia na muoyo. Tukiumagara umagara muthenya wa umuthi ukihoyaga Ngai oke, Ngai uyu oke, Ngai uyu eyonanie, because when God shows up maundu ni monekaga ma magegania. Thank you so much. Isaiah 35 no uthome ihinda riaku wi wiki uguo, na ni njui ni kiugo giki ni gigukwariria na gikuririkania ati utheri ni uroka, na utheri uyu uroka na Ngai. Yatigaria ndagika cigana Wanjiru nigetha cihande thinacera, yatigaria ndagika 12. Ndureke ndagika ici 12 tunyitane na Mugikuyu kwaya na njoe thimu 2-3 nyamukire thimu yaku thome ndumiriri itarikitie guthoma iria nguhotithio. Asante sana. Hello, good morning. Pole sana. Hello, good morning. We Siro. Yes. Wakinya kwa mugwa biru gacara gia kinyona ai. Muthui murata wakwa getawa gacari wa kamani wa Kiretha Paulo Ngugi. Kama umburo gacara tea factory ri. Othe no andani wa matara othe makera huke na John Waiya wakamuka vi. Thank you. Asante sana, nimeshukuru. Hello, good morning. Hello. Good morning. Nikwega rucini. Wanjiru mwana ni yagotwa. Ameni. Kama no kuma kirere na kone cia kwa muthimira hiye na muno. Okay. Ati na thai wa mbathani. Ekejala ule patroni Dr. Timothy wa Kangala SSW na mutumia wake. Na kwanza mkona maitojo guna maina wa maguru eto ya mwisi. Ona mara oke mugadi dani ndeda muriwa wajo ine ko muriwa to wa na ndaja ko adine na hitera ajiri. Asante sana, ni dakena. Hello, good morning. Good morning. Ni kwega gutire na uru kiroko kia umuthi.
Oko Ruby's fly omari. Ucio ni Jathimani. Jathimani arauga atia na Ruby's kohana atia? Oko gutire na uru no thayo. Cirudoreke jarahure andu eri. Tamara hure ma. Jarahure Adimiro King'ori wa Magumu. Jauke jarahure my boss. Nina wa Kagwima. Na ithe wa Kagwima. Na andu a Ruby's yothe magaitheke. Asante sana, siku njema pia. Hello, good morning. Hello, good morning. Kwega thio roshine. Ucio ni Adimiro King'ori wa Magumu. Thengio muno Adimiro. Mundu gwitwo Jathimani ndamuigua hau. Aruti wira othe mukawa pale Nairobi kuma Tomboya Street. Mundu gwitwo Akirithe uri Kenya ajui kuma Nyandarua. Mundu gwitwo Sakeja kuma kwa haraka othe ni marahuke. Asante sana. Hello, good morning. Nidageithika no ndiraigwika uraigwika wi kuraihu? Epatike makanika kuma Ndovu. Ria kona ndo muthuri aita gupakira guku Nyangu. Ukagia boga. Ya twategire boga tega muno. Kwari ari gaitika. Toke kukumenyithia ati tutieto gukita gwa studenti. Ithi wagatondeki. Kukigetha ita tolera gwetha ogeni wari kia guthira nigetha rubukinyire kuria gwethe mari. Asante sana. Good morning Inoro. Ndimwega tire na oru uyo ni Mogristi kana no? Ona Mogristi original asubuke kuma kwa mwana asubuke kenda sana kadhiba taro kile gata gashiro. Na mbere watu amukira ndirisha mae father to na kaya rajira ko irimu no. Ndageta kwa Mogristi na nikato Mogristi original. Nindageithika riu agucereire Nyeri. Agora akaduma jira atiriri. Ndero ndokira thikana ndu tese. Tanga itire metambo ndego atha uri no mundu na itire wakaru na mwe ka ura rimu buga itire kwa mundu gwetongo jiru wa generation fan chekwe mwana wa nyire skuta. Jabe gwetonda no anu fasiri mundu etojo jifanya ni Tumera no mutapo Inoro. Asante sana. Thank you so much. No nyende guthie na mbere na kwamukira thimo ici tondu ni cirangenia na ni ciranjikira kindu gigwitwo riri. Gucokia ngatho ngakena muno muno ngwataniro yaku itumaga ngoro yakwa ikaigwa iganire. Kana ate kama wa baba dogo na kuma kuria Turimolo Kariuki mushifu wa gathambe wa Kirinyaga na Githaiga wa Wachira wa Thome Mwea. Siku njema kuri we muriithi wa Eldoret. Asante sana. Watuthiete na mbere na kuhoera ciana citu na kuhoya Ngai arathime aria mathiete na mbere na gukorwo magikara igeranio ciao. Peter kuma kuria Kenton, asante sana. Nidageithika ndikire na uru mundu gwitwo mwarimu Muigai wa Mwangi wa Thubiri. Njoroge mtetezi wa kuria Kiamutugo, onawe John manager we kuria Ruby's. Asante sana. Philip wa Jogo we kuria mwena wa Mau Summit wa muna na Mathi wa Karaja wa Kirago, onawe ndukire na uru. Karibuni sana Mitha Mugikuyu Kwaya. Na wana twacokereria ni tugukorwo nginya tugithoma kiugo kiria patron ndagitari muriithi wa Kang'ara arikitie gututumira rushini rwega tukihinga Thereruka TBT. Shesheni hakuwe nawe.
the Mugikuyu kwaya ndakaire Jehova tutikanariganirwo ni wega wake tutikanatoge turiganirwo tutikanagie turiganirwo tutikanagie gikeno meciĩ-inĩ ihiko-inĩ turiganirwo ati kwĩ hĩndĩ twamukayagira na agituigua Ngai arotuteithia na angikorwo twanariganirwo Ngai arotuiguĩra tha aroturekera. Ahibirania 13 muhari wa 2 mutikanariganirwo ni gutuga ageni ni undu andu amwe tondu wa gwika uguo mananyita araika ugeni matekumenya ciugo njega tutikanariganirwo ni gutuga ageni tondu amwe aitu ni undu wa gukorwo tugika ciiko ta ici cia tha twananyita araika ageni tutekumenya rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo tinda thayũ. Thengiũ mũno patron nĩ kiugo kĩega. Jeff nĩ ndakũgeithia nĩ wageithĩka no makĩria no igwĩka wĩna gĩkeno kĩingĩ iria gĩkĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrara Jeff nĩguo kiumia gĩkĩ nĩgwĩka wĩna Ngai mũingĩ wakarura ndekũuga rĩu nĩ niĩ ũru wĩ mwena wakwa rĩu ona rĩu nĩ kũnjogotha ndiarigwo nĩ kĩ microphone kumbe nĩ ũndũ ũte hakuhĩ nayo ndĩ haha thengiũ ndĩ mũkenu mweri ũyũ nĩ ũrangenia ndiĩ nĩkĩ mweri ũyũ ũngenetio mũno ũkenaga mahinda mothe na twĩragwo gwĩ kwega na gwĩ kũũru nĩguo tũgakenaga mahinda mothe nĩguo nĩguo akĩrwo atĩa nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru kuhorerete wega tigano gũgĩthiĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhoera families andũ nĩ makoretwo magĩtũtiga mũno nĩ ndĩronire nginya ũtwandĩkĩire mũthenya wa ira mũmbunge wa Isiolo ũrahurũkire ira andũ nĩ marakua mũno by the way nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũiguithania na Ngai waku na kũiguithania na arata aku nĩguo na mũciari na mzee na mama na ciana ona di he thĩinĩ verse ĩmwe thĩinĩ wa Biblia yugaga atĩrĩrĩ tũtiũĩ ithaa rĩrĩa angĩũka nĩguo ũguo nĩ ihinda rĩega rĩrĩ rĩa gũkorwo ũkĩiguithania mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ mũno ĩkaga maũndũ marĩa mega kenaga wona kanyamũ gaku karĩa wona gakũgayana na mũndũ ũkagayana mau nĩmo maũndũ marĩa tũrabatara gũkorwo gĩka na makĩria rĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na Ngai mũno na kũmwenda makĩria na kũmũiguaga na kũmwathĩkagĩra na gũcaragia ũthamaki wake maũndũ macio mangĩ macio mothe rĩ inakuja baadaye na nĩtwĩragwo kwĩ maũndũ mamwe metagwo vanities of vanities by the way maũndũ maya mothe nĩ matũhũ maya wonaga twĩ namo maũndũ maya mothe nĩ matũhũ maya matũmaga tũrwe tũmenane tũiguanĩre ũiru nĩ matũhũ mothe thaa ici mũndũ ũrĩa ũhurũkĩte rĩ handũ aigĩtwo wika muthenya ũrĩa egũthikwo rĩ atigathikwo na mũndũ agathikwo wika ona hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha mũno rĩ mũndũ atigagwo arĩ wika ũkoragwo tu ũrĩ ona Ngai na hihi a bit of your family members acio angĩ othe arata aku mathĩna ma mbeca moka marũni moka ũgĩtahwo othe makora karigagwo ka thimũ yaku yagire network itetanaga but mothe rĩ nĩ matũhũ wĩiguithanie na Ngai waku. Thank you. Thank you muno Jeff ciugo njega na tabarĩra ya hagari gakorwo gĩkĩambĩrĩria gĩthaa gĩkĩ nĩ tuma nawe njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto ngakũhoera ihinda rĩega na ngageithia Nyokabi ngwĩre tu good morning Nyokabi asante FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
amukira ngeithi ciakwa ni rucini rwega aramithi ino ya tariki 13 mweri wa 11 na mwihoko